Arĩa maratwamũkĩra nginyagia marĩ nja wa bũrũri kũgerera mũtambo wa Kameme TV Kenya Facebook na mũtambo-inĩ wa X no Kameme TV Kenya nĩ ũgũtwamũkĩra hau na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Tũgagĩcokia ngatho mũno mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte tũkorwo tũgĩtwarana rũcinĩ rũrũ kuma rĩu nginya cirĩhanda thaa 4. Nĩ niĩ ngũkorwo ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Rĩkĩratha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na nĩ tũkĩte tũkuĩte maũndũ maingĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia, no no tũkĩte nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka na kwaranĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa marakĩhutia bũrũri na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Ũmwe wamo na ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene mũno mũno bũrũri ũgĩũkĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mathogora ma maguta marĩa rĩu mambatĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Ataramu marauga atĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno mathogora ma maguta manambatĩra kuma rĩrĩa bũrũri waheirwo wĩyathi, na rĩu nĩ gũkĩrĩ na ũrugarĩ mũingĩ mũno ũrĩa umanĩte na maguta maya gũkorwo mambatĩrĩte thogora, na andũ magakĩonania kwaga kũiganĩra na ũrĩa hihi ona thirikari ĩragĩka maũndũ hapa na pale. Na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio, na ndikĩũĩ kwanyu gũikarĩte atĩa, mwĩroreri wa Kameme TV, arĩa mokĩraga magathiĩ mĩhang'o tene, barabara-inĩ gũikarĩte atĩa? Na no ũgĩtũmenyithie kũrĩa mũtambo-inĩ wa Kameme TV Kenya Facebook, mũtambo-inĩ ũcio nĩ ũgũtũmenyithia barabara-inĩ gũikarĩte atĩa, mwĩroreri wa Kameme TV. Kwanyu hihi mũgomo ũrĩa ũrakĩanĩrĩirwo wa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ wambĩrĩirie kana nĩ ũrang'athĩirio nĩ ene matatũ? Maũndũ maikarĩte atĩa harĩa ũrĩ, mwĩroreri wa Kameme TV? No ũikare ũgĩtũmenyithagia, na ona ũngĩkorwo ũrĩ o mũtambo-inĩ no ũgũikara ũgĩtũmenyithagia oro hau ũguo mũtambo-inĩ wa Kameme TV Kenya harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook, nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tondũ maya nĩ maũndũ marahutia oro mũndũ wĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, mũndũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũndũ wa gĩkĩro gĩa thĩ, andũ othe nĩ mahutĩtio nĩ ũhoro ũyũ. Na rĩu nĩ gũkĩrĩ na matanya manene atĩ hihi thirikari nĩ ĩgũthikĩrĩria mũcayo wa Akenya, na angĩkorwo hihi ndĩgũgĩthikĩrĩria, ũrugarĩ no ũrakĩonekana ta ũngĩgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra. But before tũtuĩte cira wa kana hihi ũrugarĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwambatĩra, no wega tũkorwo tũkĩaranĩria barabara-inĩ gũikarĩte atĩa. No ũtũmenyithie, mũrori wa Kameme TV, ũrĩa kwanyu gũikarĩte gũkũ Nairobi. Gũtiuma na mĩhang'o mĩingĩ mũno mũno kwanjĩrĩria mathaa-inĩ ma rũcinĩ thaa 10 hau ũguo, na mathaa-inĩ ma thaa 6 hwaĩ kwĩna kũndũ na kũndũ ũguo ta Rũirũ nĩ ndĩronire nĩ kũrakagio mĩaki hapa na pale. Ngwĩciria nĩ atwarithia a nduthi mwena ũcio nĩ marageragia kwambĩrĩria hihi gũkĩonania marakara mao oro ũtukũ wa hwaĩ. Na rĩu rũcinĩ gũtikiuma na maũndũ maingĩ mũno mũno ma gũgĩthiaga na mbere hapa katika jiji la Nairobi. No ndikĩũĩ kũrĩa mũciĩ wa Naikuru, kũrĩa Eldoret, mĩciĩ mĩnene gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Gĩthumo, Mombatha gũikarĩte atĩa, ona taũni iria ingĩ ciothe, Murang'a, Nyĩrĩ, kũrĩa gũikarĩte atĩa? No mũtũmenyithie kũgerera mũtambo wa Facebook Kameme TV Kenya hau ũguo, na harĩa ona namba ĩrathiĩ harĩa magũrũ-inĩ ma TV yaku ya gũkũmenyithia ya kana harĩa ũngĩtũmenyithia maũndũ ũrĩa marahana mũtambo-inĩ wa WhatsApp. Otherwise nĩ tũracokia ngatho kwĩ Ngai, tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe no agĩtwĩkĩte wega na agagĩkorwo atĩ nĩ atũhete ũgima wa mwĩrĩ, na tũgagĩkorwo atĩ tũkĩrĩ ona mwĩhoko wa gũgĩkorwo atĩ maũndũ no magũkĩagĩrĩra. Njiguaga makiuga atĩ mwĩhoko wa ngui ũthiraga wona konji ka riko gacokio. Rĩu konji ka riko ndiona ta karĩ karacokio, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ, maũndũ nĩ makwagĩra. Na rĩu koguo no nginyagia tũikare tũrĩ na mwĩhoko mũingĩ mũno mũno mũno, na ndigĩũkĩte haha nĩguo gũkĩhunjia, no ningĩ no wega gũkĩgweta atĩ mwĩhoko nĩ wa bata mũno nginya mahinda-inĩ ta maya ũguo rĩrĩa kũronekana ta nduma ĩrenda gũtumana. No nayo thirikari nĩ ĩgĩbatiĩ nĩ gwĩka oro kaũndũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ngathĩti ũrĩa cirakiuga rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na mamwe ma maũndũ marĩa ndona makĩgwetwo nĩ ngathĩti nĩ atĩ thirikari ĩhana ta ĩhingĩire maũndũ maya maitho na matũ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, tondũ ũngĩrora ũrĩa arĩa mena ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩng'ethanĩra na maũndũ maya maraikara ma mategũcugurika na ndeto ĩno. Reke twambĩrĩrie President William Ruto, mũthenya wa Jumamothi nĩ arĩ na mũcemanio wa hunjia kũrĩa thĩinĩ wa thingira wa Iregi, na nĩ aririo maũndũ maingĩ we nginyagia akĩmera nĩ gũkorwo na subsidy ya kĩ ya mbegũ. Ahunjia acio maumĩte kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri, kũrĩa Western, akĩmera nĩ gũkorwo na subsidy ya mbegũ nĩguo gũteithĩrĩria arĩmi, na no wega. Hatirĩ handũ agwetire ũhoro wĩgiĩ mathogora ma maguta na atĩ gũkorwo nĩ kwarĩ nginyagia na ũrugarĩ wa gũkorwo atĩ mũgomo nĩ wanĩrĩirwo na mathogora macio ma maguta makĩonĩrĩirwo oro Thursday. Hatirĩ handũ president agwetire. Hwaĩ-inĩ ũcio akĩingĩra ndege agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa nanja, no gũkĩhang'ĩra bũrũri, but no tũgũkĩenda kũigua mũgambo wa president. Minister wa hinya wa thitima na maguta, mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi, mũthenya wa ira nĩ twamuonire kũrĩa kaunti-inĩ ya Gĩthumo mũcemanio-inĩ wa kĩama kĩa ODM, araria ndagĩka citanyihĩire 20, na harĩ ndagĩka icio 20 hatirĩ ũndũ ona ũmwe aragwetire wĩgĩmainie na mathogora ma maguta na maũndũ marĩa makiumanĩte na ũrugarĩ mũingĩ wa thogora wa maguta. Kĩrĩa araririe ũhoro wakĩo nĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na njikanĩrio ya mĩario hapa na pale, na rĩu ũgakĩrigwo angĩkorwo ũcio nĩwe minister ũrĩa ũramataga kana ũkoragwo na maũndũ ma kũramata mathogora ma maguta, na rĩu nĩ agĩkirĩra ndeto ĩno, rĩu bũrũri ũgũgĩcoka ũrore nakũ? Minister wa kĩgĩna etagwo John Mbadi, na of course I would have to say this, John Mbadi na Opiyo Wandayi maumĩte kũrĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa thirikari ya broad based courtesy ya maũndũ marĩa mahanĩkĩte mĩgomo-inĩ ya gũtetia ngarama ya mũtũrĩre ihinda rĩarĩ ho 2023 2024. Of course maũndũ macio mothe nĩ tũkĩmoĩ, ndirabatara kũmateterithia makĩria ma hau, lakini minister wa kĩgĩna John Mbadi muthenya wa Saturday arĩ mũcemanio-inĩ wa kĩũteti, na nĩ akoretwo makĩaria maũndũ ma ũteti, akĩonekana hihi nĩ gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa rĩngĩ gũkĩgeria gũgĩtuĩka mũtongoria wa gĩcigo kĩna ũguo, thutha wa maũndũ marĩa macokete kũhanĩka ũteti-inĩ wa Nyanza thutha wa former Prime Minister Raila Odinga kũhurũka, na rĩu nĩ kũngĩagĩtanyĩtwo hihi nĩ atĩa egũgĩka. Kũrĩ na mendekithia maraheanwo, mendekithia marĩa maroka directly thĩinĩ wa wabici yake, kana maroka kũgerera ministry yake. Hena mendekithia merĩgĩte kũheo nĩ kũheanwo nĩ minister, not minister, nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, ma ũrĩa thirikari ĩngĩka, mendekithia ta matatũ ũguo. Akauga watho wa VAT nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo ũgĩkwo kĩndũ gĩtagwo amendment nĩguo mamwe ma maũndũ macenjio hau ũguo nĩguo thogora ũcoke thĩ. Akauga nĩ gũbatiĩ kuongererwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 5 gĩa kĩndũ gĩtagwo subsidy ya andũ arĩa mendagia maguta, nĩguo magagĩkorwo atĩ nao matirakĩambatĩria mathogora ma maguta. Rĩu maũndũ macio ũguo marokĩra directly kũgerera ministry ya mũndũ gwĩtwo John Mbadi, onokorwo no nginyagia marĩgĩthiĩ kũrĩa bunge, no ningĩ wakĩonekana hihi maũndũ ta macio rĩngĩ matirakĩiyũkio na njĩra nene mũno. Rĩu kĩũria kĩrĩa tũrorania nĩ kĩa nĩkĩ kĩratũma makaya ma akenya mahane ta marakirĩrwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ? Na macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kumanagia na rĩu ũguo gũthiĩ ũguo nginya thaa 4, o tũkĩũranagia ciũria na tũgĩtanyaga atĩ mwĩrori wa Kameme TV nĩ ũgũikara ũgĩtũmenyithagia nĩ atĩa maũndũ mahana harĩa ũrĩ. Kwĩna ngari cia gũthiĩ hapa na pale ũguo, ũkui ũhana atĩa? Thukuru nĩ ciranĩrĩire atĩ arutwo matigũkorwo makĩroka thukuru rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩyo, na ningĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi ona ũhoro wa ũkui nĩ ũthararĩtio kũrĩa arutwo mathiaga thukuru na kũhũthĩra ũkui wa ngari cia mũingĩ. Rĩu thukuru nacio nĩ ciakĩrũgama, ũcio nĩ mũthenya worĩra. Rĩu maũndũ maya nĩ maingĩ mũno mũno marĩa maragĩbatara gũikara makĩaragĩrĩrio, na no tũmarie haha nginyagia gũtuke. No reke twambe tũcokie ngatho kwĩ Ngai tondũ twĩ muoyo, na tũcoke tũmũhoe rũtha rwa gũtũhe ũmemerekia mwega kumanagia rĩu wiki ng'ima na maũndũ ta macio mothe. Nĩ tũgũcoka twaranĩrie na mũtongoria ũmwe kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee thaa 1, na kwĩna mũcemanio mũnene mũno ũharĩrĩirio kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, mũcemanio wa delegate othe a kĩama kĩa Jubilee, ũgũkorwo ũgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ president wa hau gabere Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na maũndũ nĩ tũkĩũĩ, maũndũ no magũikara ũguo makĩyumĩragia hapa na pale rĩrĩa president akĩrũgama gũkĩaria, nĩ gũkoragwo na nyota nene mũno mũno ya nĩ atĩa agũkorwo akiuga mũno mũno, kũheana mwerekera ona kwĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya ũguo, maũndũ ta macio. ũguo. Nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩeterera. Ningĩ no tũgũgĩkorwo tũkĩũrania na mũtongoria ũcio nĩ atĩa maũndũ makĩbangĩtwo kũrĩa Karau nĩ ũndũ wa kĩama kĩa Jubilee, maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti wa Jubilee gatagatĩ-inĩ ka ũteti ũngĩ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, na no tũgũkorwo tũgĩcoka hau thutha-inĩ twagĩa na mweke ũcio. No tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kaũntĩ ya Kiambu. Kaũntĩ ya Kiambu nayo ĩratuĩka ĩhĩ nĩ yahũranio, ĩtuĩke anga kaũntĩ igĩrĩ, ĩmwe ĩtwo Thika County na ĩyo ĩngĩ ĩtwo Kiambu County. Ũhoro ũcio nĩ wĩrĩgĩte kwanĩrĩrwo kiumia gĩthiru nĩ gĩkundi kĩho kĩa ahũri biacara na anyiti itemi, ataaramu na andũ matiganĩte arĩa manyitanĩte nĩguo gũkĩgeria kũheana meciria mao. Na rĩu kĩũria nĩ gĩa kana kaũntĩ ya Kiambu nĩ batiĩ nĩ gwatũranio kana ca. Kĩu nĩ kĩũria tũgũkorwo tũkĩũrania oro haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Arahũka Gĩketha. Na by the way, kaũntĩ ya Kiambu, there's a lot of interest ya ũteti ũrĩa ũrahũrwo na kaũntĩ ya Kiambu. Nĩ twĩrĩgĩte kũigua anga ĩhĩ, anga kaũntĩ ya Kiambu nĩ ĩbatiĩ nĩ kweherio kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ndiũĩ yabatiĩ nĩ gũtwarwo gĩcigo kĩrĩkũ, na ĩngĩatwarirwo atĩa gĩgatiba, kĩwatho, kana maũndũ ta macio nĩ maheanĩte kanya ta kau ũguo ateti arĩa maragia ihinda-inĩ rĩu ũguo. Ningĩ tũgĩikaikara anga gũgĩtuĩka ĩhĩ, anga mbunge nĩ yamba kũrũgamio, ndiũĩ kana nĩ yacokire, na ndiũĩ yarũgamĩtio na mĩthingi ĩrĩkũ, ndiũĩ public, not public oversight ĩkĩkaga atĩa thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu angĩkorwo nĩ yarũgamire. So aikari a Kiambu no wega tũkĩaranĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, na no tũgũkĩaria ciĩgiĩ maguta o toguo ndakĩgweta na thogora wamo na maũndũ marĩa magĩũkanĩtie namo. Reke tũcokie ngatho rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, wĩ kĩhoti wa mothe. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ Ngai nĩ tũrauga nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũkua tha Mwathani, na ũgatũhe mweke ũyũ wa gũkorwo atĩ nĩ tuonete mũthenya ũyũ mwerũ, na tũgakorwo atĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Na ona arĩa mangĩkorwo hihi mĩĩrĩ yao ĩna gatithio na no ĩkorwo hihi matirĩ na hinya ũcio ũrĩa tũngĩkorwo twĩ naguo, nĩ tũrahoya atĩ Mwathani ũtambũrũkie guoko gwaku gwatha kũmakinyĩre rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Na Mwathani nĩ twahoya atĩ ũhonio waku thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya andũ arĩa arwaru, arĩa me mathibitarĩ-inĩ, arĩa me itanda-inĩ, mĩciĩ-inĩ kwao, arĩa maragirĩka meciria-inĩ, nĩ tũrahoya atĩ ũhonio wa kĩmwĩrĩ, ũhonio wa kĩmeciria, ũhonio wa ngoro Ngai ũthiĩ hamwe nao na ũhote kũmakinyĩra Ngai. Nĩ twahoya nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya, na twahoya atĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũteithia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Mwathani, ona ihinda rĩrĩ kũhana ta tũkinyĩte macemanio-inĩ ma barabara twĩ ta bũrũri, nĩ tũrahoya atĩ Ngai nĩ ũkũheana njĩra, tondũ we Mwathani nĩ ũturaga njĩra nginyagia harĩa hatarĩ na njĩra. Na nĩ twahoya Ngai nĩ ũndũ wa mũmemerekia wa mũthenya wa ũmũthĩ, wa mũthenya wa ũmũthĩ wa tabarĩra ĩno, ona wa kiumia gĩkĩ gĩothe na gũthiĩ na mbere. Nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Ithuothe tuge amen na amen, amen, amen. Oro rĩngĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, na nĩ ngatho arĩa othe maratwarĩria rũcinĩ rũrũ, asanteni sana. Rĩu twenda tũingĩre thĩinĩ wa kũrora ngathĩti. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mr Mbogua ũrĩa ndamuona nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio. Anthony Gacunga, Dr Hook, asante sana. Arauga atĩ barabara cihũire andũ aingĩ mũno mũno magĩthiĩ magũrũ. Ndĩraiguire ĩgĩtwo, ndĩraiguire ĩgĩtwo atĩa? Ta reke ndaririkana nĩ ngwĩra kaũndũ. Kenyan, reke ndige kuga kaũndũ itararirikana wega. Kogi wa Nyakahũra arauga morning, twĩ hamwe kũrĩa wa Nyakahũra Kangema. Asante sana, nĩ ũngĩatwĩra ũrĩa kwanyu kũhana. Ĩhĩ, rĩu mũndũ ũgwĩtwo Mike Ndũhiũ rĩ, no wega nĩ twamũkĩra ndũmĩrĩri yaku, no ningĩ rĩu tũtigũkĩaga gũkĩaria tondũ maũndũ nĩguo makĩhana. Mũndũ ũgwĩtwo Rufus Kĩariĩ, asante sana, na ũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Zimmerman, na nĩ ũkĩrire tene kweri. Mũndũ ũgwĩtwo Rufus, ũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Zimmerman, na nĩ ũngĩandirikania handũ hau hetagwo favored what, favored what, ta ndirikania. Good morning, mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kimani wa Kandara, Murang'a arahũka, Murang'a arauga atĩ nĩ maũndũ nĩ mega, nĩ mũkĩarahũkire oro wega. Oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Charity Njeri arauga Maua Town. Maua, ndĩreciria ũraria ũhoro wĩgiĩ kaunti ya Meru. Asante sana, nashukuru sana sana sana. Mũndũ ũgwĩtwo Rufus Kĩarie oro rĩngĩ, asante sana, auga nĩ ũtũtwarithagia wega, arahũra jeshi yothe ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Potters. Arahũra jeshi ĩyo yothe. Asanteni sana arĩa othe maragĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria, thiĩ na mbere na gũtwarĩria na gũtũmenyithia nĩ atĩa maũndũ maikarĩte hapa na pale, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ngatho. Rĩu twenda twamũkĩre ũrathi wa rĩera, na nĩ tũgũcoka rĩu tũingĩre thĩinĩ wa kũrora ngathĩti ũrĩa cirakiuga. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mr. Mbugua, na ndũgagĩthengie mũtambo rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ. Asante sana. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Ũguo nĩguo ũrathi wa rĩera ũhana rũcinĩ rũrwa ũmũthĩ. Tũrenda tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti na tũkĩrore ngathĩti ũrĩa cirakiuga. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bwana Mbũgua. Kũhana atĩa Bwana Mbũgua? Nĩ kwega mũno rũcinĩ, kĩna ũru. Alright. Kũrĩa wauma ona kũhana atĩa? Ti kwega. Gũtikĩrĩ ngari, andũ maihũire bara. Na ona gũtirĩ ona ngari irathiĩ nginya ici cia digital na Uber na kĩ. Andũ ngwĩtiria bũrũri rĩu nĩ ũtuĩka stranded rĩu. Andũ maikarĩte ũguo. Alright. Ĩĩ. Ũcio nĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Roysambu, kwambata ũguo na taũni, na ndaigua nginya Fununu na Kiambu Road gũtirĩ ngari. Ĩĩ Thika rĩu gũtirĩ na ngari. Alright. Ĩĩ. E, no maũndũ tũgũikara tũkĩmonitaga na asante sana. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti. Twĩna ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. E, ngathĩti ici ciothe nĩcio tũgũkorwo tũkĩrora oro haha ũguo mĩtambo-inĩ, na tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily. Ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũnene mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ atumia arĩa meyumĩrĩtie na gũkorwo magĩtetera thirikari ya President William Ruto na kũria Akenya metĩkĩre gũkathura President William Ruto gwa itĩna rĩa kerĩ, na mbica ciao cigagĩtambũrũkio thĩinĩ wa rũgano rũrũ ũguo kana thĩinĩ wa ũthiũ wa ngathĩti ĩno. Mũndũ ũgwĩtwo Soipan Tuya, andũ arĩa makoretwo thĩinĩ wa ndundu ya minister nĩ Soipan Tuya, Rebecca Miano, Alice Wahome oro ũndũ ũmwe na PS Mary Muthoni. Aya makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo magĩtetera President William Ruto agathurwo itĩna rĩa kerĩ. Na rĩu gũkĩrĩ na magavana nao Cecily Mbarile, Gladys Wanga, Susan Kihika na Anne Waigũrũ, onao no makoretwo magĩtetera thirikari ya President William Ruto nĩguo ĩgagĩthurwo itĩna rĩa kerĩ mwaka-inĩ wa 2027, na nĩ mwaka ũkĩte by the way. Na rĩu hakĩrĩ na atongoria angĩ a ikĩro citiganĩte mũno mũno a mbunge. Karen Nyamu nĩ seneta wa gũthukio, Betty Maina nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, Sabina Chege nĩ mũmbunge wa gũthukio, na Gladys Bos Sholei nake nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu. Nĩo marakĩrĩkana atĩ nĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere mũno mũno gũtindĩka ndama ya President William Ruto gũgathurwo itĩna rĩa kerĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga kana, na ngwĩciria no wega tũigue meciria ma Bwana Mbũgua wĩgĩmainie na ũhoro ũyũ wa atumia aya gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere. Ũhoti wa atumia gũkorwo makĩ influence whether leaders kana atumia aya mangĩgĩcokanĩrĩra hamwe ũguo, gũkorwo makĩ influence atĩ kwa mũhiano ta President William Ruto rĩngĩ akorwo agĩthurwo itĩna rĩa kerĩ, mena hinya ũhana atĩa? Wa mbere ũndũ ũcio marauga ĩ nĩ ũhoro political, na tũkĩũĩ rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ makĩrĩ na issues ciao kana agenda cia gwĩ support president, na tũtirakĩmori mũndũ, we are in a democratic country, mena ũhoti wa gũkiuga ũrĩa marenda. No rĩu thaa ici nĩ magire mamenye atĩrĩrĩ, ũhoro wa kuga kana president nĩ acoka kana kĩ, kĩrĩa gĩkahũthĩka nĩ kĩndũ twĩtaga scorecard, nĩ wĩra ũrĩa arutĩte. Kenyans nĩo makaamua. No rĩu kwĩ andũ obvious haha magakĩmenya atĩ nĩ mara benefit mũno politically kana mena hidden agenda politically. Rĩu andũ acio nĩ ũrona mara support president, no magire mamũrore na rĩrĩ kĩndũ gĩtagwo scorecard. Reke tũrore president, have you delivered this? President, ũrĩa twaugire ĩ nĩguo wĩkĩte? Promises iria watwĩrĩire nĩcio wĩkĩte? Ĩyo nĩ yagire gũtũ guide, no ti aya magoka kumũra mauga atĩ no tũmũ guide. Tuonete andũ acio social media nĩ maroka makauga yes, nĩ tũkũmũ protect, no nginya acoke, no matirarora rĩrĩ mwananchi we arenda atĩa, na mwananchi nĩwe ũgũkĩamua tondũ nĩwe ũgwĩvoti, tondũ ti nĩ atongoria acio marakiuga atumia megũkĩamua. It is Kenyans who will decide on scorecard. Scorecard nĩyo ĩkuga. Alright. Ĩĩ. Rĩu rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga kana rwĩgĩmainie na ũrĩa atumia makĩoete mũhari wa mbere gũkorwo magĩtetera President William Ruto, na no ũndũ ũgũthiĩ ũkĩmũrĩkagwo ũguo gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩa 2027, tondũ ndama ya atumia onagia nginyagia ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthura nginyagia running mate, no kaũndũ gakoretwo gakĩyumĩria ũkona ta andũ ta Gladys Wanga, akina Waigũrũ, makĩonekana nĩ ta marenda kũnyotera kũheo gĩturwa kĩrĩa kĩa deputy president. Na hihi kĩũria kĩu no kĩeyumĩrĩtie 2022 rĩrĩa Martha Karua ahetwo gĩturwa kĩa gũkorwo arĩ running mate wa Raila Odinga the late, na kĩũria kĩarĩ atĩrĩrĩ, na ngwĩciria no wega kũigua meciria maku, atumia mena ũhoti wa kũrũgama na ũmwe wao angĩ angĩkorwo atĩ nĩ e mwena ũmwe kana mwena ũrĩa ũngĩ, hihi e harĩa mbere gatagatĩ ka president, presidential candidate kana running mate? Okay, mena ũhoti na capacity, no rĩu kĩrĩa kĩrĩho kĩarehaga thĩna nĩ rĩrĩ, atumia onao nĩ meragwo no ũthĩ wa mũtumia ũrĩa ũngĩ. No kĩrĩa twagire kũrora nĩ rĩrĩ, ti ũhoro kana nĩ mũtumia kana nĩ kĩ, tondũ ũngĩrora ona itĩ ici cia women rep igĩũka, itĩ ici in fact ciokire nĩ ũndũ wa maũndũ ma two third gender rule. Na nĩwona itĩ ici makĩheo nĩ itĩ affirmative actions itĩ ici. Twagire wa appointwo kana itĩ ici cia women rep, nĩ ũkwenda matwa itĩ ici cia women rep maheagwo, ti gĩtĩ atĩ ũgũtũra hau. Gĩtĩ kĩu wohetwo hau nĩ affirmative action, ũikare hau, wone ũtongoria ũrĩa ũrekwo, ũhote kũgitĩra interest cia atumia, nĩgetha wauma hau ũthiĩ ũcagũrwo. Rĩu no ũrũgame gĩtĩ, nĩ watuĩka guided politically. No rĩu nĩwona kwĩ andũ mokaga magatua gĩtĩ kĩu tarĩ gũcagũrwo atĩ nĩ ũikare hau. No kĩrĩa gĩkwĩrwo nĩ rĩrĩ, andũ nĩ mamenye rĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ wacagũrwo ĩ nĩ gĩa kĩ? Na nĩgetha ta thaa ici andũ acio tuge mona atongoria atumia nĩ magũithĩtie mũno Kenyans. Tondũ ũngĩrora ona maũndũ maya mothe ma atumia, ndirona ona ta rĩu maũndũ maya marekĩka, atumia acio tuge atĩ women reps acio nĩ maroka kwaria ĩ ũhoro ũcio atĩ public ũrĩa kwagĩrĩire. Rora ũhoro wa kũ protect ũhoro wa interest cia atumia, matiroka. Ũhoro wa ciana nona nĩ kũraiywo ciana mũno. Of late kwĩna maũndũ mau, atumia acio matiroka kwaria ũhoro ũcio. So andũ nĩ marigwo atĩrĩrĩ, itĩ ici position ici nĩ twamũheire, no tũtirona mwĩ effective ũrĩa mwagĩrĩire, itĩ ici mũtiraruta ũrĩa wagĩrĩire. Rĩu ĩyo nĩyo no nginya rĩu marore rĩrĩ, mũndũ tũgũkorwo wĩ mũndũ ta kĩũmbe, ona okorwo wĩ mũtumia, ti ũhoro kana atĩ tuge atĩ okorwo nĩ mũtumia oka, do you have the capacity? Ĩyo nĩyo ĩgũtũ guide, tondũ ĩyo nĩyo yagĩrĩire ĩrorwo, tondũ nĩ ũtongoria tũrakũhe, ti ũhoro wa gender. Ĩ tondũ ngĩkiuga atĩ arũme, tondũ tũngĩthiĩ no tũkiuge na ithuĩ tũrenda men reps, ĩ tondũ tũngĩkiuga atĩ ona ithuĩ tũtirakĩenda gũkĩrũgamĩrĩrwo. No no amenya, by the way, women representative, it doesn't mean atĩ, does it mean atĩ nĩ mũtumia ũbatiĩ nĩ kũrũgama? Ndĩagĩrĩire no E wika? Ndagĩrĩire. As in, no ngorwo ndĩ representative wa atumia niĩ? No ũkorwo no ndio constitution nĩguo tugaga atĩrĩrĩ, ndĩkorwo state atĩrĩrĩ atĩ no nginya atĩ ũkorwo kĩ, tondũ kĩrerĩkana nĩ kĩ, nĩ women representative, no no andũ mũndũ makiugaga ũrũgamĩrĩire atumia. Ĩĩ, no matiugaga matiendaga ũhoro wa arũme, no makiuga nĩ ũndũ wa two third gender rule, matingĩtĩkĩra arũme marũgamĩrĩre atumia tondũ megũkĩnyiha mbunge. Rĩu no nginya ũkorwo wĩ mwena wa atumia. Ĩĩ. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ watho wa two third gender rule, na nĩ ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo mũno mũno. President William Ruto nĩ awaririe ũhoro waguo last week, na akiuga nĩ ekũgeria ũrĩa wothe kũngĩhotekekana nĩguo watho ũcio ũkĩhetũke. Anyway, reke twambe tũcoke karatathi-inĩ ga kerĩ nĩguo tũkorwo tũgĩteng'erania na mahinda ũrĩa maragĩthiĩ, tondũ maũndũ ndĩrona gũkũ nĩ maingĩ ma makĩyumĩrĩtie over the weekend, na nĩ tũrabatara kũmahutia hapa na pale. Harĩ na ũhoro wĩyumĩrĩtie atĩ wabici ya president, ya mũnini wa president Kithure Kindiki, nĩ ũrĩtie yongererwo ciringi mirioni magana, not magana, mirioni 95.4 thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2026 na 27, makiuga atĩ mbeca ici nĩ maracibatara mũno mũno, tondũ nĩ marabatara bajeti ya kũrĩha andũ arĩa makeyeheria wabici-inĩ, magĩthiĩ kũrũĩrĩra iturwa citiganĩte cia kĩũteti, harĩa mwaka-inĩ kwambĩrĩria January, February hau ũguo. Maũndũ maya maraheanirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Moses Mbaruku, ũrĩa ũrekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Narok West, mũndũ gwĩtwo Gabriel Tongoyo, na araugire atĩ nĩ kũrĩ na andũ kĩhĩri we meharĩirie na magethagathaga gũkorwo atĩ nĩ magathiĩ kũhĩtahĩtanĩra iturwa citiganĩte, na ũguo marĩkia gũtiga wĩra, nĩ nginyagia magakorwo makĩrĩhwo mbeca ciao, nĩ nginyagia magakorwo makĩrĩhwo mbeca ciao cia gũkorwo ihinda rĩrĩa makoretwo magĩtungata. Rĩu nĩkĩo thirikari, kana nĩkĩo ministry, not ministry, nĩkĩo wabici ĩno ĩrenda kuongererwo ciringi mirioni 95.4. Na gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno makĩanĩrĩire kana makĩonanĩtie matanya ma kwenda kũrũgama iturwa citiganĩte, no ihinda rĩrĩ nĩ maratungata thirikari ikĩro-inĩ citiganĩte. Kwa mũhiano, mũndũ ũgwĩtwo State House Controller, Kato Ole Metito, nĩ onanĩtie mĩto ya gũkarũgama. Atongoria ta Nderitu wa Mũrĩithi, Minister Soipan Tuya, mũndũ ũgwĩtwo William Kabogo, mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui, mũndũ ũgwĩtwo Rebecca Miano, Alice Wahome, mũndũ ũgwĩtwo Wycliffe Oparanya, acio othe nĩ monanĩtie matanya, na aya nĩ arĩa makĩrĩ ikĩro cia igũrũ. Gũkĩrĩ ona angĩ arĩa makĩrĩ gũkũ ikĩro-inĩ cia gatagatĩ-inĩ, na no monanĩtie matanya. So the question here, Bwana Mbogwa, nĩ implication, cost implication ya andũ arĩa mara resign magĩthiĩ kũhĩtahĩtanĩra iturwa cia kĩũteti, how heavy is it kwĩ thirikari? Ũhoro ũcio ti atĩ nĩ ũndũ mũhũthũ, no nĩ tũramenya andũ aya, mũndũ wothe ũroka kuma, mũndũ ũrauga nĩ waigua mbia iria cirendwo hau, andũ acio maroka hau gũ protect interest ciao. To ta rĩu mũndũ tuge ta Wandayi na minister aya mekuo thaa ici ĩ, magĩe marute wĩra. Nĩwona wĩra ũrĩa mekũruta? Tuone scorecard yao. Ĩyo nĩyo tũkauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo kuga atĩ nĩ akauma hau athiĩ kĩ. Thirikari ĩno ĩroka no ĩũke ĩmũhe wĩra kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. No obviously nĩ maramenya marenda kũingĩra hau so that they will be able to protect themselves politically. Ĩ tũtige nĩgetha andũ mamenye ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩguo kũrathiĩ. No nĩ marauga magoka January. Ĩ tondũ nĩ marutarute wĩra, moe kĩrĩa maroya, macoke mageciria atĩrĩ megũka ground mahote kũ mobilize na mbia. No nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ground. Siasa cia handout no nginya cithire nĩgetha tũhote gwĩkĩra andũ arĩa meho. Andũ aya mũndũ wothe ũrarĩ thirikari-inĩ kana mũndũ wothe ũkoretwo wĩ thirikari-inĩ kana wĩ cabinet secretary, tũgakũrora na tũkũ-judge through your scorecard. No ndũngĩũka ũtwĩre atĩ nĩ wauma rĩu ningĩ tũke tũgũcagũre, tũcoke twagũcagũra ũgathiĩ ũka-appointwo ũgatiganĩria gĩtĩ ũgathiĩ harĩa rũgongo. No nginya ũkorwo na rĩrĩ, nĩkĩ motive yaku kũingĩra haha politics-inĩ na leadership-inĩ nĩkĩ? Tondũ nĩkĩo ũrona hena andũ maraingĩra harĩa matiramaka. O kana nĩ ekũ-appointwo kũ, bata nĩ akorwo gĩtĩ-inĩ kũrĩa na nĩ ahota gũ protect maũndũ make. No tuoka ũhoro wa kũgitĩra mwananchi, na nĩkĩo ona mathĩna marĩa twĩnamo nginya rĩu ta ũmũthĩ atĩ bũrũri ũyũ yani gũtirĩ andũ maraiguana. Thirikari ndĩrenda kũigua mwananchi, mwananchi nake akaya gũtirĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere. Kwĩna conflict nyingĩ mũno tondũ gũtirĩ na atongoria twagĩrĩirwo gũkorwo nao. Alright. Ta reke tũrongorerie before rĩu ona mathurĩtwo atĩ nĩguo hihi kana mokĩte harĩa nĩguo manjanjwo na scorecard na kĩrĩ. Ta reke tũrore ndeto ĩno ya cost implication. Ĩno nĩ wabici ĩmwe ya wabici ya deputy president ĩretia 94 million in addition to the budget ĩrĩa maheagwo ya mwaka kana ĩrĩa mekũheo ya mwaka nĩguo makahota kũrĩha andũ mbeca ciao rĩrĩa mara resign. Ĩyo nĩ wabici ĩmwe, tũtitarĩte ministry, tũtitarĩte wabici ya president possibly na rĩngĩ ona county governments. So my question is, angĩkorwo hihi no ũkorwo wĩna kanya gakorwo rĩngĩ wĩ in the parliament, in county assembly, na kwendekithia rĩendekithia rĩa nĩ atĩa rĩu handũ ta haha ũguo hangĩkwo, tondũ ũyũ nĩ mũrigo ũracokio kwĩ Wanjikũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũra resign nĩguo arĩhwo mbeca ciake na nĩ right yake, no nĩ mũrigo ũracokio kwĩ Wanjikũ. So kũhũthĩria Wanjikũ mũrigo haha na kũhe andũ mweke wa gũthiĩ kũrũgama, how do we balance this from meciria-inĩ ma gũkorwo atĩ no ũgĩe na kanya ga kwendekithia mamwe ma mawatho? Nĩ ingiuga mũndũ ũrenda kũrũgama gĩtĩ nĩ ebange we mwenye kĩũmbe, tondũ mũrigo ũyũ wothe ũrathiĩ kwĩ Wanjikũ. Wanjikũ ũyũ nĩ arerwo atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrĩha mirioni ici cirerwo haha na ita kĩndũ, nĩguo mũndũ ũcio no ũrakuithio mũrigo ũyũ. Nĩ tũramba tũkeyũria atĩrĩrĩ, Wanjikũ ũyũ tũrauga arakua mũrigo ũyũ, nake nĩ ahotete kũrĩa na akanyua maũndũ make, biacara ciake nĩ mũciroreire? Mũtambĩte gũ protect interest cianyu mwĩ ta ateti ĩ, have you protected the interest of Wanjikũ? Ũũ mũrenda kuga atĩrĩrĩ, no nginya ongerere igoti rĩ haha nĩgetha tuoye mbia ici, nĩkĩo ona kwĩna thĩna, tondũ andũ matirenda kũmenya atĩrĩrĩ, Wanjikũ ũyũ ĩ nĩ ahota kũhani, Wanjikũ ũyũ aragerera maũndũ marĩkũ. O mararora interest ciao nĩgetha matuĩke protected, nĩgetha mathiĩ na mbere kĩ na maũndũ marĩa mareka moteti na ũtongoria wao, na hau niho hararehe thĩna. No ithuĩ tũramera we will object, tondũ tũtingĩtĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ wabici ta ĩyo atĩ yongerere mbia ta icio heo. No andũ aya korwo nĩ wĩra marutĩte, twarie makorwo nĩ wĩra marutĩte, tũkona they have produced results ũrĩa ciagĩrĩire, andũ aya tũtingĩkorwo na thĩna wao na kũhũthĩra mbia cigana. No rĩu thaa ici Wanjikũ ũcio thaa ici nĩ kũrĩra ararĩra, thaa ici ndekũhota gũthiĩ wĩra nĩ ũndũ wa maguta kwambatĩra, thaa ici athiĩ health ũrathiĩ ũgakora maũndũ nĩ complicated, ũhoro wa school fees gũtirĩ na mbia cirauma kũrĩa, capitation ĩ thĩna. Wanjikũ no kũhinyĩrĩka arahinyĩrĩka, coke no amwĩra atĩrĩrĩ akũhe mbia nĩgetha arĩa marauma wabici ĩ menya ũcio nĩ andũ marauma wabici, andũ mandĩkĩtwo makahota kũrĩhwo. Wanjikũ akarĩhwo nũ? Ka Wanjikũ egũtũra ngombo. Alright, reke tũtigĩre icio njaũ na nĩ tũgũkĩhoka atĩ ona thirikari ĩgĩbanga maũndũ, bunge ĩgĩbangaga, especially bunge arĩa magĩkoragwo harĩa mũhari-inĩ wa mbere gũbanga ũhoro wĩgiĩ budget, no magĩthingate mamwe ma maũndũ macio ũguo, rĩrĩa mũrigo wakĩhana tũranenehera Wanjikũ. Tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya People Daily, harĩ na ũhoro ũtambũrũkĩtio hau ũguo wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na ũrĩa warĩ mũnini wa president. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio rũmbĩirwo mũthingi-inĩ wa ithurano iria cirekirwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Emurua Dikirr. Gachagua rĩu akĩonekana atĩ nĩ athiĩte na mbere na kũgĩa na hinya mũnene mũno wa kĩũteti. nja wa icigo cia kana nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na hinya ũyũ ũronekana kũgerera ithurano iria cikoretwo cigĩkwo, ithurano nini, ithurano ici nini, onakorwo hihi kũringana na rũgano rũrũ ndakoretwo akĩhota ciothe kũgerera kĩama gĩake kĩa DCP, no nĩ onanĩtie hinya mũnene wa gũkorwo akĩng'ethanĩra na thirikari. Na kwa mũhiano nĩ kũrĩa Emurua Dikirr, kũrĩa kũrarĩ na gĩthurano kĩnini kĩrĩa gĩatabanirio mũthenya wa kana kiumia gĩthiru, na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na kĩ na kĩama kĩa DCP, mũndũ ũgwĩtwo Vincent Rotich, nĩ agĩire na kura 10,760, ũkĩringithania na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na kĩama kĩa UDA, mũndũ ũgwĩtwo David Keter, ũrĩa wagĩire kura 18,266. Koguo ngũrani ya kĩrĩ ya kura kĩndũ ta 8,000 ũguo. No kũringithania na atĩ gũkũ nĩ gĩcigo kĩrĩa kĩonekanaga tarĩ kĩna ũrũmĩrĩri mũnene mũno wa President William Ruto na kĩama gĩake kĩa UDA, na gũkorwo atĩ Gachagua nĩ mahanire ta moranwo na President William Ruto, no ningĩ agakorwo atĩ nĩ agĩa na kura 10,000, gũkonekana nĩ ta ahotete gũtambũrũkia mahinya make ma kĩũteti nginyagia icigo-inĩ iria hihi cionekanaga ta citangĩhota kũingĩrĩka nĩ ciama ingĩ, tondũ rĩngĩ wa gũgĩkorwo kĩama kĩa UDA nĩ kĩragĩkoretwo kĩna uge mũno mũno gĩthurano-inĩ gĩa 2022. Rĩu rũgano rũrũ nĩ rũgĩthiĩte na mbere na gũgĩtambũrũkia ũrĩa Rigathi athiĩte na mbere na kũgĩa na hinya nginyagia kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, agagĩkorwo atĩ nĩ akĩrĩ na uge mũnene mũno wa kĩũteti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũgerera kĩama gĩake kĩa DCP. No mũno mũno kĩrĩa kĩramũrĩkwo nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ithurano nini iria cikoretwo cigĩkwo, ningĩ atongoria gũkorwo makĩonekana ta marambĩrĩria gũcenjia mĩario yao, na nĩ mũno mũno kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atongoria makonekana rĩu nĩ marambĩrĩria kwarĩria na njĩra ĩronekana nĩ ta marenda kũ kĩmeciria, makonekana nĩ ta maranyitana na Rigathĩ wa Gachagua. Mũndũ ũgwĩtwo Irũngũ wa Kang'ata, gavana wa kũrĩa Murang'a, nĩ ũmwe wa arĩa mamũrĩkĩtwo thĩinĩ wa rũgano rũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ nake akĩũria atĩ hihi rũrĩrĩ nĩ rũgĩbatiĩ nĩ kuohera Gachagua nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ akĩhĩtĩirio nĩ kũhagũrwo, maũndũ ta macio ũguo. So mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua, ĩno nĩ ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere for quite some time ya Gachagua rĩmwe akerwo nĩ mũkabira, nĩ wa Mount Kenya. Nĩ ageririe gwĩtetera mũno rĩrĩa ahotire gĩturwa gĩa kũrĩa Narok Town kĩa MCA, akiuga tũtingĩkorwo tũrĩ a kabira na tũkorwo no tũrahota kũrĩa Narok na kũrĩa kũngĩ gũkũ Nairobi nĩ ahotire gĩturwa. How do you view hinya wa Gachagua na uge wake in terms of gũthiĩ nja wa gĩcigo kĩa Mount Kenya? Hinya wa Gachagua thaa ici nĩ mũnene mũno, tondũ siasa iria arahũra thaa ici Gachagua nĩ siasa iria arauga nĩ cia gũsikiza ground. Na ũngĩrora mũndũ ũcio nĩ very strategic, na ũngĩenda kũmenya wĩvu ũrĩa hana na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ nĩ through mwananchi. Rĩu Gachagua nĩ amenyete atĩrĩrĩ, mwananchi ũyũ no ũkũamua maũndũ marĩa magĩrĩire, na ĩkĩo nĩ nginya mwena ũcio wa Rift Valley kũrĩa kwa kũrĩa kwa Emurua Dikirr, atĩ andũ acio nĩ maramũheana votes cia kĩama kĩa DCP 10,000 na igathiĩ na kũu nĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo na kĩama kĩa UDA atĩ kiugĩte nĩkĩo stronghold. Mũndũ ũcio ciaca iria arahũra ĩ nĩ national. Arabu Rigathĩ wa Gachagua nĩ akoretwo akiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩwe mũtongoria witũ, nĩ akoretwo akiuga ũndũ ũrĩa arageri okorwo he ũndũ ũra happen, akiuga nĩ wacoka ũgoka ũndũ ũcio ũkonekana na maitho nĩ wahanĩka. Ũhoro wa maguta anarĩrĩria ũhoro ũcio, agakorwo ena information, aramenya atĩrĩrĩ, thirikari ĩno to kũmĩhũra tu, ena facts. Na nĩkĩo ũrona nginya rĩu country wide, ũrona bũrũri mũgima andũ nĩ marathikĩrĩria, makona mũndũ ũyũ ĩ, ona tũrauga mũndũ nĩ impeachĩtwo, no atweragwo ĩ atĩ arianga tribal ĩ, mũndũ ũyũ he kaũndũ arauga, na kaũndũ karĩa arauga nĩ karathiĩ gakahiga ũkonekana nĩ maĩ kaũndũ gaka ge serious. Nĩkĩo ũrona rĩu thaa ici nĩ wetwo mũno, no nĩ kwĩ andũ mamũhũraga mũno na tribal cards, makiuga ti mwega, nga nĩ ararehe siasa nga kĩ. No it is all about interest ĩ, tondũ na ODM ĩho nĩgetha protect interest ciao, tondũ nao no hĩndĩ makinyĩte rĩu makorio onao nĩ share marenda, they are share. Nake ũyũ nĩ akiugaga nĩ share ciake. Politics no nginya ũkorwo na share ciaku, what you have brought and the shares that you get. Ĩyo no nginya ĩkorwo ĩho, tondũ no nginya ũkorwo rĩrĩ we he ũrĩa ũrenda na ithuĩ he ũrĩa tũrenda, no nginya mũikare metha-inĩ. Metha-inĩ no nginya ikarwo. No Rigathĩ wa Gachagua thaa ici siasa iria arahũra nĩ national. Nĩ sawa mũno rĩu thaa ici, gũtirĩ kũndũ atangĩthiĩ. Ĩĩ. Alright, nĩ ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na gũkũ bũrũri-inĩ, na ndĩrenda tũrore ngathĩti ya Daily Nation. Nĩ njũĩ tũtihutĩtie ũhoro wĩgiĩ maguta ũcio. Nĩ mweterere na njĩra nene mũno mũno mũno. Ũhoro wĩgiĩ maguta, ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora rũgano rũmwe haha ũguo. Actually, rũgano rwĩgiĩ maguta rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga kana na ka ngathĩti ĩno ya People Daily, no noguo rũkĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya People, ngathĩti ya The Standard. Na reke twambĩrĩrie na kũrora ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard, ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo na njĩra nditũ mũno mũno wĩgiĩ ũhoro wa mathogora ma maguta nĩ atĩ rĩu kũronekana ta President William Ruto na thirikari yake maikĩtie mĩtwe yao thĩinĩ wa mũthanga. Ndataũra direct ũrĩa kwĩragwo, burying your head in the sand, nĩ ta gũtua atĩ maũndũ matirathiĩ na mbere. Nĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ nyoni ĩyo ĩtagwo atĩa, nyoni ĩno ĩikagia, ĩteng'eragio nĩ thũ, ĩgacoka ĩgaikia mũtwe wayo thĩinĩ wa mũthanga, ĩkaciumwo atĩ rĩu nĩ yehitha tondũ mũtwe nĩ wĩhithĩte. Atĩ ĩtagwo atĩa? Ĩ nyaga. Ĩ rĩu no mwĩrĩ ũyũ ũngĩ wothe wĩna kũ? Wĩna igũrũ. Wĩna nja, nĩ exposed. Koguo okorwo nĩ thũ ĩngĩkĩenda gwĩka ũndũ rĩ, mwĩrĩ wothe wĩna nja. So thirikari ya President William Ruto ĩraheanwo mũhiano ũhana ũguo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, ũhoro ũrĩa ũtambũrũkĩtio na njĩra nene mũno mũno thĩinĩ wa ũthiũ wa ngathĩti ĩno. Na kĩrĩa kĩratũma ĩrwo atĩ nĩ ĩrahitha mĩtwe thĩinĩ wa mũthanga, nĩ gũkorwo atĩ atongoria aya, kwambĩrĩria President William Ruto, maronekana makirĩire ndeto ĩno. Ũhoro ũyũ ũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kerĩ, ga kana, ga gatano na ka mũgwanja thĩinĩ wa ngathĩti ĩno. Makonekana makirĩire ndeto ĩno, matiraria ũhoro wayo, na ti gũkorwo atĩ matarĩ na kanya ga kwaria. Toguo ngũgwetete harĩa gabere, nĩ atĩ nĩ makoretwo mena kanya ga kwaria. President William Ruto nĩ akoretwo na mĩeke ĩigana ũna ya kwarĩria mũingĩ. Mũthenya wa Jumamothi, kũringana na ngathĩti ĩno, rũgano rũu nĩ rũgĩtambũrũkĩtio wega, nĩ arĩ na mũcemanio na atongoria matiganĩte kuma kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri, no hatirĩ handũ agwetire ũhoro wĩgĩmainie na maguta. Ndũmĩrĩri yake, hatirĩ handũ yagwetire ũhoro wĩgiĩ maguta. O rĩrĩ bũrũri wa Kenya wakoretwo nyoteire nĩ atĩa president angĩkiuga nĩguo gũgĩteithĩrĩria gũkĩnyihanyihia marakara ma a Kenya. CS Opiyo Wandayi na CS John Mbadi onao no makoretwo na kanya ga kwaria, no magĩa na kanya ga kwaria marario ndeto ciĩgĩmainie na ũteti. Rĩu gũgakĩonekana nĩ ta marakĩhitha. No ningĩ ona ũngĩthikĩrĩria rĩrĩa makoretwo na kanya ga kwaria ũhoro wĩgiĩ maguta na hau gabere, ndũmĩrĩri ciao cikoretwo cihana ta cirarĩana, ũyũ akaria ũũ, ũyũ akaria ũũ, na makakorwo makĩheana very technical explanations cia gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mathogora ma maguta mahaimbe. Rĩu from where you sit, tondũ maũndũ nĩ maingĩ tũngĩũrania haha ũguo, mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua, nginyagia hau twakinya, of course we understand possibly thirikari no yorotwo na njĩra ciothe, but let's try to focus on the solution. We ũngĩgĩa kanya ta kau ũguo right now, wĩ ta mũtongoria, na mũtongoria ũratanya rũciũ gũkorwo wĩ handũ, what would be the solution iria ũngĩheana twĩ hau tũrĩ? Bũrũri nĩ ũrũgamĩte, cukuru citirathio, barabara-inĩ andũ ona we mwenyewe nĩ wamona, na maũndũ mangĩ marĩa marũgamĩte. What would be the solution to this? Solution ya mbere nĩ gũthikĩrĩria Wanjikũ, tondũ nĩwe tũhete atongoria witũ wĩra. Ĩyo nĩyo solution ya mbere. Nyambe njikare thĩ, thikĩrĩrie Wanjikũ arenda atĩa. Then the second, But you see, hena gũthikĩrĩria Wanjikũ, and in this point it is with all due respect, kwĩna ataramu makoragwo kuo o gatagatĩ-inĩ ka Wanjikũ na no makĩheanaga mendekithia mao. There is also the issue ya balance between Wanjikũ arenda atĩa. Wanjikũ ũngĩmũria rĩ, na Wanjikũ nĩ niĩ nawe rĩ, na acio angĩ maratũthikĩrĩria rĩ, no mauge atĩrĩrĩ, maguta maya ona tũheagwo free. Anyita. So between, what I'm trying to ask ni balancing between the reasonable, yani viability ya meciria ma Wanjikũ na kũringithania na operations cia thirikari. How do we go about that? Ũrĩa ũkwĩrwo nĩ balancing. Wa mbere, igoti no nginya tũrĩhe nĩgetha bũrũri ũhote kũrani. Ĩyo tũtirarega, no nginya tũrĩhe igoti bũrũri ũhote kũrani. Secondly, ona tũkĩrĩhaga igoti rĩrĩ, ti kuga tũhinyĩrĩrie Wanjikũ atĩ ndakehote. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ, tondũ Wanjikũ aremwo gũthiĩ wĩra na kũruta mawĩra make, tũtikuona igoti rĩrĩ. Mũndũ ũcio nĩ twamũnina. Ona tũkiugaga nĩ maendeleo, no ũkorwo ũrakĩra Wanjikũ ũyũ bara, no Wanjikũ ũyũ nĩ athira. He or she will not survive. Bara icio nũ ũkacihũthĩra? Rĩu no nginya tũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ tũragitĩra Wanjikũ na tũkahota, thirikari nayo nĩ ĩrona mbia. No ti kuga thirikari rĩu ĩhinyĩrĩrie Wanjikũ nĩgetha yone mbia. Ĩ ta thaa ici tũrĩ to haha ũraigua maguta marauma 240 kĩndũ, 242 maguta. Atĩ waneana ngiri nĩ rita inya maguta. Rĩu ĩ, na nĩwaiguire transport maugire mekũhambia maguta fare na 50%. Rĩu Wanjikũ wa kawaida mũndũ ũrona ciringi 600 kana 500 ĩ, mũndũ ũcio nĩ aume kũrĩa kuma kana ekuma Roysambu oke taũni na acoke na arĩe ranji gũkũ, ekũinũka nakĩ mũndũ ũcio? Mũndũ ũcio okorwo ndararorwo ĩ, nĩkĩo ona kwĩna kaũndũ gaka tũkinyĩte atĩ bũrũri nĩ ũgũkinya handũ tũkorwo rĩrĩ nĩ tũkũrũgamia bũrũri, tondũ andũ aya nĩkĩo tũrauga na nĩkĩo na nĩ ũkũringana hĩndĩ ya hĩndĩ President Uhuru, former president augĩte twaga gũthikĩrĩria aya vijana na twaga gũthikĩrĩria mũingĩ ũyũ, ĩyo nĩ bomu ĩngĩtuthũka hĩndĩ o yothe. Na nĩkĩo ũrona andũ ũigua atĩ he andũ meho marenda gũtua matirenda kũmenya ũrĩa bũrũri ũrathiĩ, no nĩ nĩ kũiginwo atĩ ũhoro ũcio reke tweterere Wanjikũ nĩ ekũmenya ũrĩa egũ survive. Na nĩkĩo wonire 2024 andũ maumĩrire na andũ nĩ marauga rĩngĩ thaa ici andũ tondũ nĩ mekumĩra maumĩra rĩngĩ, gũtirĩ gũcoka na thutha tondũ mũndũ ũyũ nĩ akinyĩte mũico Wanjikũ. Tondũ korwo nĩ ũgũkĩona mbia nini gũtirĩ cingĩahota gũ survive ĩ, mbia ici ndũngĩhota ona ndũrahota kũrĩa ũhũne, ĩ atĩ nĩ ũgũkĩhota atĩ nĩ wathiĩ wathũkũma wahota kũgũra kĩndũ gĩa kũrĩa, rĩu ĩ ndũngĩhota kũrĩha school fees, maũndũ maku mehothi ndũngĩhota gũkĩta, then ndũrĩ na mbia cia kũ invest kana cia kũ grow wĩ ta mũndũ mũkenya wa kawaida. Rĩu gũkorwo na chaos ya rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ nacio na ũrĩa ũtarĩ, mũndũ ũrĩa wĩ nacio ndarĩ safe, we ũkĩinũka nĩ wetereirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ, ĩ to gwake gũtirĩ kĩrarĩrwo thikũ ithatũ na we gwaku nĩ kũrarĩo. Rĩu ũgũkorwo na he kaũndũ keho tũkũrehe ũgunism na ũkora, na nĩkĩo thaa ici ũkora nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, tondũ arĩa matarĩ no nginya marĩe, no waga kũmaindia andũ aya matarĩ nĩ mekũnyanyacaga menacio, na nĩkĩo ona twĩna thĩna ũcio ũkinyĩte hau, na nĩkĩo ona kwanjia ũhoro wa demos, nĩkĩo wonaga looting ya supermarket na kĩ na kũiya, tondũ he mũndũ woka, opportunist nĩ mokaga handũ hau tondũ nĩ kũhũta. No, but if the government tuge ndĩna atĩ ndaheo this mandate ĩyo, twagie tũ balance atĩrĩ, Wanjikũ ĩ nĩ wahota gũ survive ũrĩa kwagĩrĩire, no nĩgetha we Wanjikũ nĩwe nĩwe thirikari ĩkamaga ũkarehe ciringi haha nĩgetha akahota gwĩ sustain ngatindĩka development na nga protect interest ciake ciaku, bũrũri no ũhote gũthiĩ. Noguo nĩguo bũrũri wagire kũranwo, no thirikari yaga gũthikĩrĩria Wanjikũ, bũrũri ũyũ he handũ ũgũkinya, na tũtirauga ũkinya hau tondũ he handũ ũgũkinya, na nĩkĩo wonete nginya Sierra Leone kwĩ mabũrũri marũgamĩte marũgamirie maũndũ bũrũri ũgĩakana simply kwaga gũthikĩrĩria rĩrĩ. Na kwĩ maũndũ thirikari ĩna andũ professions na nĩ mara advise but they don't want to listen. Kwĩ andũ marauga atĩrĩ, we tiga gũtwĩra, reke tweterere, no hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ĩgũkinya no nĩ yanjĩrĩria. Ta rĩu ũmũthĩ gũgũikara ũguo nĩ mbia cigana tũra lose? Nĩ mbia nyingĩ mũno. Kaũndũ andũ mangĩthikĩrĩirio, we are losing a lot, no nĩ ignorance ya andũ atongoria me harĩa igũrũ, matirenda, mena kiburi kĩingĩ mũno, wamera ĩkai ũũ matirenda kũigua. But if they can listen, we can have a stable nation. So this listening ũraria ũhoro wayo rĩ is what I want to hear. Andũ marauga atĩ what are the solutions ici rĩu thirikari ĩtarathikĩrĩria? Thirikari kĩndũ kĩrĩa ĩtarathikĩrĩria ĩ, na haha ngiuga ũhoro wa gũthikĩrĩria Wanjikũ, ndauga atĩ nĩ Wanjikũ ũrĩa tu wĩ harĩa thĩ ũrathikĩrĩrio, nĩ niĩ nawe wĩ Wanjikũ. You are a profession, I'm a profession. Reke tũkwĩre atĩrĩ, andũ aya moka haha nĩ makwĩra maingĩ, nĩ makwĩra atĩ ũũ kũrathiĩ gũtirĩgĩrĩire gwĩkwo onokorwo nĩ in terms of development. Thikĩrĩria andũ acio ũrĩa marauga. Guoka andũ a economy ona Ndindi Nyoro nĩ marauga bũrũri ndwagire kũranwo ũũ. Thikĩrĩria andũ aya, tondũ no kũrerwo wa Ndindi Nyoro mauga ũũ, kana arĩa makĩuhĩrĩria ũhoro wa economy mauga ũũ, andũ aingĩ makauga nĩ politics, and it is not politics. Ta rĩu ũhoro wa economy kũrani, niĩ ndaigire ngwĩre atĩ anga bũrũri ta rĩu nĩ arĩa methikania marauga atĩ bũrũri wĩ sawa, o nĩ ahũnu, no Wanjikũ ndahũnĩte. No rĩu nĩgetha bũrũri ũrani wega wagĩrĩire wĩ ũthikĩrĩrie, na andũ nĩ megũ feel, nĩ ũgũ feel economy ona wĩ mũciĩ, nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ wĩna mbia extra na igua bũrũri, yani maũndũ maku nĩ stable. Ĩyo ndũrendwo atĩ wĩrwo, no nona thirikari nĩyo ĩre debate ĩkeĩkĩrĩra kĩgerio, ĩgoka ĩkamaki na ĩkaruta result yo yenyewe. Wanjikũ nĩ wagire kuga na athikĩrĩrio ũrĩa tũrauga, bũrũri ũkorwo ndũraranwo wega, ndũraranwo wega, na nĩ tũrera andũ aitũ matige kũmaka. Bũrũri no nginya we have right to protest na kwaria ũguo tũraria, okorwo nĩ tũrahinyĩrĩrio, tũrera andũ aitũ matige kũigua guoya, nĩ twariei, tondũ rĩrĩ bũrũri ũyũ tũtigũgĩthira. We have a vision na bũrũri witũ tũtigũthira, ũrathira, nĩ matũtware kahora. Okorwo tũtirĩ na capacity thaa ici ya gwaka bara icio marakiuga atĩ na ihenya rĩu ĩ, ndũtũtware at our pace. Na before matũtwarĩte matitũthikĩrĩrie, na ikĩo tũrauga Wanjikũ, Wanjikũ ndambe arorwo maũndũ make maburwo wega. Wanjikũ arorwo maũndũ make maburwo wega, nĩ kũhota kũrĩha igoti na thirikari nĩ kuona mbia, makambuni nĩ mokĩrio, tuone mbia na tũhote gũkũra ta bũrũri. Asante sana. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ maguta wĩna maũndũ maingĩ mũno mũno gatagatĩ-inĩ kamo. Kwĩna kĩũria kĩa nĩkĩ kĩratũma maguta thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marigainie na Kenya magakorwo atĩ mena raitha raithi. Even though maũndũ merĩ, wa mbere, the global prices kana mathogora ma nja wa bũrũri kũrĩa maguta maumaga maigananĩirie andũ othe. Number two, it is even though bũrũri wa Kenya wĩna advantage ya gũkorwo wĩna gĩcukĩro kĩa meri kũrĩa maguta mokagĩra na magacoka rĩu kũ-distribute mabũrũri-inĩ ta ma Uganda, Tanzania na kũrĩa kũngĩ. Rĩu rũgano rũu no rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmũrĩka na tũranie hihi what might be the challenge with Kenyan government. No nĩ twamba twaikĩrio oro hanini na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩtanyĩte atĩ mũndũ ũgwĩtwo Zack Kĩnuthia nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ihinda rĩtarĩ kũnene nĩguo akorwo agĩtũmenyithia maũndũ matiganĩte ũrĩa maragĩthiĩ na mbere. Actually, tũkwamba gũthiĩ na mbere mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua nĩguo twambe tũrore ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na maguta. Nderwo director aranjĩra tuĩka twambe tũrenge ũhoro ũcio. Wecirie ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ thirikari. Thirikari ĩrauga global prices. And in this case no nyende njigue meciria maku okorwo rĩngĩ nĩ waranĩirie na ataaramu tofauti, tondũ yake expect rĩngĩ no ũkorwo waranĩirie na ataaramu ũguo. Thirikari rĩrĩa ĩrauga atĩ nĩ global prices ciratũma, is that the real thing from where you sit? It is not the real thing. Tondũ nĩ obvious gũkĩrĩ na maguta, bei ĩyo ya maguta ĩkĩrĩ kuo globally, hena bei ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo. No nĩwona maguta ma Kenya ma-affectagwo mũno nĩ igoti, magoti marĩa twĩkĩrĩte. Magoti maitũ ũgakora me igũrũ. Nĩmo maya mararehe maũndũ maya. Rĩu korwo thaa ici nĩ tũramenya obviously, okay, maguta no magĩkorwo me goro globally, nĩguo, but solution nĩ kĩ thirikari yagĩrĩire gwĩka? Hena magoti mekĩrĩtwo, nĩguo no ma reduce magoti maya ĩ nĩgetha mwananchi ahote ku afford ũrĩa kwagĩrĩire, maica make mahote gũkorwo me stable. No rĩu matingĩtwĩra atĩ nĩ ũhoro wa global. No nĩ kwĩ andũ metagĩrĩra atĩ kũna gũkĩrũa ũguo, gũkĩrũa ũguo maguta no nginya mambatĩre. Kwĩ andũ ona mate yani tarĩ twatuire nĩ norm tu, tondũ kũna nĩ kũrarũo maguta no nginya mambatĩre. Kwĩ andũ moyaga advantage, but we have our taxation. Ta rĩu Uganda, kũngĩtuĩka atĩ maguta Uganda rock tondũ Uganda bũrũri ũcio ndũgĩkĩra atĩ ũkĩrĩ na iria, maguta mageraga gũkũ, no maguta me bei raithi kũu gũkĩra gũkũ. Hau no nginya wĩyũrie, hena question mark hau. Igoti rĩrĩ tũrarĩha gĩ Kenya rĩa maguta ĩ rĩ igũrũ mũno, kwanza mũno bara-inĩ, ũkerwo anga hena maintenance ya bara ya kĩ ya kĩ, but nĩ ciarutwo mbia ici nĩ ciekĩrwo harĩa nĩguo, but do you, nĩ tuonaga services icio bara? Gũtirĩ ona cia maintenance gũtakĩrĩ. Ona icio no ngiuma haha no thiĩ na Kirinyaga road ici na kĩ akĩrĩ mĩtaro yothe ĩkĩihũire nĩ potholes kila pahali. Rora ũhoro wa drainage. Yes, nĩ tũrarĩha maũndũ maya goro biũ nĩ ũndũ wa maguta na kĩ, drainage gũtirĩ. Na nĩkĩo tũraugire twĩna andũ trained. We have our NYS youths, our fellow youths. Andũ acio ĩ me harĩa maikarĩte harĩa utari nĩguo. Ta rĩu thaa ici ĩ drainage, ũhoro wa drainage wagĩrĩirwo gũkorwo thaa ici Nairobi ũkĩrorwo. Andũ acio nĩ mahingũrĩrwo wiki ĩmwe moke Nairobi, ũhoro wa drainage wambe ũthire. This is our city. No rĩu thaa ici ĩ ona gĩko kĩihũirio gũkũ, no rĩu tũtirĩ, ndiĩ kana nĩ atongoria aitũ matokagĩra kana nĩ mahũna. Mũndũ ũcio ahũna nĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, kana kũrathiĩ, tondũ tũngiuga atĩ nĩ kũratinda gũkiura, he mũthenya ũrĩa kũraura ũgakora thikũ ici ingĩ nĩ kwara. But the solution ĩ drainage ici nĩ cirarorwo, and we have our people. Alright. Asante sana. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũcokereria nĩguo tũrĩkĩrĩrie na ngathĩti ici cierĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua, na no tũgũkorwo tũkĩũrania hihi kana reality ya kũingĩra thirikari-inĩ nĩ ĩcenjagia maũndũ, tondũ rĩrĩa President William Ruto arĩ thirikari, arĩ mũnini wa president, nĩ arĩtie ũhoro wĩgiĩ mathogora ma maguta rĩrĩa mambatĩrire, no anga nĩ marahinyĩrĩria andũ, anga kĩ. Rĩrĩa aingĩra rĩ, maũndũ magacenjia. Does the reality hit in thirikari yaingĩra to the extent that ona maũndũ marĩa ũranjĩra thaa ici no expect atĩ 2027 opposition ĩngĩkaingĩra, to which you are part of it, maũndũ ningĩ nĩ magacenjia? Reke twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha. Ndũgathengie mũtambo. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ni kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Waigua biringi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Alright, asante sana mwirori wa Kameme TV na nä tå thiä oro na mbere wega thä inä wa tabarä ra ä no ya arahũka rĩkĩratha. Ndĩrenda ngorwo ngĩtambũra andũ erĩ atatũ arĩa makĩrĩ mũtambo-inĩ, na nĩ tũragĩtanya ndagĩka oro yothe kumanagia na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Zack Kĩnuthia kuma kũrĩa kwa Jubilee. Nĩwe ũkoragwo ũrĩ mũnini wa mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩu ũguo, na nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia maũndũ ũrĩa makĩhana thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte. Actually, reke nyambe ndore ndũmĩrĩri ici haha. James Gĩtũkũ arauga gũtirĩ na ngari. Samuel Ndegwa, Thika Road, nĩ kũria aroria kana ciĩkuo. Chege ule wa Yesu arauga Murang'a gũtirĩ na ngari. Alice Muthoni auga hapa tumekaa kwa barabara kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa hii, watoto wa Kiaritha Secondary bado wako kwa barabara, na nĩ thaa 1 na ndagĩka 2. Na hihi megũgĩtanyĩte arutwo magĩkoragwo makĩingĩra kwanjĩria 6:30 hau ũguo. Lucan Wanjiro, huku nasikia tu boda. Kirago Emilio, ona cia cukuru itinathiĩ Nyĩrĩ. Kayole hakuna pipi, Piri Shiro. Ndageria kũrora tũkĩmonita ũguo hapa na pale kana maũndũ ũrĩa magĩikarĩte, nĩguo tũgĩcoke tũrore ngathĩti, tũrĩkĩrĩrie na ngathĩti ya Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Kamau wa mbaũ-inĩ arauga niĩ ndirĩ mũkenu tondũ ndĩ nyũmba nĩ ndaga ngari, ndacoka toro. Ũcio nĩ bũrũri ũgĩkũra. Henry Babake Saimo, ndikĩũĩ kana nĩ Saimo ũyũ tũkoragwo nake gũkũ direct. Bado hakuna gari. Steve Touch Muigai, icio ciothe gũkĩrĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ mũno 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 cia gũkiuga gũtirĩ na ngari hapa na pale. Kariuki Bernard, Githurai kuna zinabeba. Oh, Githurai kwĩna ngari cirakua, by the way. Githurai kwĩna ngari cirakua. Alice Muthoni, asante sana, nĩ tũgũthomete ndũmĩrĩri yaku. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ yani gũkũ andũ marauga, ndĩrathiĩ ndĩcihetũkĩire tondũ nyingĩ cirauga gũtirĩ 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 gũtirĩ. Mũndũ ũgwĩtwo David James kũrĩa Naikuru, asante sana. Tuktuk pekee ndio zinabeba Betiviki, asante. Yani nĩ nyingĩ mũno mũno ndũmĩrĩri cia kuga gũtirĩ kũndũ kwĩna ngari. Generally it would appear that mũgomo ũrĩa ũretĩtio by and large nĩ ũgĩtuĩkire effective. So we can only wait and see the effect ũrĩa cigũkorwo cihana. So hena kĩũria tũkũranagia, Mr. Mbogua. Kĩũria gĩa kũrania atĩrĩrĩ, does it look like reality ĩhitaga thirikari kana andũ arĩa maingĩra thirikari-inĩ, rĩrĩa maingĩra no menja mabehavaga nĩ ta mataramenya reality ya maũndũ? And ndaheana mũhiano wa President William Ruto akĩaria 2022, before 2022, hĩndĩ maguta mambatĩrĩte, na akiuga Kenya nĩ marahinyĩrĩrio ABCD, ona matiagĩkinyĩte 240, by the way, hau makinyĩte. So then I'm trying to ask that question in relation na opposition ĩno ĩkuo, na nĩ ndĩraigua ũkiuga ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩbatiĩ kũruta wĩra ũũ, thirikari ĩbatiĩ kũruta wĩra ũũ. Are you telling me or can you convince mwĩroreri atĩ maũndũ macio meragwo nĩ opposition mangĩgakinya harĩa matigacenjia makinya manjaria gũcemania na reality? Aca, opposition ũrĩa ĩrauga ĩ nĩ ĩrauga wega. No nginya thaa ici opposition gũtirĩ ũndũ ĩtonete ũrĩa Kenya thaa ici kũrathiĩ na mbere. Waga gwĩka ũndũ nĩ monete, nĩo monete maka witness demonstration ũrĩa irathiĩ na Kenyans marakara mao harĩa makinyĩte rĩu thaa ici. Ũhoro wa kuga wa kũruta wĩra, opposition nĩ ĩramenya wĩra no nginya ũkarutwo, to mwaga kũruta wĩra nĩ tũgũka, nĩ tũkũmũkora. Opposition nĩ ĩrona ũrĩa ground ihana na nĩ ĩramenya haha haha twaga gwĩcunga ona parliament nĩ tũgũkorwo mawĩra mau maitũ nĩ tũkũruci. Rĩu andũ acio thaa ici nĩ matuĩkĩte guided. Ona wathiĩ harĩa ndũngĩthiĩ ũtuĩke atĩ puppet o ũguo. Na nĩkĩo wonire ona tarĩu ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na COVID, thirikari ya Uhuru nĩ yaikarire thĩ ĩkĩona kwĩna calamity ĩhana ũũ na ũũ, solution nĩ kĩ? Kenya ci maũndũ nĩ moka ũũ. Ona kwĩ andũ mongereirwo mĩcara na nĩ marĩ na guidance njega maheana na updates daily. Ĩtuge leadership ĩho wonaga atĩrĩrĩ, ministry nĩ ciaranagia ũrĩa kwagĩrĩire na updates ũrĩa ciagĩrĩire. Ũguo nĩguo tũrauga na ndũngiuga rĩu ĩyo ĩ nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna mũtongoria, to wagĩrĩirwo ũgathikĩrĩria andũ aku, then ũgaikara thĩ na your technocrats na professions, ũgatuĩka guided, ũkaruta leadership ĩrĩa yagĩrĩire, ũkauga rĩu kugaga na ũrĩa kũhana, tũgwĩka ũũ, tũgwĩka ũũ ta bũrũri, no nĩguo tũgũthiĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. No rĩu wakora ĩno no gĩthũri ĩrehũra, ĩkehũrĩra Kenyans gĩthũri, na andũ aya metagwo Kenyans nĩ mekũrũgamia ũyũ bũrũri twathaka nao Kenyans na tũruga kwanza ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ bũrũri tũkũrũgamia, tondũ youth they have nothing to lose, na mauga nĩ kũrũgamia bũrũri, nĩ mekũrũgamia bũrũri. But nona rĩu bũrũri nĩguo ũgũthũka na nĩ kaũndũ kanini gũthikĩrĩria tu mũkenya mũikare thĩ mũmenye ũrĩa mũkũrehe solution. Matirenda hau nĩho ona hena haro nene nene mũno. Nĩkĩo ũraigua sikiza ground ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ĩramenya ũrĩa ĩreka, na no nginya tũthikĩrĩrie ground. Thikĩrĩrie mũndũ ũcio wĩ harĩa thĩ atige nĩ anegenire mũno, tondũ we wĩ harĩa we nĩ ũrarĩa ĩ tiga gũka kũmũtahĩkĩra, tondũ we nĩ ũhũnĩte. Mũthikĩrĩrie. Reke turore ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩna maũndũ matiganĩte marĩa magĩcabithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, na gatagatĩ-inĩ kamo no ũhoro ũcio wĩgĩmainie na maguta, ũrĩa ũhoro wĩgiĩ ũkui ũgũkorwo ũgĩtharario nĩ ũndũ wa mũgomo ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra mathogora ma igũrũ ma maguta. Na by the way, before tũrĩkĩtie na ngathĩti ĩno ya Standard, nĩ ngwendete thomere mwĩroreri comparison ya kũringana na ngathĩti ĩno, na o actually noguo maũndũ makĩrĩ, tondũ no tũgĩkoretwo tũkĩrũmĩrĩra hapa na pale ũrĩa betũrũ ĩrauma kũndũ gũtiganĩte. Kampala, bũrũri-inĩ wa Uganda, nĩo marendia na thogora wa thĩ mũno mũno. Imagine, na ngari ciao actually cigeraga o haha ũguo, o haha ũguo na haha bypass cigĩtwara maguta, marendia ciringi 200, marũmĩrĩirwo nĩ Dar es Salaam kũrĩa Tanzania, 206, na gũkũ Nairobi rĩ, tũtikĩrũgamĩire 214. Ũgathiĩ ndithũrũ, ndithũrũ Kambararĩ kũrĩa Kampala nĩ ciringi 197. Ũgathiĩ Kigali kũrĩa Rwanda nĩ ciringi 195 harĩ lita, tũraria ũhoro wĩgiĩ per lita. Dar es Salaam kũrĩa Tanzania nĩ ciringi 212. Gũkũ Kenya rĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũkĩrĩ economy ĩrĩa nene mũno rĩ thĩinĩ wa gĩtaro kĩa 200 ma 42, ĩ 242. Ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo twĩna ataramu magũkorwo me gũkũ a maũndũ marĩa ma wonjoria na kĩ, na he argument ndaiguire na ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ wamĩigua, na no wega kũigua meciria maku, atĩ tondũ ũngĩthiĩ bũrũri-inĩ ta, by the way, argument ĩyo nĩ yarehetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kimani wa Ichung'wa rĩrĩa erĩgĩte gũthiĩ London. Oka nĩ augire anga kũrĩa bũrũri-inĩ wa London, kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha mathogora ma maguta me igũrũ. Then there is an argument that has ha, ha, had, ha, had ndiũĩ kana no ĩkoragwo kuo, atĩ bũrũri ũngĩkorwo wĩkĩte wega rĩ, ĩtoguo rĩu tuonaga ũkaigua mũndũ wĩ America rĩ, bills ciake cikoragwo ciĩ igũrũ, okorwo nĩ nyũmba, bei, kĩrĩa, mbeca cia kũrĩha nyũmba nĩ nyingĩ, mathogora ma thitima, mathogora ma maĩ, kĩ ũguo, because mabũrũri maya nĩ advanced, nĩ first world na nĩ mekĩte wega. So now that bũrũri wa Kenya at some point, he hĩndĩ ndaiguĩte nĩ twatuĩka middle income, tũgĩcoka tũgĩtuĩka twĩ namba 6 thĩinĩ wa Africa, na tũracoka tũratuĩka rĩu twĩ on the way to Singapore. Rĩu factors icio we nĩona ta cingĩtũma twĩtĩkĩre atĩ maguta nĩ mabatiĩ kwambatĩra, tondũ nĩ twĩ hakuhĩ gũkinya first world? Aca, maũndũ mau marorerwo hau, icio nĩ ng'ano, tondũ tũkiuga nĩ ng'ano tondũ wa rĩrĩ, twerwo tũrathiĩ Singapore na nĩ ũiguĩte president rĩmwe nĩ tũkirwo tũkarigwo president surely e serious kana nĩ itherũ rĩkuo kana nĩ kũrathiĩ na mbere, tondũ nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũiguĩte hĩndĩ ĩngĩ rĩugĩte atĩrĩrĩ, Kenya maguta mena goro tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũkũrĩte mũno na maũndũ marĩa twĩ namo nĩ me igũrũ mũno gũkĩra mabũrũri maya mangĩ. That's the point I'm saying. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, tũkũrĩte na Kenya, mũkenya, he mũkenya ũtangĩhota ndangĩona ona ndora mũthenya ng'ima, kwĩ mũndũ ũtangĩkinyĩria ndora bũrũri ũyũ wa Kenya? Kĩrĩa measure ya gũkũra ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩ? Wagie kũrora rĩrĩ, andũ aku nĩ stable, nĩwona citizens no mahote kwana living, ĩ maũndũ maya basic, mũndũ ũcio no ahote, nĩ ekũhota gũthika wĩra akahanĩka living, mũndũ ũcio nĩ ararĩa. Ĩyo nĩkĩo wonaga bũrũri, nĩkĩo wonaga tũkĩrwo Kenyans, kĩo twakiucagwo na Africa, ũkaigua bũrũri ta nginya Iraq na kĩ marigwo atĩrĩrĩ, Africa moragia gĩthũngũ kĩingĩ, no agriculture mũtingĩhota kũhũnia andũ anyu, maũndũ marĩa basic mũtingĩhota kũhũnia citizens anyu. Ũcio nĩguo thĩna tũkoragwo naguo wĩ wa mbere, na ũcio nĩguo thirikari yagire ĩmbe ĩrore, na twĩna capacity, ti atĩ tũtikoragwo na capacity, twĩna mũgũnda fertile mũno na twĩna labour njiganu, ĩĩ, no tũ exportaga nja, andũ aitũ magathiĩ wĩra nja. No kĩrĩa kĩho nĩ rĩrĩ, tũtirĩ na ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire bũrũri-inĩ ũyũ, na twĩra andũ mathikĩrĩrie, twĩra thirikari ĩthikĩrĩrie andũ, ndĩrenda gũthikĩrĩria. Kĩrĩa kĩho nĩ gĩrĩ, nĩona nĩ mwĩho, tuge nĩ kiburi kĩho. Gũtuĩkĩte atĩrĩrĩ, nĩ mũratwĩra eci tũrathiĩ Singapore, tũrathiĩ Singapore, na niĩ ndirĩte, ndingĩhota kũrĩa, no we tondũ nĩ ũrarĩa ũroka gũtũtahĩkĩra ũgatwĩra nĩ tũgũthiĩ Singapore. Ũkona atĩrĩrĩ, he maũndũ matekũhanĩka. Nĩkĩo tũrera andũ aitũ na tũkera thirikari mwaga gũthikĩrĩria Wanjikũ, na kuma ũmũthĩ maandamano nĩ mambĩrĩria, it will not stop. Na nĩ ũiguire andũ acio maraugire ti atĩ no ũmũthĩ tu, until further notice, na nĩkĩo tũreraga mũndũ ũcio ũngĩ wĩho. Okorwo nĩwona ngari bara, ngari itirathiĩ na kĩ, ikara wĩ safe, waikara hurũka mũciĩ, tondũ andũ nĩ magereire maũndũ maingĩ mũno, andũ mena frustrations nyingĩ mũno na hasira, andũ nĩ meterere bũrũri, tweterere ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, no Kenyans nĩ anogu. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana kwa ihinda rĩrĩ, na nĩ ndĩrona mũnini wa mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, Zack Kinuthia, egũkũ thĩinĩ wa studio. Reke tũhutie ciĩgiĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngwĩciria nĩ twahutia ũhoro wĩgiĩ maguta, no macabithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation, ũhoro wĩgĩmainie na andũ arĩa makoretwo magĩtwarwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia gũthiĩ kũrũĩra mbara ya gatagatĩ ka Russia na Ukraine. Rĩu nĩ ũkinyĩte kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri wa America, ĩrĩa rĩu ĩthugundĩte watho wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo sanctions. Watho ũyũ ũrongoreirie gwĩka kĩndũ gĩtagwo sanctions kũrĩ andũ arĩa na thirikari iria cikoretwo cikĩorotwo nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria harĩ kwandĩkithia andũ, mũno mũno a kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, mathiĩ kũrĩa mbara-inĩ ya Russia na Ukraine. Rĩu kũringana na watho ũcio ũguo, kana kũringana na ũhoro ũrĩa ũkĩheanĩtwo, nĩ atĩ Akenya, not Akenya, andũ matanyihĩire 1400 kuma mabũrũri 36 gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩo makoretwo marĩ haro-inĩ ĩno ya Ukraine na Russia. Of course Kenya Ĩkoretwo hau gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũcio na njĩra nene mũno mũno. Rĩu maũndũ marĩa mangĩrũgamio rĩrĩa gũgwĩkwo sanctions nĩ ũhoro wĩgiĩ visa cia andũ arĩa marakĩonekana tarĩo maratongoria. Of course, rĩu aya nĩ maabithaa nene a thirikari, ũhoro wa ũtonga wao na property ciao kũrũgamio kũrĩa bũrũri-inĩ wa US, ũhoro wĩgiĩ kũrũgamio kwa wonjoria gatagatĩ ka kĩrĩa gĩtagwo kana mabũrũri matiganĩte na bũrũri wa US, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa magũkorwo makĩyumĩria. Hihi kwaya gĩkorwo gĩkĩ nĩ kĩhonia gĩgũka, tondũ Akenya makoretwo magĩkaya ũhoro wĩgĩmainie na Akenya gũtwarwo bũrũri-inĩ wa Russia, thirikari ĩgagĩthiĩ kũrĩa, ĩgagĩcoka ningĩ ĩkonekana te tetindĩkĩrĩirio na ĩkaga hihi njĩra ya nĩ atĩa ĩngĩteithia Akenya arĩa makoretwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia nĩguo kũmacokia gũkũ. Makũmi maingĩ mao nĩ makuĩrĩire kũrĩa, na thirikari nĩ ĩkĩrĩte ũhoro ũcio mũkonde, na ona arĩa magĩkoragwo marĩ endwa ao gũkũ bũrũri-inĩ no magĩkĩraga ũhoro ũcio mũkonde tondũ makĩnyitaga riboti icio. Rĩu koguo nĩ ũndũ hihi ũngĩkĩrehe kĩhonia kĩa ndeto ĩno? Na ndagĩka ĩmwe, mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua, ndũkiuge ũhoro. Niĩ wa mbere nĩ ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkĩrĩ namo, na njĩre andũ aitũ na Akenya na andũ a Roysambu, tondũ ndakĩrũgama kũu gĩtĩ kĩa MCA, ndĩmere twĩ hamwe na Kenyans meyũmĩrĩrie, tũtigũkua ngoro. Noguo tũrerwo we have a freedom to do demonstrations and to speak up. Na andũ aitũ matigetigĩre, twahinyĩrĩrio nĩ twarie, tũtigakire, na no nginya tũthiĩ na mbere kũhũranĩra bũrũri ũyũ, na tũtirakira twĩ ta mbeũ njĩthĩ, na twĩ hamwe, na no nginya tũnyitane bũrũri ũyũ nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere. Asante. Alright. Rĩu ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Zack Kinuthia, mwandĩki mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, nĩguo akorwo agĩtũmenyithia maũndũ merĩ matatũ ũguo. Kwĩna mũcemanio ũratabanio ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kiambu wa kĩama kĩa Jubilee, ũgũkorwo ũgĩtongorio nĩ former president Uhuru Kenyatta, na no tũgũgĩkorwo tũkĩmenyera o haha. Actually, haha nĩho tũraũrugũrĩria mũcemanio ũcio. Twĩna deputy secretary general. Rĩu andũ nĩ aingĩ mũno mũno matwarĩirie rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ makiuga gũtirĩ na ngari, kwĩna mathĩna maingĩ barabara. Rĩu ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ndagakũhenie atĩ ndacererwo nĩ ũndũ wa jamu, by the way, tondũ jamu yumĩte kũ? On a serious note, rĩu maũndũ makĩhana ũguo, ndĩrenda tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩmwe ĩrĩa ĩgũtũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩamũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Zack Kinuthia rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Elijah Kimani wa Kandara, asante sana, ũrauga Kandara present. Charity Jerry, asante sana. Arĩa othe makĩrĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tunashukuru sana sana. Anthony Gachunga, asante sana. Roda Gĩtonga arauga tũhoere bũrũri wa Kenya. Na he mũndũ ndĩraiguire akiuga kũhoera atongoria a Kenya arĩa me thirikari-inĩ, hihi kwaya gũkorwo nĩ ta gũkĩhoya thĩna ũrĩa wĩkuo ũthiĩ na mbere. Ũcio nĩ mũtongoria ndaiguire akiuga ũguo handũ ndĩrarĩ mũcemanio-inĩ, ngwĩciria wa kĩama kĩa DCP. Rĩu nĩ tũkũhoera bũrũri wa Kenya, no rĩu tũkũhoera na njĩra ĩhana atĩa? Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa tũrabatara gũgĩkorwo tũkĩũrania. Rĩu nĩ riboti ĩ haha ndĩrenda tũkorwo tũkĩamũkĩra ĩgiĩ ũhoro wa maguta, tũcoke twamũkĩre mũndũ ũgwĩtwo Zack Kinuthia gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ egũgĩtwĩra kũrĩa Olkalau nakuo maũndũ magĩbangĩtwo na njĩra ĩkĩhana atĩa, nĩguo tũgĩkorwo tũkĩ tũgĩkĩmenya, tondũ nĩ kũrarĩ na ciũria nyingĩ mũno cireyumĩririe. Nĩ atĩa kĩama kĩa Jubilee hihi kĩreciririe gũkorwo atĩ nĩ gĩgwĩka atĩa, nĩ gĩkwamũra mũndũ wa kũrũgama gĩtinathiĩ nomination? Na rĩu ndeciria riboti ĩyo ĩkuo, mũndũ ũgwĩtwo Saimo, riboti ĩyo no tũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Ĩyo twĩ nayo rĩu. Bwana Zack nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia. Reke twambe twamũkĩre riboti ĩyo, tũgĩcokeria tũgũkorwo twĩna Zack nĩguo twarangie maũndũ megemainie na ũteti. Nĩgũtanyĩtwo kũgĩa na gũtharara kwa mĩhang'o ya oro mũthenya mũthĩ wa rũciũ kũrũmĩrĩra mũgomo ũrĩa ũgakorwo ũgĩkinyanĩrio nĩ ene ngari cia ũkui hamwe na indo iria ihũthagĩra maguta. You cannot increase fuel in 2 months by more than 70%. I mean 76, 73 shillings. Hakuna biashara itafanyika hii nchi. Mũgomo ũyũ umanĩte na kwambatĩra gwa thogora wa maguta, ahũthĩri a ngari hamwe na macini makiuga ngarama ĩyo ĩrĩ igũrũ makĩria gũkĩra ũhoti wao. The only product that is utilizing PDL to the maximum is kerosene, which is also jet fuel. Inji inaendeshwa na diesel, lakini uamuzi wa EPRA ni kuhakikisha jet fuel haisongi juu. Hatutakubaliana. Akenya hamwe na ũguo nĩ morĩtio gwetha njĩra ingĩ cia kũmakinyia kũrĩa magakorwo magĩthiĩ ona kana maikare mĩciĩ amu gũtirĩ ngari cia mũingĩ igakorwo igĩkinyanĩria mĩhang'o ya ũkui. Usiku wa leo jipange, kesho kama utajichukulia holiday itakuwa hivyo mpaka serikali ipunguze bei. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ kĩa ũtobori wa maĩ nĩkĩo League Association Cornelius Chepsoi nĩ atĩ mũgomo ũyũ ũrĩthira rĩrĩa thirikari ĩrĩtĩkĩra kũgũithia thogora wa maguta na kwaũra akenya mũrigo mũritũ. Hii serikali ione vile itafanya, lakini magari zetu kutoka leo usiku na wale wote wanatumia mafuta tutafunga kazi. We are not slaves and we will not agree kutumika hivyo. Ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge wa gĩcigo kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu Gĩtonga Mũkũnji nĩ orĩtie thirikari kũnyihia magoti marĩa magathĩkĩirwo mũkenya. Nĩ lazima tu amend watho ũrĩa twavithũkirie wa VAT, tũrute VAT kwĩ maguta ĩkorwo ĩ zero VAT. Number 2, tũrute mbeca cia fuel levy ikorwo ciĩ zero onacio. Mũkũnji orĩtie ambunge kũmũrĩka kerĩ watho wa igoti rĩa maguta agĩkinyĩrĩria atĩ ũndũ ũyũ waga kũmũrĩkwo na ihenya akenya megũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrio nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa maguta rĩu ene ngari hamwe na indo iria ihũthĩraga maguta nĩ manĩrĩire mũgomo nginyagia rĩrĩa thirikari ĩrĩtĩkĩra kũgũithia thogora wa maguta, ahũthĩri a ngari makĩũrio gwetha njĩra ingĩ cia gũthiĩ thabarĩ iria mangĩkorwo makĩoha. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno, ũcio nĩ mwandĩki witũ Wambui wa Njũgũna. Riboti ĩyo ĩraharĩirio mũthenya wa ira ma anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui makĩanĩra ũhoro wĩgiĩ mũgomo wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndereti ĩyo ndĩngĩtwehera tũnua-inĩ twitũ ona tũkĩendaga, no tũkũmĩhutia oro haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Zaka, twĩre mwena wa mũng'ethanĩro ũreka atĩa hihi, away from just kwaria kũrĩa mĩcemanio-inĩ na gũtindĩka thirikari, but exactly makinya marĩa maratacũkia nĩ marĩkũ? Mbere ndaya Kenya, ndĩmũhe kanya gaka nĩguo atũgeithie. Kũhana atĩa, bwana Zack? Ndĩ mwega mũno, mwana witũ Ngũnjiri, na ndakena nĩ gũkuona. Na nĩ ndakena. Na ngĩkũgeithie na ngeithie eroreri aitũ arĩa maratwĩrorera kũrĩa guothe marĩ. Mũgĩkũyũ oigaga kuma huho inya iria rũhuho rumaga bũrũri wa Gĩkũyũ kĩrĩ mbirũirũ gũthiĩ kĩrĩma kĩa Njahĩ, mĩtambũrũko ya Nyandarũa nginya kĩrĩma kĩa Ngai. Ngũnjiri, kuma kĩrĩ ihoro nginya Karĩmatũra. Nĩ kĩrĩ ihoro nĩ kũ? Tatwĩre. Mũgĩkũyũ, kĩrĩ ihoro nĩ Mount Longonot. O na haha kĩanda. Ĩĩ. Haha maĩ mahiũ ũndũ wakĩaria tarĩ nja wa Kenya actually. Rĩu mũgĩkũyũ rĩ, ngwĩciria aikia maitho rĩ Longonot, tondũ rĩu Longonot nĩ mũthũngũ ũramĩtuire, ndĩũĩkaine Longonot. Mĩaka ĩyo Gĩkũyũ gĩkĩgaya na meciria itoka ciakĩo rĩ, ciaugaga kuma kĩrĩ ihoro nginya Karĩmatũra. Ĩĩ, Karĩmatũra rĩu nĩ Galbatula. O Galbatura. Ĩ kũrĩa Isiolo. Mũgĩkũyũ aikĩtie maitho mbere ya kĩrĩma kĩa Ngai gĩkĩ mũkorwo mwĩkĩrĩte haha. Koguo Gĩkũyũ gĩothe kĩrĩa gĩikaraga kĩrĩ ihoro na rĩu tũkiuge kũu nĩ Naivasha kana tũkiuge nĩ bũrũri wa Ũkabi mũico ũcio, kuma kũu guothe Gĩkũyũ gitũ kĩrĩ, nĩ ngwenda gũkĩgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ na njokie ngatho nĩ gũkorwo ũmũthĩ nĩ tuonana. Tũkoretwo tũgĩethana tũkaga, na njuge ti mahĩtia maku, nĩ mahĩtia makwa, tondũ ũnjethaga ngakwĩra ndĩ nja, mara ndĩ Kakamega, mara ndĩ Mĩrũ, mara ndĩ Naikuru, mara ndĩ naku. Ũmũthĩ nĩ ngenire mũno tondũ kuma wanjĩrire Friday njugire no nginya nyambĩrĩrie haha ona itanathiĩ kũrĩa ngũigĩ gũkorwo ngĩthiĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo nĩ ndakena nĩ gũkuona. Na ndakena nĩ kuona atĩ twĩ hamwe na andũ a Kameme. Gĩtĩ gĩkĩ rĩ, nĩ ngoragwo na gĩtĩo nakĩo mũno. Tondũ Kameme ĩno ĩkĩambĩrĩria ndĩrĩ o handũ harĩkũ? Ũrĩ o haha. Ona mũcoro ũyũ tiguo mũcoro ũrĩa wakoragwo gũkũ. Gwakoragwo na mũcoro ũngĩ twĩna mũndũ waikaraga hau wetagwo Ndũng'ũ. Rĩu ona rĩu ũngĩenda tũririkananie rĩ, no ngũririkanie nginya ceceni ĩngĩ twarĩ. Ĩna. Tũtigĩre ũhoro ũcio hau. Rĩu koguo Ĩni koguo mũkĩgeithĩke mũno andũ aitũ, nĩ ndakena nĩ gũka haha tũcire. Onakorwo tũtigũcira ihinda iraihu gũkĩrĩ kũrĩa cira wa ũmũthĩ ũrĩcirĩka. Kũrĩa na mũthamaki wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta. No tũgũkĩamba gũgĩcirĩra haha tondũ kwĩragwo ona citanagĩkimwo irigũ nĩ rĩahĩhagio rĩkaneo twana. Rĩu ndoka haha tũhĩhie irigũ tweterere ikimwo tondũ cirĩkimĩrwo kũrĩa Kiambu. Ĩĩ. Na ngawĩ wa tene. Thimũ rĩ. Anyway, reke twambĩrĩrie hau wa twambe ĩ wauga ũhoro wa irigũ. Irigũ nĩ rĩahĩhagio. One twambe tũhĩhie rĩneo irigũ rĩ. twana. Tũtigagĩkue igĩkimwo. Ĩni. Reke twambe tũhĩhie irigũ. Nĩ njũĩ nĩ tũkwaria ciĩgiĩ maguta. Nĩguo. Na tũtanakinya he ciĩgiĩ maguta rĩ, reke twambe tũranie atĩrĩrĩ, ũmũthĩ kwĩna mũcemanio ũbangĩtwo kũrĩa kaũntĩ ya Kiambu. Nĩguo. Nĩ kĩama kĩa Jubilee na ũgũtongorio nĩ former president Uhuru Kenyatta. What is the meeting about? Wa mbere thimũ ĩno yakwa namba ĩrĩa yakwa ya tene ndagũrire ndĩrĩ form 4 ndirĩ ndacenjia na koguo nĩ ĩrĩ andũ aingĩ mũno ona rĩrĩa ndarĩ thirikari-inĩ ndĩ assistant minister ndiacenjirie tondũ njĩtĩkĩtie mũtongoria nĩ accountability koguo ndĩna message nyingĩ mũno na thimũ nyingĩ no nyende kwĩra andũ othe marahũrĩra wa mbere mũcemanio wa ũmũthĩ nĩ wa andũ a Kiambu kũrĩ andũ marahũrĩra kuma Naivasha kũrĩ andũ marahũrĩra kuma Laikipia kũrĩ andũ marahũrĩra kuma Nyĩrĩ ona andũ a gwitũ Mũrang'a no marahũrĩra no nyende kũmera mũcemanio wa ũmũthĩ nĩ wa andũ a Kiambu ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ andũ a Kiambu matiretwo nĩ headquarters mara invitwo nĩ branch officials a Kiambu matongoretio nĩ chairman secretary treasurer county executive ya Kiambu ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũthuri ũrĩa ũkoragwo arĩ chairman wĩtagwo George Mara na George Mara nĩwe chairman wa Kiambu na arũgamĩte senate hĩndĩ ĩyo ĩngĩ koguo nĩ andũ mamwe arĩa andũ a Jubilee nĩ moĩ chairman wao etagwo Mara o ta ũrĩa chairman wa Kirinyaga etagwo Mũrĩithi wa Kang'ara kana o ta ũrĩa chairman wa Murang'a akĩrĩ Peter Kimari ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ mũcemanio ũyũ wa ũmũthĩ ũthondeketwo wĩ wa delegates a Kiambu kĩama gĩkoragwo kĩbangĩtwo atĩrĩrĩ nona party leader nĩ Uhuru nona deputy party leader nĩ Matiang'i nona secretary general nĩ Ole Kenta nona deputy secretary general nĩ Zack Kinuthia rĩu rĩ o county ĩkorwo ĩreplicatĩtwo ũguo county ĩtongoragio nĩ chairman na secretary na kamĩtĩ yake rĩu acio nĩo mareta andũ nginya ward level andũ arĩa mainvitĩtwo mainvitĩtwo ũũ Kiambu ĩkoragwo na ward 60 ward ici 60 o ward ĩrutĩtwo andũ 50 based on parties delegates andũ matikorie nĩa maretagwo kũretagwo party members na party members nĩ arĩa marĩ delegates members a county gũthiĩ constituency gũthiĩ ward level gũgetwo andũ 60 50 50 per ward acio nĩ andũ ngiri cigana 3,000 tondũ ward nĩ 60 na o ward iretwo andũ atano 50 50. koguo acio nĩ andũ 3,000 nĩguo gũcoka kuongererwo andũ 1,500 arĩa metagwo special interest groups special interest groups nĩ ahunjia O a PW Kiambu kana rĩu within Kiambu maũndũ maya nĩ ma Kiambu nĩ ngũkwĩra nĩkĩ Kiambu ahunjia athuri a kĩama nĩ gũgwĩtwo atumia arĩa makĩrĩ ahũri a biacara nĩ gũgwĩtwo yuthi nĩ gũgwĩtwo arutwo nĩ gũgwĩtwo special interest groups nĩ cibangĩtwo nĩ andũ a Kiambu ndĩrarĩ na ũira makĩnyonia ũrĩa metanĩte na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma Uhuru Kenyatta akorwo ararĩria andũ a Jubilee peke yake ndĩrenda gũthereria haha njuge nĩ platform ya Jubilee arahũthĩra no ti andũ a Jubilee ararĩria peke yake tondũ ndangĩgĩtirwo nĩ andũ angĩ nĩkĩo rĩu ndangĩgĩta mũcemanio oige nĩ ngoka kĩrigiti kwaria tondũ rĩu ndangĩka ũguo no rĩu rĩ tondũ nĩwe mũnene wa kĩama kĩa Jubilee rĩ etanĩte kũrĩa kũrĩa kũrĩ kuo wa mbere ambe ateithĩrĩrie gwaka kĩama wa kerĩ ateithĩrĩrie ateithĩrĩrie kwĩhanda gwa kĩama wa gatatũ arĩrĩrie arĩrie delegates a kĩama acoke ahũthĩre platform ĩyo arĩrie bũrũri witũ wa gĩkũyũ na arĩrie andũ othe a bũrũri wa Kenya igũrũ rĩgiĩ gũthiĩ mbere ngũnjiri tondũ nĩ thiaga mũno macinani rĩ andũ maranjĩra atĩrĩrĩ Zack twetereire Uhuru atwĩre kũrĩa tũkarora twetereire Uhuru atwĩre ũrĩa tũgeka twetereire mũgambo wa Uhuru tondũ nĩ twamũkararirie twetereire njĩra ya Uhuru tondũ ũrĩa atwĩrĩte gũtirĩ ũndũ ũtahingĩte. No no ndiaiguire ta president no mũthamaki rĩngĩ nĩ agaga kwaria na na njĩra Agatema. nyumũkanu yani. Nĩ agagũtheria. No ti kwaga gũtheria tondũ rĩu rĩngĩ Nĩ ũhoro andũ gĩtaũ. makiuge 2022 nĩguo andũ mamũ akiucaga, but rĩrĩa arĩgĩte gũthiĩ mathiko kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩ, somehow you could tell nĩ atĩa arauga na nĩ atĩa arera andũ. Still andũ no metereire ndũmĩrĩri. Rĩu rĩ, nĩ wega nĩ wanjũria kĩũria kĩu. Athamaki rĩ, kuma hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro Bibilia, a Daudi, a Solomoni na Saũlũ rĩ, gũka nginya rĩrĩa twakoragwo na athamaki aitũ a kĩama gĩkũyũ-inĩ gitũ, a hĩndĩ ya Mũgo wa Kĩbirũ, a hĩndĩ ya gũka harĩ Thuku, hĩndĩ ya gũka Koinange Senior, gũka Jomo wa Kenyatta, mũno mũno Jomo wa Kenyatta, gũka Kibaki na Uhuru rĩu, athamaki ngũnjiri matiaragia gĩtaũ. Athamaki nĩ gũtema matemaga kĩmenyi akamenya. Athamaki nĩ thimo mahũthagĩra. Na Chinua Achebe akĩandĩka ibuku oigaga atĩrĩrĩ, atĩ mũthamaki akĩaria no ta mũthuri akĩrĩa kola nuts with palm wine. Kũrĩa Nigeria kana West Africa rĩ, athuri maikara thĩ rĩ, kola nuts nĩ tuge nĩ ta njũgũ karanga cia gũkũ, ciĩkĩragwo mbũthũ, agacoka agekĩrĩrwo wine na mbũthũ na ngirathi njega. Tũtikũmĩta ngirathi, tũkũmĩta kinya. Mũthuri aikaire magĩcira rĩ, either maracirĩra mahu kana maracirĩra mĩgũnda kana maracirĩra bũrũri kana maracira mbara. Athuri maikarĩte haha toguo tũikarĩte nawe rĩ, athuri maikaraga ũguo na kola nuts nĩ nene ĩigana ngandamia. Mũthuri agaikia ĩmwe kanua, agacoka akanyita gĩkombe ta gĩkĩ kana akanyua. Mũthuri akaigua wega mũno arĩ ũgĩ-inĩ ũcio na ndangĩaria wana. Koguo Gĩkũyũ gitũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, Uhuru Kenyatta rĩ, agĩtũkania gũthura Ruto, ahũthĩrire gĩthũngũ, akĩhũthĩra gĩthweri, akĩhũthĩra gĩkũyũ, no ndokire akiuga mũtigathure Ruto. Okaga agatwĩra ũthamaki ti wa gũthakwo naguo na ndũkwenda anake, ũkwenda athuri. Wa kerĩ agĩtwĩra aya othe ndirĩ mũndũ itarutĩte wĩra nao, na mũthuri ahithagia mbũri kũrĩ athuri, ndahithagia kũrĩ anake, tondũ wahithia mbũri ciaku kũrĩ anake nĩ ũkahara nacio na nĩ magacithĩnja na nĩ magũcitumĩra. No mũthuri nĩ arĩciroraga nginya rĩrĩa ũgacoka. Agĩcoka agĩtwĩra ũthamaki nĩ ihenya rĩa thabarĩ ndaya, ti ihenya rĩa kamũtĩ, na ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea. Gũtirĩ ũndũ tũterirwo nĩ Uhuru, let me tell you. Atwĩrĩire na gũkũ Naikuru, agĩtwĩrĩra Sagana, agĩtwarĩrie kũndũ guothe. Mũndũ warĩ wa kũnyita nĩ anyitire. Ona arĩa makararirie Uhuru no hũhi marĩ nacio, a Moses Kuria na Gachagua na andũ arĩa othe mathurĩtwo na UDA hĩndĩ ĩyo na Ruto, nĩ kũmũkararia mamũkararagia na kũmũhũhia. Ciarĩ hũhi cia kũhũhia Uhuru, nĩ maramenya ũrĩa augaga. Na agĩkĩmera ndagĩka ya mũico, niĩ nĩ ndathiĩ, mũngĩgathiĩ mũthure acio ndĩraigua mũkiuga gũkũ magĩtangatanga, mũkĩmenye nĩ mũgacaya, mũkĩmenye nĩ mũkarĩra, na ngokaga gũkũ ngĩrora ndamu ya Karimene mũkanjĩra mũnene nĩ gwathũkire wũi, na niĩ ngamwĩra he he he, niĩ ndoka kũrora maĩ ngĩona mĩtĩ kana nĩ yekire atĩa, nĩ amerire. Rĩu ona ũmũthĩ rĩ, Uhuru oka kũrora kana maĩ oka kũrora ndamu akĩrora kana mĩtĩ nĩ yekire atĩa, nĩ amerire. No mũcemanio ta ũrekwo ũmũthĩ Kiambu rĩ, tondũ nĩ tũreka kwĩka Mũrang'a rĩ, Uhuru rĩrĩa aingĩrire ũguo agĩikara thĩ tondũ ndarĩ hau rĩ, mbu ĩrĩa yatuĩkire mũcemanio ũcio yarĩ wa nĩ kwanyitanire baba. Woi, nĩ kwanyitani atumia na athuri arĩa marĩ Mũrang'a makĩambia kũmena nĩ gwĩkire atĩa. Rĩu rĩ, mũthamaki ũraratha akoiga nĩ gũkanyitana tondũ ena ũgĩ ũcio rĩ, ũgacoka ũkanyitana rĩ, githĩ ti wega agĩthikĩrĩrio angĩtua kuga rĩu nĩ arenda kwaria? No nĩguo tũronia atĩrĩ, bwana Zack, twetereire angĩkorwo tondũ ndaigua wacoka kũnene waheana nginya ngerekano ya atongoria athamaki arĩa manakorwo kuo na maita makinya merĩ, hĩndĩ ĩyo ya Mũrang'a. Nĩguo. Actually hĩndĩ ĩyo nĩ aumũkanirie na akiuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maugire ndiamwĩrire wega, maugire nĩ ndamũthomeire. Akiumũkania Na ũrĩa twarĩ nawe kũndũ kũu. Ndiakinyĩte no ndĩ Ũhoro nĩ wakinyĩte. Ĩ, ũhoro nĩ wakinyĩte. Session ĩyo yarĩ kuo na njĩra nene. Ĩĩ, ona mũthĩ no tũgũkorwo kuo kũrĩa, tũgũkorwo tũkĩmemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Ningĩ gũkũ thĩinĩ wa mathiko maya ma seneta wa tene wa Kĩrĩnyaga rĩ, Karaba. ũndũ ũgwĩtwo Karaba rĩ, President Uhuru ndaiguire taumũkanirie, or rather ona tũkĩhũthĩre ciugo ciaku, nĩ atemire njĩra na njĩra ĩraiguĩka. So what else are people waiting for? Andũ aitũ rĩ What met- kind of a message? Metereire gĩthurano. Rĩu nĩ maiguĩte. Ta reke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ kwarĩ kũũru. Hũhi, we tũtiana nawe haha. Nĩ ũĩ niĩ Zack Kĩnuthia kuma rĩrĩa ndagimarire. Ndirĩ ndarumwo mũrumĩre ũrĩa ndanarumĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Mũndũ aroka agakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wetirwo Ngũnjiri. Na ndarĩ mũndũ, by the way, ndarĩ mũndũ mwende mũno bũrũri witũ wa Gĩkũyũ. Nginya rĩrĩa ndoigire Raila tosha. Na ngĩcoka ngiuga tũtigũthura tangatanga na mĩkora yake. Rĩrĩa ndoigire ũguo rĩ, haha gũtirĩ kiugo itendetwo gĩa Gĩkũyũ. By the way, ciugo ingĩ ndĩraciguĩra ira tondũ ndaingĩra Facebook ndauma haha ngakora ciugo ngabrokania ngehera kũu tondũ wa irumi. Rĩu rĩ, andũ aitũ marĩ handũ haceke mũno tondũ nĩ mahenekete na mũhenania rĩ agerete ndini. Koguo ndiũragia atumia na ndiũragia athuri na ndiũragia ciana citũ na airĩtu na anake arĩa mehokire ũthamaki ũrĩa wĩho. Tondũ ahũthĩrire kĩrĩkanĩro, akĩhũthĩra maithori ma ndini, akĩhũthĩra igongona-inĩ, magongo, kĩgongona-inĩ, agĩcoka akĩgerera njĩra yarĩ njũru mũno ya kũhũrithania andũ na thĩna. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ mamenyaga ũrĩa Uhuru arauga, ti atĩ matiamenyaga, no nĩ meharĩirie matigwĩka ũguo tondũ nĩ maiguaga tha, tondũ rĩrĩ mũndũ witũ, woi mwana wa mũthĩni ahũrirwo, Ngai, woi mwana wa mũthĩni ahũrirwo, ateng'eririo nĩ itonga, woi acambirio. Rĩu rĩ, Gĩkũyũ gitũ nĩ kĩrĩ tha, gĩkĩigua tha nĩ mwana wa mũthĩni kũhũrwo. Koguo andũ aitũ rĩ, mena bata na kũigua ũrĩa Uhuru aroiga, na Uhuru nĩ oigĩte na arathiĩ na mbere na kwaria rĩu. By the way, rita rĩrĩa cararuku gũkĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ aratheratheria. Na kana tuge nĩ arandandũra. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, oigire atĩrĩrĩ, kũrĩa gwa Karaba, mwĩmenyererei ateti, tondũ ateti nĩo matũkinyĩtie harĩa tũrĩ. Rorai atongoria wakwa nĩ mũrenda gũcenjia bũrũri. Na akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũikaire haha rĩ, niĩ ndiũĩ kwao, ona ndirĩ ũndũ ndĩmũĩ, ona ũngĩnjũria ciana ciake nĩ cigana ndiũĩ, no nĩ njũĩ ũruti wake wa wĩra, tondũ nĩ aninire njũragano cia kĩhiũ mwĩrĩ. Ngĩmũhe mĩthiko 30 agĩthambia mĩgũnda na atumia makĩneo taito ciao. Mũndũ ũyũ ndĩramũnengerire mathukuru ararũgamia ũici wa kĩgeranio. Ndĩracoka ndĩramũnengera, ndĩrona nĩ acenjia mbathi cia thukuru. Mũthuri ũyũ rĩ, rĩrĩa ndamũneire security bũrũri ũrarĩ mũhoreru na ndakararagia ũtongoria wakwa na ndathire gũtangatanga. Korwo nĩ niĩ mũroria Gĩkũyũ gitũ, korwo nĩ niĩ mũroria njikie kana ngĩthũce mbũgũ, mbũgũ ĩrĩa ngũmũthũcĩra ta Gĩkũyũ njoke ndĩmĩrekie ĩtagwo Fred Matiang'i. Ũyũ nĩwe ũngĩhotana na bũrũri. Na Uhuru nĩ mũũgĩ mũno tondũ ndoigaga kĩama kĩrĩa ingĩmũthukĩra. Uhuru ndendagia kĩama. What do you mean? Nderaga andũ kĩama kĩrĩa ingĩmũtigĩra atĩ mũthure andũ na kĩama gĩothe. Bũrũri ũyũ ũrabatara mũndũ wĩtagwo Matiang'i ũrĩa ũrahũthĩra kĩama gĩakwa, no ti kĩama ndĩramwĩra atĩ mũthure thuti, tondũ kũrĩ andũ marahĩngĩca andũ na ciama. Ta reke nĩ tũgũka hau ũguo. Ĩ, nĩ ngũtheria, ndĩrenda gũtheria kuga Nĩ tũgũka atĩrĩrĩ, hau. Uhuru augaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩhotana na bũrũri ũyũ rĩ nĩ Matiang'i, no ndoigaga atĩ no nginya mũmũthure na Jubilee, tondũ ti andũ othe me Jubilee. Ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ. Are you telling me Yes. president no arũgame ũguo e mũtongoria wa kĩama akorwo ndekũ advocate I mean atongoria mathurwo na Jubilee? Ona oigaga atĩrĩrĩ, ona ti kĩama akwendia. Uhuru ndoigaga atĩ nĩ kĩama akwendia, oigĩte kĩama gĩkĩ gĩathanĩte mĩaka 6, kĩarĩ TNA kĩathanĩte mĩaka 4, mĩaka 10 ĩrĩa ĩrathirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta akĩhũthĩra ngari igĩrĩ, TNA and Jubilee. Hatirĩ bata wa kwaria wa maitho, gũtirĩ ũndũ kĩama gĩkĩ gĩtekĩte kuma kwenja ndamu, gũthondeka gĩthomo, gũthondeka Linda Mama, gũthondeka NHIF afya, Edu afya, gũthondeka mabarabara, gũthondeka nginya cash crops iria ciĩ citũ. Ũguo gũka kũmwĩra, ndĩrenda kũmwĩra kĩama kĩrĩa kĩngĩ kana o gĩkĩ, Uhuru ndarĩ hũhi. Koguo augaga atĩrĩrĩ, wa ODM na wa UDA, wa DCP na wa PLP, wa ciama iria ingĩ ciothe nginya gitũ kĩa Jubilee, mwambe mũnyite atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhotana na bũrũri ũyũ etagwo Matiang'i besides the party. No tondũ arũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee, kĩama kĩrĩa kĩhokeku mũno kĩrĩa ndongoragia, atongoria arĩa marũgamĩte na kĩama kĩu, mũngĩkĩmathura nĩ mweteithia na njĩra nene. No harĩa ndaikarĩire ta president, mũndũ ũrĩa ũngĩhota harĩa njikarĩire ndakarehwo na emotions cia kĩama, tondũ ũguo nĩguo twahĩngĩcirwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ hurumbarũ. Rita rĩrĩ kũrĩ andũ ndĩrona macokete na njĩra ĩyo ya kuga gũkũ nĩ kĩama kĩna, gũkũ Andũ nĩ arĩkũ kĩama hihi? kĩna. Nĩ wega tondũ ciama nĩ ciũĩkaine iria ciĩkuo. No nĩ kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njiguĩte andũ a ODM makiuga atĩrĩrĩ, kwao gũkũ gũkoragwo gwĩ kwa ODM na mũndũ wothe ũrenda gũgathurwo arũgame na ODM. Gũkũ gwitũ nĩ ndĩraigua andũ maroiga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kwa DCP. Na ndĩraigua makiuga ũguo, although nĩ ndĩramakũma kũrĩa tũracemania nao, ngamera wĩyendie ta mũndũ, ndũkahĩngĩce cũcũ na ndũkahĩngĩce guka, ũtũme ecirie kĩama no kĩmwe. Ciama nĩ nyingĩ, ndũgoke kuga gũkũ nĩ gwa kĩama kĩa DCP, tondũ ona ithuĩ a Jubilee tũtithiaga kuga gũkũ nĩ kwa Jubilee. No he handũ ndonire video yaku na no wega ũtũthererie haha ũguo kana nĩ AI kana nĩ nakũ. Wa mbere rĩ, nĩ kũrĩ Reke ndĩmĩtarĩrie tondũ no korwo he mũndũ ũtamĩonete. Ngwĩciria ũrarĩ kĩgumo. Ndĩrarĩ ĩrarĩ gwitũ gĩkoe kĩgumo kĩnyona. Kĩgumo. Na ũkĩiguĩka wauga atĩ DCP ũkarũgama na kĩama kĩa DCP. Can you No nĩ give wega the gũtheria, right nĩ wega position? nĩ wega nĩ kũnjũria ũguo. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũhoro wa ciama wĩmenyererwo mũno. Tondũ ona andũ acio mathire makĩedit video ĩyo, matiroiga nĩ ngũrũgama MP wa kĩgumo. Maroiga ngũrũgama na DCP. Ona matiroiga nĩkũ. Koguo ũngĩrora mĩkora ĩrĩa ya edit rĩ, handũ ha kuga nĩ ngũrũgama na kĩama kĩao kĩgumo, marariganĩrwo ona nĩ kĩgumo ndĩretha. Maroiga Zack Kĩnuthia gũtangatha nĩ akarũgama na DCP. Gĩtĩ kĩrĩkũ? President No, kana? no rĩu ona tweheretie gĩtĩ rĩ. Kĩrĩa mangĩka rĩ, okorwo nĩ maranyenda rĩ, okorwo nĩ maranyenda, maũndũ nĩ merĩ. Na no wega thereria haha kameme. Okorwo andũ a DCP nĩ maranyenda rĩ, ndũĩ kwendwo ti kũmenwo. Na na mũthekererwo mũthekererwo nĩ mũndũ ti mũrĩrĩrwo nĩ hiti. Nĩguo gĩkũyũ kiugaga. Okorwo nĩ maranyenda rĩ, nĩ manengere flag bearer wa gĩtĩ gĩa president na DCP tondũ ndĩrĩ. Ona nĩ twambe tũtige gũthiĩ kwa flag bearer. No, That's a whole githĩ matiranyenda? That's a whole nini. Amba tige ngũnjiri, githĩ tio maranjĩta? Nĩ marakwenda, that Okorwo is nĩ okay. maranyenda No rĩ, ndũĩ, mheshimiwa. ndingiuga ndigũthiĩ, no gĩtĩ kĩrĩa ingĩthiĩ no kĩmwe. That is Manengere ndũgame president tondũ gĩtirĩ na mũndũ wa president. No harĩa ndĩrĩ. Nĩkĩ gĩtarĩ na mũndũ wa president? DCP ndĩrĩ na presidential candidate. But Rigathi Gachagua has announced. Aca, ndaugĩte nĩ ararũgama. Oh. Araugĩte macira mangĩtherio rĩ. Aca, mheshimiwa. Kana tiguo? Ndũĩ no tũmũthikagĩrĩria Nĩguo, akĩaria. nĩguo. No githĩ gũtirĩ cira wĩ igoti-inĩ? Kwĩna cira wĩ igoti-inĩ, na kũrũgama gwake rĩ, it may be subject to that or otherwise. Kwĩna argument cikoretwo kuo cia kana nĩ abatiĩ kana ndabatiĩ. Rĩu nani That ndamaikĩria notwithstanding, rĩu nani ndamaikĩria ihoya. Okorwo nĩ harĩa ndĩrĩ, nĩ niĩ Deputy Secretary General wa Jubilee. Na bangĩte gũkarũgama kĩgumo na kĩama kĩa Jubilee Party gĩtĩ kĩa mbunge. Hau ũguo nĩguo bangĩte na nĩguo ngoretwo ngĩharĩrĩria. No kũngĩkinya hihi andũ a DCP arĩa marasupport kĩama kĩu na ene kĩo no mone biũ njagĩrĩire No ũthame. manjĩte. Thikĩrĩria manjĩte. No ũthame. Reke ngwĩre, ingĩmahe ofa ĩmwe, ingĩthama na ofa ĩmwe. Ĩyo offer rĩ, you have not announced yourself, pronounced yourself. Nĩkĩo ndauga okorwo nĩ maranyenda, tondũ nĩ mathogothire mũno, maroka maka edit So video are you ciakwa. telling us Maroka okay. Ndingĩthama. Ona nĩ twassume atĩrĩrĩ, nĩ werwo ũtuĩke presidential candidate wa DCP. Yes. Ũngĩthiĩ kũbingana na Matiang'i Rĩu nĩho ngũkũrĩkagĩria, nĩ weka wega. Mangĩnjĩra nĩ marenda thiĩ nduĩke flag bearer manjĩte rĩ, no njũrie Matiang'i na Uhuru mandekererie thiĩ nduĩke presidential candidate nĩguo endorse Matiang'i step down. Ũguo essentially kĩama kĩu gĩkorwo gĩa support Matiang'i for president, tondũ ta rĩu rĩ gĩtirĩ kĩra declare kana nĩ gĩkũmũ support. No ingĩheo ndĩ flag bearer wa DCP president, no kũ step down ingĩ step down nĩguo support candidate wa Jubilee Fred Okengo Matiang'i. However, ũguo nĩ kuga ngugaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ tũtingĩgĩkinya hau, nĩ andũ moire video yakwa kũrĩa gĩkoe kĩnyona makĩedit, tondũ maũndũ marĩa ndoigĩte marĩ maingĩ, including kuga nĩ ngũthomithia kana kau gatigĩrwo nĩ mũtigairĩ, ngiuga nĩ ngũrora maũndũ maya ma andũ aya maroragana ingĩthiĩ mbunge, na tondũ mũmbunge wa kũu ũrĩa wĩ DCP ndokĩte, atũmire kamũndũ gake na nĩ ndĩrakona tũmũndũ tũu nĩ tũru, gokire ũguo kanyitĩte thimũ gakĩnjoya at very close range, gagĩcoka gagĩcoka thutha harĩa aikarire thĩ. Ndathiĩ kuonana na anake gĩkoe hwainĩ, tondũ ndathire kuonana na atumia ahũri biacara, athuri na njamba njĩthĩ. Video nĩguo ndatũmagĩrwo nĩ mũndũ. Rĩu rĩ, tareke ngwĩre, yarĩkia gũpostwo rĩ, nĩ nĩ wahũrĩire thimũ kendie kũmwanĩka, no nĩ mũndũ mũnene mũno kĩama-inĩ kĩao, akenete mũno atĩ nĩ ndathiĩ kĩama kĩa koguo nĩ ũndũ mabangĩte atĩ mekuga Nĩguo ndĩrarũgama ndĩrenda na kĩama kũria kĩao. atĩrĩrĩ, are you not tuge rĩ mangĩgakinya hau ha gwĩka ũguo rĩ, whether nĩ mũndũ ũrahũthĩra tuge AI. Mũndũ wa kĩama akageria kũhũthĩra kĩ AI na maũndũ ta macio ũguo, is it not a message marakwĩra possibly ũthikĩrĩrie ground? Na reke hũthĩre na mũhiano wa rĩrĩ, rĩrĩa president erĩgĩte mathiko-inĩ macio tũragweta ũhoro wamo rĩ, in fact even he used the the nini ya kĩama kĩmwe Rũri. Rũri rwa DCP. What is the difference between rũri rũrĩa president ahũthagĩra na ũrĩa, for example, DCP ĩrauga? What is this about gũthikĩrĩria andũ? Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, mũingĩ wothe ũkoretwo ũkiuga wetereire Uhuru amonie kĩ njĩra. Uhuru wa Kenyatta rĩ, nĩ mũiguithania na nĩ mũnyitithania wa ciama ciothe ciĩ Mount Kenya na bũrũri wa Kenya. Bũrũri ũyũ rĩ, wĩna mũnyaka mũno tondũ ũtigarĩtie mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩũcokanĩrĩria, mũndũ wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta. Ũmũthĩ bũrũri ũyũ ũngĩthũka na ũgĩe thĩna, andũ arĩa othe mangĩtũmĩka gũcokanĩrĩria, ta rĩu president angĩthiĩ mamenane na andũ irreconcilably kana kũgĩe ta kwagĩa ngahĩha, tũtigarĩtie mũthuri ũmwe tu ũngĩikaria andũ othe thĩ amere, "We ngoja ngoja, Ruto taikara thĩ. We Gachagua taikara thĩ, we Kalonzo ikara thĩ, Matiang'i taikarai, ikarai rĩu ithĩ, ikarai thĩ inyuothe." Na oe mũthĩgi to ũyũ wĩ haha, ndio wathire kũ nĩmwe weheririe, oe mũthĩgi athecithie thĩ amere, "Ikarai thĩ." Mũndũ ũcio rĩ, nĩ asset ya bũrũri, na koguo rĩ, gũkũ Mount Kenya makĩria mũno rĩ, okire kuga kuma aritaire we mena Kĩbico makoretwo we Eisha Weri nake Kĩbico arĩ kũrĩa Kagio na nĩ marathikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga. Nĩkĩo onire oiga no tũrathikĩrĩ ũrĩa andũ maroi matioigire marathikĩrĩria ground, maoigire tũrathikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga. Na Uhuru rĩ, agĩcokia kĩũria kĩu, tondũ nĩakoretwo athogothwo nĩ aria rĩ, augaga atĩrĩrĩ, ti atĩ ndiramenya ũrĩa mũranjĩra atĩ mwetereire ndĩmuonie njĩra, koguo no ndĩramũthikĩrĩ na niĩ hĩndĩ yakwa ya kwaria yakinya no ngũthiĩ na mbere na kwaria ta ũmũthĩ. Na nĩho oigaga, tiganai na ateti, thurai atongoria. So ũmũthĩ nĩguo ekũheana? Rĩu no hĩndĩ ĩyo nĩ aririe, ona ũmũthĩ no ekwaria na no agũthiĩ na mbere na kwaria tondũ nĩ aramenya ũrĩa tũroiga. Twetereire mũthamaki atuonie njĩra, na tondũ nĩ atuonirie njĩra rĩ, ya mbere gũtwĩra kũrĩa race course mũndũ ũrĩa arenda gũtũtigĩra moko-inĩ mega ma safe nĩ Matiang'i. Agĩcoka akiugĩra mĩario ĩyo kũrĩa gwitũ Mũrang'a, Thika Greens, agĩcoka akiugĩra mathiko-inĩ ma Karaba, na nĩ ndĩratanya nĩ akuga ũguo ũmũthĩ. Andũ aitũ aingĩ mahoya tu matikanae gũkinya hangarari, matikamũkararie, matigakinya hakuga metereire Uhuru arie. O ta kiugo kũnjũrĩtie kwaria kwa Uhuru rĩ, kakĩrĩ kũrĩkũ kũngĩ tiga kũu aragia? Kaĩ akoigĩra kũ kũngĩ maũndũ mau ũrĩa andũ metereire rĩ? Na no ngwenda kũma disappoint haha rĩ, harĩ ũndũ Uhuru atageka, na rĩu haha no njarie na authority. Harĩ ũndũ Uhuru atageka. Uhuru ndakaingĩra ngari ahingũre sunroof arie na microphone. Do you think that is expectation ya Nĩguo marenda, nĩ njũĩ ũguo, na nĩkĩo kanya gaka karĩ kega kwĩra andũ, Uhuru ndakaingĩra ngari yake ahingũre haha igũrũ arũgame No auge expectation mũrĩega. Expectation ya andũ, Ũguo nĩguo Bwana Zachary. mareciria. Expectation ya andũ rĩ, I think it's a bit different. Expectation ya andũ nĩ rĩrĩ: number one, andũ nĩ metereire mũno aheane mwerekera wa no ũgoka thutha wake in terms of leadership ya Mount Kenya. Okay, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. So in that case, can we expect anything? Rĩu rĩ, hau rĩ, mũndũ ndegayaga e muoyo. Ũguo noguo ingĩkwĩra, mũtongoria ũrĩa wĩna matamu ma gũtongoria nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi mwamũre nĩ athuri na akaneo mũthĩgi, na ti mũthĩgi wa president, nĩ mũthĩgi wa ũtongoria wa community ĩrĩa we agitĩrire ĩgĩitwo thakame na akĩnengerwo matama mau nĩ matamu mau nĩ athuri. Riũa rĩrĩ igũrũ barigici mũthenya, matamu mau arĩ o namo, na tondũ nĩ arĩkirie wĩra wa president, ndanengeretwo matamu mau ma gũtuĩka president, anengeretwo atongoragie Gĩkũyũ. Nĩ ũkũririkana 2008 thutha wa mbara gũthira ũguo rĩ, mũthuri ndagayagwo arĩ muoyo, na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo, na nĩkĩo hau wona Gĩkũyũ gĩtiagayaga mĩgũnda, Gĩkũyũ gĩtiagayagĩra ciana indo. Onakorwo maũndũ no mathiĩ macenjetie, Gĩkũyũ gĩtiagayaga mũndũ arĩ muoyo, na nĩ magũgũthia tondũ kũgaya kĩndũ ũrĩ muoyo nĩ kwĩgeka, kuga nĩ ndagũtigĩra mũgũnda ũyũ Jeni, nĩ ndagũtigĩra ngari ĩrĩa Kamau, nĩ ndagũtigĩra mbembe iria cirĩ ikũmbĩ wa Njirũ. Mũthuri gwĩka ũguo yakoragwo ĩrĩ njĩra ya kwĩgeka na kuonania karĩ njĩra ya bũrũri ũtacokwo athiĩ ũguo rĩ. Niĩ ndirona ũtongoria wa kĩrĩma ũkiuma moko-inĩ ma Uhuru wa Kenyatta atangiuga we mwenyewe nĩetana igongona kũrĩ athuri aneane ũtongoria ũcio o ũguo aneirwo. Okay, na athuri acio rĩ, mangĩkorwo no mende na njĩra ya gĩgĩkũyũ. Kuoya mũthĩgi ũcio o ũguo maũneanire, nĩ moĩ ũrĩa woyagwo. Nduoyagwo na mĩario, na nduoyagwo na irumi, na nduoyagwo na kũgeka, na ndwĩtagio na gĩthũri. Nĩ ũrĩ mĩneanĩre yaguo kuma kũrĩ Ngũnjiri gũthiĩ kũrĩ Kĩnuthia, kana kuma kũrĩ Kĩnuthia gũthiĩ kũrĩ Ngũnjiri. Koguo harĩ ũhoro wa ũguo nyũmba itũ yetereire rĩ, mũtongoria nĩ kwĩyumĩria eyumagĩria. Na kwĩna o meyumĩrĩtie. Na nĩ meyumĩrĩtie aingĩ. Na tondũ nĩ aingĩ rĩ, is a matter of time. Ona Uhuru hĩndĩ ĩyo arĩ ho rĩ, marĩ aingĩ. Nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na Peter Kenneth, nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na Martha Karũa, na nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na Uhuru wa Kenyatta. Ũrĩa gwathire Uhuru akĩneo matamu, noguo gũgũthiĩ acio othe marenda gũtongoria kĩrĩma. Nĩa mekuo potential. Rĩu rĩ, of course githĩ gũtikĩrĩ na Martha Karũa ndakĩrĩ o kuo, gũtikĩrĩ na Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, gũtikĩrĩ na Rigathĩ wa Gachagua na Zaki Kĩnuthia tondũ ndĩkĩrĩ oho. Hĩndĩ ya kinya ya kũneo ũrĩa ũkaneo mathaga rĩ, maũndũ maya matibocagwo, nĩ gũkeiga na nĩ gũkeyumĩria tondũ ũthamaki umaga kwĩ Ngai. Alright. Ĩĩ. He. Maũndũ nĩ maingĩ. Nĩ maingĩ. Bwana Zack. Ona he no ũrarũĩrĩra gĩturwa kĩa kingship. Atĩrĩrĩ, ndoiga atĩrĩrĩ, atĩrĩ, ndũĩ ndakũhe ndatamana meri gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩnengerwo maguta mau ũciarĩtwo na akarererwo gĩkũyũ-inĩ. Tondũ Ndirĩ nona ndaigua Daudi ũkĩanĩrĩra nĩkĩo ndoria. Ndauga ũguo tondũ arĩrĩ, Daudi ndũĩ arĩ gĩthaka. Okay. Ona arĩa mataratarwo ngiuga Zaki nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ngũnjirwo nawe ndũĩ ndũratarwo. Na No ndĩrĩ o ngotaragwo. kuo. Ndũĩ no nĩ Ngai rĩ, kora kana Ngai wa atumia. Na ndĩrĩ o kuo. Ngai ũrĩa wĩkĩraga ithuĩ nda cia maitũ aitũ. Ndũngĩmenya ũrĩa akũbangĩire na ndũngĩmenya kũrĩa abangaga ũgathiĩ. Koguo ngiuga Zack onake no arenda mũthĩgi wa rũrĩrĩ rĩ, niĩ ndirawĩtia na ndienda uguo ũguo. Nĩ kuga ndĩroiga andũ arĩa maroneka ka matarĩ ho rĩ na mataratarĩka rĩ, maigie gũcoka harĩ Samueli. Samueli okire na rũhĩa rwa maguta akĩũria Jesse ciĩ haihi na ndoka kũgĩra mũthamaki nyũmba yaku. Ihĩĩ cikiumĩrio ciarĩ 10 kana 9 9 cikĩarwo raini. O rũhĩa rwathiĩ gũitĩrĩrio rĩ rũkarũga, o rũhĩa rwathiĩ gũitĩrĩrio mbũgũ ĩkarega, o rũhĩa rwathiĩ gũitĩrĩrio. Samueli akĩrakara mũno, mũnabii wa Ngai agĩcoka Sheba akĩũria mũthee nĩkĩ we nĩkĩ maguta nĩ maregire, rũhĩa nĩ rũregire gũita maguta ĩ, na mbũgũ nĩ ĩregire kũnyonia. Ũkahe gũkorwo wĩ kangĩ gũtarĩ kiuga ihĩĩ nĩ ici cio ya Hena kangĩ. He He kamũ rũru. He mũbĩcĩ wĩho ĩ mũhĩ wĩho tinda wĩ gĩthaka ona ndiririkana ona ndarĩ acoka gũkũ mweri mũgima atũraga arĩaga mbũkũ na thwariga na arĩa mĩtĩ e gĩthaka kamũndũ kanini mũno nĩ karĩ igitha kau nĩko kahinga andũ na ndigwĩciria kene kũrĩa karĩ nĩgethwo mwanake akĩgĩrwo gĩthaka makorire itimũ rĩna thakame tondũ ndekoretwo rĩoraga mũrũthi akĩrwo tamba ũke nĩ ũrendeka mũciĩ. Kĩrĩkanĩro kiugaga hĩndĩ ĩrĩa Daudi onekire harĩa irigo-inĩ akiuma irigo-inĩ akĩambata ũguo oke ũguo ũguo atĩ guoko gwa Samueli kwainainaga ũũ kĩnya gĩgĩtie maguta moime. Koguo rĩ mũndũ ũrĩa ũgatuĩka mũthamaki wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no gũkorwo na ndarĩ harĩ acio maratarwo. Na tondũ ũcio nĩ wĩra wa Ngai rĩ, tũtingĩmenya nũ. O kũhoya tũngĩhoya Ngai ũrĩa wĩho rĩ, na tondũ ndarĩ wĩra aremetwo rĩ, na nĩ tũmũtĩĩte ithuothe rĩ, Uhuru wa Kenyatta rĩ, na nĩwe mwega mũno tondũ ndarenda gĩtĩ. Ndũĩ acio angĩ othe hihi mangĩenda magatuĩka itĩ nene. Ũyũ ndarĩ gĩtĩ arenda nĩ arĩkĩtie. Nĩwe mwega mũno wa gũtũcokanagĩrĩria culturally, nĩwe mwega mũno wa gũtũcokanagĩrĩria socially, nĩwe mwega mũno wa gũtũcokanagĩrĩria harĩ economic and political debates. Na nĩwe mwĩgitio wa Gĩkũyũ gitũ kĩngĩita na ndumo kana kũgĩe thĩna bũrũri. Alright, no maũndũ tũgũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera ũrĩa magũthiĩ makĩgariũraga. Rĩu reke tũhũgũkĩre hanini ũteti wĩgiĩ Jubilee. Of course nĩ twahutagia but in this case ta rĩu kwĩna ciũria cireyumĩria atĩrĩrĩ, Jubilee nĩkĩ kĩratũmire yamũre mũndũ wa gũthiĩ kũrũgama kũrĩa Ol Kalou? Na hau kabere ngwĩciria nĩ kwarĩ na mũhuhu na riboti cia atĩ nĩ mũgwĩka nomination cigĩcoka ndiũĩ kũrĩa ciorĩire. Ningĩ rĩu tũracoka tũrona mũndũ aumbuthũka ũguo nĩ amũrwo. That is in relation to what is considered as a mistake that happened in 2022 hĩndĩ ya wamũrani andũ nĩ ta ma, Hand pick ũguo. Hand picking ũguo ũyũ nĩ ekũrũgama na gũkũ ũguo. Are you repeating the same mistakes? Thank you. Nĩ wega no kũnjũria kĩũria kĩu. Kũrĩ mweri 2 wa May, Jubilee Party nĩ ya publishire notice atĩ nĩ ĩgũ participate Ol Kalou by election. Ĩgĩcoka ĩgĩtangatha May 9 nĩguo nomination cigekwo on a Saturday. Jubilee mweri 5 Nĩ yamũkĩrire makaya kũrĩ andũ ana kũrĩ arĩa maihũrĩtie kenda 11 atĩ nĩ marenda handũ ha kũgĩa na nomination ĩrĩa ĩkũma subject kũrĩ campaign o enyewe, nĩ marenda tũgĩe na ũiguano o enyewe, maiguane masupervisĩtwo nĩ kĩama. Marĩa igana marĩa ana Ĩĩ, tondũ out of aya angĩ 11. Ĩĩ, aya angĩ matiacokirie maratathi mothe. Tondũ condition iria ciĩkĩrĩtwo harĩ application form matiakinyirie. Angĩ ona rĩarĩ itherũ. Actually, harĩ arĩa matigarire, noigua mauma 11, noigua andũ ana no marenda gũikara thĩ, so 11 minus 4 nĩ 7. Harĩ andũ 7, atatũ matiarĩ qualified kũrũgama gĩtĩ kĩa mbunge, tondũ tũtirenda gũtwara tũgege karau. Arĩa matigarire ana matiahotire kũrĩha the prescribed fee, na ĩyo ĩkorwo ĩ condition. Arĩa matigara ana rĩ, makiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũyaine rĩ, tũrenda kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo consensus, tũrenda kũgĩa na agreement ithuĩ enyewe ĩsupervisĩtwo nĩ kĩama na nĩ tũkũiguana ũrĩa gũgũthiĩ. Tũkĩmera democracy ĩyo rĩ, nĩ providĩtwo kũrĩ article 8 sub article 3 Jubilee Party Constitution. Wakorwo nĩguo mũrenda rĩ, andĩkai memorandum na mũcaine atĩ this is not a party's affair, ti kĩama kĩa mũria mwĩke ũguo, nĩ inyuĩ mworia kĩama gĩtuĩke ribarii. Na magĩtũhe ũiguano. Rĩu rĩ, ngũnjiri witũ rĩ, tondũ kĩama gĩkĩ nĩ kĩa andũ rĩ, na nĩo ene rĩ, na arĩa mararũgama nakĩo nĩ moiga matirenda nomination direct, marenda matirenda primaries, marenda ũiguano rĩ, na kĩama nĩ gĩprovidĩte article 3 sub article 3 ya article 8 rĩ, mũndũ ũroiga tũtiekire nomination rĩ, nĩ arahĩtia, tondũ nĩ twekire nomination. Only that tũtiekire ĩrĩa ya gũthiĩ kũrĩa andũ-inĩ, tondũ arĩa marathiĩ kuo rĩ, kĩanjaga ũrĩa mwene aroiga, arĩa marenda itĩ rĩ, matirenda gũthio kũu, marenda tũiguane. Then we appointed the deputy party leader, mũndũ mũnene mũno. NEC ĩkĩ-appoint deputy party leader wĩtagwo Manje, ĩgĩcoka ĩkĩ-appoint director of election wĩtagwo Kembi Gĩtũra, ĩgĩcoka ĩkĩ-appoint chairman wa kĩama wĩtagwo Kemosi. Magĩikara thĩ kamĩtĩ-inĩ. Andũ acio maiguana rĩ, 2 days andũ erĩ magĩtĩkĩra nĩ megũ-support mũndũ ũmwe. Koguo gwatigara andũ erĩ, erĩ nĩ mehera, moiga nĩ megũ-support ũmwe, ũmwe nĩ atigara. Ũcio watigarire, tondũ arĩ mũtumia rĩ, akiuga tondũ nĩ akoretwo kĩama gĩkĩ kuma hĩndĩ kĩarĩ TNA na anarũgama nakĩo woman rep na ena qualifications cia gũtuĩka kĩrĩa angĩenda, nĩ egũ support marĩ erĩ ũcio twaheire gĩtĩ wĩtagwo Wilson Kĩgwa, acoke amũteithĩrĩrie gwĩka campaign na ateithĩrĩrie gwĩka Matiang'i campaign na gũkũ igũrũ. Tũkĩmwĩra, "Are you satisfied kana nĩ gũbocwo?" Akiuga ona matakiuma ho tũkĩiguana. Then they signed that commitment letter. Ngũnjiri, last time Jubilee nĩ yacabire mũno igũrũ rĩgiĩ hand picking, atĩ gũkũ headquarter maroka magaikara thĩ, makoya karamu, makoiga kĩgumo nĩ Zack, no mũingĩ wa Ngai ndũrenda Zack. Na Jubilee yoyaga andũ arĩa mathurĩtwo, yacokeirie arĩa marĩ itĩ-inĩ, na nĩyo arĩa marĩ itĩ-inĩ nĩ mahũrĩtwo mũno, magĩũka makĩ atĩ oya twahe ũrĩa ũrarĩ ho. Andũ makĩrakara mũno, nĩkĩo onire UDA na independent makĩtũhota itĩ mũno. Rita rĩrĩ rĩ, tiguo kũrekirwo, is a different affair. Ngwĩre atĩrĩrĩ, wa kerĩ nĩ kĩratũmire tũikare mũno tũgĩkaruta candidate. Negotiation icio ciarĩka rĩ, nĩ twatũmire officials a kĩama kũrĩ DCP kwĩrana atĩrĩrĩ, rekei tũgĩe na candidate ũmwe wa United Opposition ĩ, tondũ ũguo nĩguo mũingĩ ũrenda. Mũingĩ ũrenda candidate wa UDA afiswo nĩ candidate ũmwe. Koguo rĩ, kĩhoto tondũ gĩtembũraga rũga rũtunge rĩ, rekei tũcoke mbaranginyo gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩa Jubilee na tũrĩ ũiguano ũkoragwo thĩinĩ wa opposition ugaga atĩrĩrĩ, kĩama kĩngĩte gĩtĩ rĩ, kĩgiĩ gũcokerio gĩtĩ. Alright, tamba ũnyitĩre o hau ũguo, tondũ hau naho hena Hena ciũria cirĩ hena oho. Warĩ mwarĩ. Ĩĩ, tondũ rĩu kĩama kĩa Jubilee ngwĩciria harĩ ona maũndũ mareyumangĩria ũguo makũrigithia nĩ atĩa haha mbere hahana. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho. Tũraranĩria na mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee, Zack Kinuthia. Ndũgathengie mũtambo. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment from the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DSTV access for as little as 1,450 Kenya shillings today. Hola, hola, producer Corona. Siaka, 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 siaka. Hey, Modus. Woza, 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 woza. Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujeng. Hii ni mbaya mtu wangu. Eh, ni mbaya. Golden Pineapple aka Mama Sita Miss Kanyoni. Monday ginya Friday. Kuma thaa ikumi cia hwaini nginya thinacara. Ni mwete. It is Reremboka O'clock. Ndokire kana irongĩrwo ndenda hiki no nginya ndĩrute guomboko. Naruo rwĩmbo ũkanengererio ti ũngĩ nĩ niĩ DJ Jan 254 Mr. Moto kama pass. Naguo muthenya wa mwambĩrĩrio tũgakũrehera aka African Music Afro Monday. Why you do me like Joanna? Jo, Jo, Joanna. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco. Oh yes, ngoro yakwa nĩrakena. Hashtag kanitha wa Reremboka. Naguo muthenya wa Wednesday ni Wagwan Wednesday. Hashtag Manyeki Wednesday. Aha, aha, aha. Oh. Peng, peng. Contradiction global, madness taking over. Naguo muthenya wa Thursday ni ute wa Throwback Thursday. Hashtag cia hau gabere. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Naguo muthenya wa Friday tugakua kindu giothe. Ah! Hashtag Cocktail Friday! Gegũthiĩ rĩu! Wĩka ngoma! Tũtambe tũcoke. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ thaa igĩrĩ ciĩhandĩte na ndagĩka ĩmwe rĩu. E, tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Zack Kinuthia. E, nĩwe mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee. E, na tũrakĩgeria kũmenya nĩ atĩa maũndũ magĩbangabangĩtwo kũrĩa e, kumagia mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ gũthiĩ nginyagia e, maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere. Ndĩrageria gwetha ndũmĩrĩri citiganĩte iria e, cingĩkorwo cingĩrĩte no nĩ ngũkorwo ndĩna kanya kau ũguo ihinda rĩtarĩ kũnene. Hena kaũndũ ũkũgwetaga kegiĩ Jubilee na gũkorwo atĩ he ũndũ ũgwetire ũhoro wa kĩama kĩngĩte mũmbunge Ĩĩ, tugire akorwo atĩrĩrĩ. nĩ wa kĩama Gĩcokagio kũrĩ kĩama kĩu. Ĩcokagio kũrĩ kĩama kĩu. Ĩĩ. And actually Na nĩ gentleman agreement. Ĩĩ. Ti watho twandĩkanĩire tondũ he mũndũ ndĩraiguĩte akiuga senior official atĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩandĩkanĩre. Gĩtiandĩkanĩire. Nĩ acio rĩu Nĩ kũrĩ mũndũ between who and who? Nĩ kũrĩ a very senior official wa kĩama kĩa DCP ũrarĩ kũndũ aroiga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩaiguanĩirwo. Gũtirĩ kĩndũ ta Nĩ kĩu- kĩaiguanĩirwo. Gũtirĩ We kĩndũ ta start kĩu there. gĩcainanĩre. No ũrĩa toĩ rĩ nĩ atĩ ũiguano ũyũ warĩ gentleman na we ndarĩ ho. Niĩ ona nderirwo nĩ party Like leader. mwaiguanĩire atĩa? Kwaiguanĩirwo atĩrĩrĩ, reke tũhũthĩre example, gĩtĩ kĩngĩũra kĩa DP, mũndũ ũrĩa wĩgiĩ gũcokerio gĩtĩ kĩu egiĩ gũkorwo wa DP na opposition inĩ ĩngĩ yothe yũke ĩmwĩkĩre. Gĩtĩ kĩngĩũra kĩa Wiper, Wiper nĩyo ĩgiĩ gũcokerio gĩtĩ kĩu na aya angĩ megiĩ gũka kũmwĩkĩra. Gĩtĩ kĩa Jubilee kĩngĩũra kĩgiĩ gũcokerio Jubilee na aya angĩ othe moke mamwĩkĩre kambĩini. DCP ndĩarĩ ho 2022 na tondũ ĩciarĩtwo thutha wa gĩthurano nĩyo tũragaĩire mũgũnda ũrĩa mũnene. Tũroiga gĩtĩ kĩa UDA kĩngĩũra, tondũ tũtirĩ hamwe na UDA rĩu kĩgiĩ kũheo DCP. Nĩ wega andũ manyite ũguo. Maugĩire kũ? Ũiguano wa principles. Okay. Alright, Na nĩ gwĩkĩtwo ũguo maita Eh, merĩ. eh. Wa mbere nĩ gwekirwo mbere gĩtĩ kĩu kĩacokeirio DP tondũ DP nĩ wa United Opposition. Gĩtĩ kĩa UDA kĩrarĩ na gũkũ Emurua Dikir gĩacokeirio mũndũ wetirwo UDA, DCP. Jubilee tondũ nĩrateire gĩtĩ Karau rĩ, tũroiga atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ kĩroka gĩa 20, na by the way ũiguano ũyũ ũrakinya 27, ndũrathiĩ na mbere wa 27. No ti mwandĩkanĩre. Aca, nĩ gentleman, nĩ kũiguanĩra twaiguanĩire atĩrĩrĩ, wendo ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ kiuma kĩa Jubilee, please mũtikĩreke gĩcokerie Jubilee. But is, tũmũteithie. Isn't that the same risk ĩrĩa Gachagua atindaga akĩaria ũhoro wayo, mathire kũnyitana na UDA matakwandĩkanĩra? Rĩu naho haha rĩ, Magĩka atĩ gũgĩkorwo kwĩna mahĩtia. Ĩĩ, Rĩu to mahĩtia macio mũracokera? Aca, rĩu to gĩkĩ ti gĩthurano kĩnene rĩ, ĩno nĩ by election ĩtagwo friendly fire ya nyũmba rĩ. Nĩ kwĩrana atĩrĩrĩ, rekei ta rĩu reke ngũhe example, andũ arĩa mena kũu rĩ a UDA rĩ, ndũĩ matirĩ ũiguano ũcio, tondũ ona UDA nĩ yarũgamia gĩtĩ nginya kũrĩa gũtararĩ kwao. Ta rĩu UDA nĩ yarũgamirie gĩtĩ na gũkũ Maraba na gĩtiarĩ kĩao, kĩarĩ kĩa ANC. UDA rĩ, nĩ yarũgamirie gĩtĩ No ANC hĩndĩ ĩyo nĩ yadisolvetwo nginyagia rĩrĩa igoti rĩragarũranirie maũndũ macio. Ĩĩ, gwĩ kũndũ kũngĩ mararũgamirie gĩtĩo na gĩtarĩ kĩao. Kũu ndiũĩ ũrĩa maragia, niĩ ndirĩ ndakorwo kuo. Gũkũ tũrĩ rĩ, nĩ ũiguano wa kuga atĩrĩrĩ, by the way, reke ngwĩre, nona maũndũ maya makwandĩkanĩra mandĩkanagĩrwo nĩ andũ matarehokana, noguo noguo mendirie acio ũragweta. No haha tũroigire atĩrĩrĩ, gũtirĩ gĩthurano kĩrekwo, these are mini, mini, mini polls, tũtingĩhoya gĩtĩ kĩ, by the way, ona itĩ iria twĩ nacio tũtingĩhoya gĩthiĩ, nĩ tũtete igĩrĩ, tũtingĩhoya gĩthiĩ. But let me ask you, Bwana Zack. Ngũrĩkĩria hau. Koguo Jubilee rĩ, ĩroiga atĩrĩrĩ, kũrĩa Karau 2027 andũ nĩ makarũgamia andũ kũndũ guothe, gũtigakorwo na zoning. Nĩ wega twambe twĩre andũ ũguo, ithuĩ ta Jubilee rĩ, tũtirĩ na mũbango na meciria ma gũgatigĩra kĩama ona kĩmwe handũ ona hamwe. Koguo tũkarũgamia andũ 290 MP, tũkarũgamia andũ 47 governor, woman rep na senator, na twĩna mũnyaka mũno Ngai atũteithĩtie, nĩ tũkarũgamia mũndũ ũrĩa ũrendeka Kenya ng'ima mũno ta president wĩtagwo Matiang'i. Koguo rĩ, na ma MCA nĩ tũkarũgamia 1400. DCP rĩ, taguo, PLP rĩ, taguo. Koguo rĩ, tũtiroiga atĩ gĩthurano gĩa 2027 nĩguo gĩgathiĩ ũguo tũroiga, no tũroiga haha twatigia rĩ, na no Ngai ũratũgeria kana unit ĩno itũ tugaga rĩ nĩ yaho. Rĩu nĩho tũroiga atĩrĩrĩ, tondũ twĩna candidate mwega ũĩkaine Karau rĩ, na mũndũ ũĩkaine nĩ andũ tondũ enjagĩra andũ maĩ na akamahe ageretie gwake nyũmba rĩ, wĩtagwo Wilson Kĩgwa rĩ, andũ a Karau mangĩtũigua na metĩkĩre mamũcokerie gĩtĩ gĩkĩ tondũ kĩrarĩ gitũ rĩ, ta kĩama kĩa Jubilee, mathure candidate ũyũ witũ wa Jubilee rĩ, tũtigakorwo na thĩna 2027, people can get into the field. Noguo nĩguo tũrerire ũtongoria wa DCP. Na twetereire matue itua rĩu kana nĩ megũtũ support na ma withdraw candidate wao wa DCP. That, be it as it may, hena kĩũria ndĩrenda tũranie. Gĩtĩ kĩa Karau, Jubilee no ĩclaim? Ĩĩ, no iclaim. Kĩrarĩ kĩao? Ĩĩ, kĩrarĩ gitũ. Ũyũ tũngĩka fact checking, tondũ mũmbunge ũcio wahurũkire, na Ngai ahurũkie ngoro yake handũ hega rĩ, arenji associataga na thirikari. Mũmbunge ũrĩa marigainie hau wa Kĩnangobu rĩ, na no wa Jubilee rĩ, ũmũthĩ kũngĩtanwo mũcemanio wa Jubilee Kĩnangobu rĩ, we ndangĩũka. Wanyita? Ambunge arĩa angĩ othe 20 na aigana arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee rĩ, othe marĩa associate na mwena wa thirikari. Then how can you claim gĩtĩ kĩu kĩa Ol Kalou nĩ inyuĩ mũbatiĩ gũtigĩrwo Wa mbere rĩ, gĩtarakĩmũcavaga? Reke ngwĩre, wa mbere rĩ, nĩ atĩ Jubilee ĩno ũrona yatunyirwo Uhuru Kenyatta, no arĩa maranegena mũno ũmũthĩ me thirikari-inĩ. Mũbango wa gũtunya kĩama Uhuru na kuoya ambunge ao macokio thirikari-inĩ, maũndũ mau mekagwo no o ithuĩ arĩa ũmũthĩ tũranegena mũno, tũkiugaga twĩ mbere mũno na tũkiugaga nĩ twaherire mũndũ. Ũmenye gĩkũ kiugaga ngui ndĩrĩithagio mai nĩ kũmenwo, ĩrĩithagio mai nĩguo ndĩkanamĩenja rĩngĩ. Kĩu nĩkĩo gĩkũyũ kĩrĩa tũĩ. Ngui ĩgĩkorwo nĩ ĩmenyerete kũmĩanja, ĩnyitagwo ĩkarĩithio mai mau. Harĩa tumĩte, tondũ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee kĩa Uhuru Kenyatta gĩatunyirwo Uhuru gĩkĩneo Sabina na kanini kega, o arĩa marutaga waganu ũcio no aitũ, na nĩ moĩkaine na nĩ metĩkĩrĩte nĩ mahĩtirie, koguo metĩkĩrĩte na makoherwo. That's over. But Koguo rĩ- metĩkĩra rĩ, Koguo rĩ, we would have seen- matigire kĩama thirikari-inĩ, na nĩ ũĩ me thirikari-inĩ marĩ na hinya. Magĩtiga thirikari-inĩ rĩ, wĩra wa gũkĩruta thirikari-inĩ ũrarĩ witũ, tũkoretwo igoti-inĩ. Nĩ mũrutĩte? Ĩĩ, nĩ tũrarĩkirie wĩra wa gũkĩruta thirikari-inĩ, gũgĩtunya party leader acio, gũgĩcokeria Uhuru, gũcoka gwĩcokeria mathaga ma wathani wakĩo na wabici yakĩo. Wĩra ũcio ũrutĩkĩte mĩaka 3, na ũrarĩ wĩra very draining, wĩra ũrarĩ na thakame nyingĩ na ũrarĩ na ruo rũingĩ na mũhera na ruo rũingĩ mũno. Ũguo rĩu kĩama rĩ, wa mbere kĩ moko-inĩ ma Uhuru. Wa kerĩ kĩna secretary general mwerũ ũretwo Moitalel Ole Kenta. Ũro ũhoro wa arĩa mathiĩte kũruta wĩra na thirikari rĩ, nĩ ũhoro wa kĩama tũrabanga kũmahe notice on demand to cease and to desist fraternization with the state, atĩ mũtige ndũgũ na thirikari mũcoke ũiguano-inĩ witũ wa mũng'ethanĩro. But one year, Wakorwo ti ũguo- one year to election, Ĩĩ, no, mheshimiwa. ndũĩ notice nĩ njega ya kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũramenya guo mũreka na mũingĩ witũ rĩ, ithuĩ ta kĩama kĩrĩa kĩamũsponsire rĩ, nĩ tũramenya ihinda hatirĩ, no nĩ tũrenda kwĩra mũingĩ, inyuĩ mwathurirwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa kĩama gitũ, nĩ mwakunyanĩire kĩama na mũgĩthiĩ na andũ acio, nĩ tũka publish marĩtwa mao. Mambĩrĩirio nĩ Sabina Wanjirũ wa Chege na Kanini Kega. Acio nĩo andũ arĩa mathecire Uhuru Kenyatta mũkuha ũrĩa wĩ ruo mũno ini wa betrayal and hatred mahũthĩkĩte nĩ thirikari kũmũgera ngero. Koguo rĩ, mũndũ wetirwo Njũgũna wa Kĩaraho rĩ, Njũgũna wa Kĩaraho rĩrĩa twarĩ na mũcemanio wa kũhingũra obici ya Jubilee Nyandarua, atũhũrĩire thimũ agĩtwĩra e thibitarĩ na akoretwo e mũrwaru na nĩ angĩoka. Nĩ atũmire ũ? Atũmire Samuel Mucina Nyaga, ũcio ũranominĩtirwo nĩ UDA tondũ nĩwe warĩ campaign manager wake na obici yake ya CDF, agĩũka na akĩaria on his behalf na akiuga nĩ wa Jubilee. Na tareke ngwĩre, Kĩaraho arabanga kũrũgama gavana na Jubilee. Hena handũ ũtarĩ ũroka ũrĩa habatiĩ, Njũria. mheshimiwa. Ngĩrĩ haha. You can still claim andũ aya me kĩrĩa me mathurĩtwo na Jubilee nĩ anyu. Atĩrĩrĩ, matakĩrĩ mara denounce. But No makorwo nĩ mateithagia nĩmamũkĩte. kĩama ũrĩa gĩbatiĩ gũteithĩka? Wa mbere, mbeca iria cigiĩ kũrengwo nĩ marengagwo. Nĩ ciũkaga kĩama-inĩ? Nĩ marengagwo, ndigũkũhenia. Wa kerĩ, ona mĩcemanio ĩmwe nĩ mokaga amwe ao. Ta rĩu he mũcemanio tũrarĩ na Mwenje iyo gũkũ headquarters na haha. Koguo rĩ, na nĩ mahũraga thimũ. Ta rĩu hĩndĩ tũrarĩ na Ikuru, MP wa Bahati akĩhũra thimũ akiuga ndakũhota gũka, nĩ athire nja wa bũrũri na agĩtũma andũ ake. Koguo rĩ, tũrĩ o hamwe. Kĩrĩa mareka rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo fidelity to ideology ĩyo. Matirĩ fidelity. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtumia mũhiku no ndarĩ na ũkindĩrĩku wa kĩhiko, no mũtumia wa mũthuri ũcio. Okay, na me hau marere ciana. Koguo rĩ, kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩrakĩrĩimi gĩtĩ gĩa Karau. Ona ti Njũgũna tũroiga atĩ arakĩrĩ witũ kana ndararĩ witũ, that one we will never know. Ona arĩa makĩrĩ DCP amwe githe matikĩrwo na Ruto, arĩa me UDA amwe githe matiakĩmũtigire, arĩa me ODM githe matikĩrĩ na Ruto. Koguo rĩ, gĩtheri gĩkĩ nĩ gĩthombocanu mũno na kĩingĩ gĩakĩo kĩna mbũca. Na reke ngwĩre, Njũgũna, mũndũ etirwo Ngũnjiri, gĩtheri kĩna mbũca kĩa nahĩa nĩ wĩra mũritũ mũno kũruta mbũca. Rĩu mheshimiwa rĩ, going by ũrĩa maũndũ rĩngĩ mangĩkorwo mahana ground-inĩ, Kũu nĩ kĩama tũrareclaimĩra gĩtĩ gĩakĩo, ti kĩaraho. That's what I want to tell you. I understand, eh? But going by how the ground rĩngĩ ĩngĩkorwo ĩkĩaria, na we nĩwe ũngĩkorwo wĩ mwega wa kũnia advice, tondũ no okorwo nĩ mwĩkĩte feasibility study na maũndũ ta macio ũguo, na ũcoke ũrore haha ũguo nĩ hena gĩthimi kĩho gĩa kana mũng'ethanĩro no ũhate kwaria na rũthiomi mũgambo. Rũmwe. Why can't it start from Karau, that tuone Jubilee na DCP, tondũ nĩcio ciama iria rĩngĩ nene cirang'ethanĩra hau, nĩ ciaikara thĩ, nĩ ciaiguanĩra, na nĩ njũĩ nĩ wagweta kaũndũ kau ũguo, but what parameters mũrarora apart from gũkorwo atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩarĩ gitũ? Wa mbere nĩ The changing dynamics icio ũteti nĩ Ĩĩ, mũno mũno mũcithingatĩte? Nĩ tũrorete na tũroiga atĩrĩrĩ, wa mbere, kĩrĩndĩ kĩa Ngai kĩrauga tawe, koguo you are right. Kĩroiga atĩrĩrĩ, mwaga kũiguanĩra haha rĩ, mũkaiguanĩra harĩa mbere nĩkĩ? Wa kerĩ, tũhei candidate ũmwe Karau ĩ, tũthambie nake nyũmba na UDA. Wa gatatũ, mũtigathiĩ mũrĩ erĩ irebe-inĩ tondũ nĩ mũgũtũgayania. Ona ithuĩ twendete ciama ici cierĩ. Andũ nĩ marauga ũguo na ithuĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, haiya, ĩka mũrĩ andũ ega atĩa Karau, kĩu akĩrĩ kĩhoto ũguo mũrauga nĩguo. Rĩu rĩ, mũkwenda atĩa? Tondũ kĩhoto gitũ, kĩhoto mwanya na fitina mwanya. Tũkoiga mũgĩkũyũ aciraga na mĩtĩ ya kĩhoto. Kĩhoto nĩ gĩkĩ, na nĩ wonaga athuri acio a tene magĩcira, ona angĩkorwo nĩ mũtumia wake ũkũhĩtĩtie na nĩ atocwo baini, mũtumia ũcio no arĩruta baini ĩyo. Onakorwo nĩ mũtumia ũngĩ mekũharanĩte, mũthuriwe okorwo nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa gũtua cira, no arĩherithia mũtumia wake, tondũ kĩhoto ma kiunagwo ta mũgete. Kĩhoto nĩkĩo gĩtũragia andũ. Kĩhoto in this Na kĩhoto case kĩrĩa kĩrauga twĩnakĩo atĩa? Haha nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũnyitana gũkũ gwitũ na gũtwarana twĩ hamwe rĩ, ũguo nĩguo kwagĩrĩire na nĩguo tũgwĩka. No kĩhoto gĩkĩ tũroiga atĩrĩrĩ, kana gaka rĩ, kararĩ gaitũ, na tondũ nĩma mũtumia ũrĩa onake nĩ arakenda rĩ, na tondũ ndagirĩtio kũgĩa gake mwaka ũroka rĩ, ambai mũreke gaka gaitũ tũkarerei, tondũ nĩ kana gaitũ. Kana gaka getagwo Jubilee Ol Karau nĩko tũrenda kũrera kaigane, no no mũciare kangĩ mwaka ũroka. Mũtumia ũyũ ũngĩ ũrenda gaka rĩ, ta Sulaimani harĩa akiuga nĩ gegũteremwo merĩ rĩ, tũtikwenda. Andũ maroiga tigai gũtema kana kau merĩ, nĩ kaneo inyina. No he mũtumia harĩa ũroiga atĩrĩrĩ, aca, nĩ gatũrwo merĩ, o mũndũ akue gĩcunjĩ. Nĩguo Na mũtumia ũcio rĩ, nĩwe ũretwo DCP. Nĩguo tũronania Koguo atĩrĩ, Jubilee mweciwa. ĩroiga atĩrĩrĩ, mũnei kana gaka. Koguo andũ a Karau tũramathaitha atĩrĩrĩ, tũngĩenda kũnyitana na mahoya maitũ nĩ DCP yeherie candidate wao Ol Karau, matũnyite mbaru ta Jubilee Party, tũcoke rĩu tũthiĩ twĩna candidate ũmwe, na ũguo nĩguo ũnyitanĩri witũ wa one candidate wa president ũkoneka moko-inĩ na maitho-inĩ ma andũ wĩ wa ma. Kĩũria kĩrĩa tũrorania haha, bwana Zachary, dynamics nĩ mũcirorete, tondũ tweheretie fact ĩyo ya kana gaka karĩ gaitũ rĩ, of course kana kau at some point nĩ mwakarekereirie gakĩamba kũra. Kana gaka rĩ, tweheretie ũhoro wako rĩ, dynamics iria ciĩkuo thaa Dynamics cia ici? siasa rĩ, tondũ nĩ ũraciũria mũno rĩ, dynamics cia siasa rĩ, gũcenjia nĩ kuga gũtiarĩ kĩama kĩa DCP na rĩu gĩkuo. Ĩyo nĩyo dynamic ĩrĩa nene mũno. Ĩĩ tiguo? Ĩĩ. Tondũ yarĩ, tondũ ndĩarĩ kuo na rĩu ĩkuo rĩ, that one does not move justice. Dynamic ĩyo ĩmwe rĩ, ndĩgiĩ gũcenjia mũkaro wa kĩhoto, tondũ nayo nĩ yehereirwo na ĩkaheo kĩhoto kũrĩa kũngĩ. Ta rĩu tũraria cia Karau nĩkĩ tũtitwaria cia kũrĩa kũngĩ? Ta rĩu mbere tũtiaririe ndeto icio, onakorwo DCP no yakiugire ĩyo ndĩrarĩ na candidate, nĩkĩo kũragũirwo rĩ. Maũndũ mau maregire kumĩra mbere nĩkĩ? Mararegire kumĩra haha Emurua Dikirr. Ĩ nĩ ũĩ mũndũ ũcio ũrarĩ na DCP oimĩte Emurua Dikirr, na Emurua Dikirr ĩ Narok County, na koguo Secretary General witũ oimĩte Narok, na mũndũ wa mbere gũka kuona akĩenda tigiti arĩ Secretary General. Secretary General akĩrwo nĩ Kibet oke Nairobi, Kibet, Secretary General akĩra Kibet oke Nairobi tũmũcainĩre tigiti, tondũ ũcio tũrenda kũmũhe direct Emurua Dikirr. No twaikara rĩ, tũkĩririkana ũiguano witũ atĩ mũndũ ũrĩa wate gĩtĩ kĩa UDA kĩgiĩ gũthiĩ mwena wa DCP, tũgĩtũma mũndũ ũcio kũu. Ona nĩ Secretary General warutire wĩra ũcio Moitareno. Reke mũndũ aheo mahũa make. Ĩĩ, koguo nĩ ũretĩkanĩria kwaga kwandĩkanĩra nĩ kũru, tondũ no mũriganĩrwo? Rĩu rĩ, ndũĩ oka kũrĩ ithuĩ, tondũ we ndagwĩkĩte mathabu ma gũthiĩ kũrĩ DCP, tondũ akuhĩrĩirie mũmathai, Secretary General witũ. No nona nĩ Secretary General witũ waririkana ũiguano amũneana. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũpruvĩte atĩ ũiguano ũcio no ũrũgame. Haha niho tũretia dynamic o ĩyo ĩmwe tu, na tondũ nĩ tũĩ nĩma DCP no ende gĩtĩ kĩu kĩa Karau rĩ, ta rĩu korwo kĩreyumĩririe kũndũ ta Njororoko, na tũtingĩenda kĩyumĩrie, ndaheana example rĩ, kana kũndũ ta hihi o kũndũ guothe Mount Kenya kwĩna UDA. Reke ngwĩre, korwo nĩ mũmbunge wa UDA, either ũraheirwo wĩra kana ũrahurũka, DCP ĩkĩre candidate, tũtangĩgĩtwara mũndũ ta Jubilee, na kĩu nĩkĩo gĩtĩo na kĩhoto. Tũtingĩrarũĩrĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩ kĩao, tondũ ũiguano nĩ ũcio atĩ kũrĩa kwĩna UDA, inyuĩ igĩrĩrai for now nginya gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ. No gaka ka Jubilee na ti nyingĩ, ta rĩu rĩ, Mount Kenya Jubilee akĩrĩ inya. But Inya ite inya peke yake. It would have been na expected Nakuru. atĩrĩrĩ, nĩ kũratanyĩtwo atĩrĩrĩ, that's why ngũkũrĩtie kĩũria kĩa nomination, na nĩ ũtarĩirie wega ũrĩa mũrakinyĩria hau ũguo. But you see, siasa nĩ even something to do with optics, Nĩ ũrĩa ũguo. andũ marona Nĩ true, true. na ũrĩa andũ mareciria. So in this case mũraregire gũthiĩ nomination nĩkĩ, nĩguo nginya andũ mone hinya ũrĩa ũratarĩria haha wa kĩama? Because how can people assess hinya wa The strength. kĩama? Nĩa mararegire gũthiĩ? As in you Kĩama had, gĩtingĩa you had nomination. the decision ya kwĩra candidates acio atĩrĩrĩ, we also want to use this opportunity gũthima hinya witũ, nĩguo ona tũkĩwaria toguo ũrawaria rĩ, tũgakorwo twĩna handũ tugĩte atĩrĩrĩ, gũkũ kwa DCP rĩ, kwaumĩrire andũ 12,000 hĩndĩ ya nomination marĩ othe. For example, gũkũ kwa Jubilee rĩ, twaumĩra tũrĩ andũ 17,000. So nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩrarĩ rĩu ona mũgĩthiĩ Noguo. kũ convince andũ rĩ, nĩ mekũigua kĩ? Aca, nĩ wega ũguo wauga. 2017 Jubilee Party ndiekire nomination Kikuyu. 2022 UDA ndineka nomination Kiharu, ndineka nomination Kikuyu, na ndiekire nomination kũndũ kũingĩ. Tondũ kĩama no kĩheane direct ticket No- kũrĩ no, mũndũ ũrĩa ĩyo- ĩyo na ĩyo na tũtirarega. Hau nĩho ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, to nginya kĩama tikĩo gĩkoragwo na hinya. Hinya nĩ andũ arĩa maretha gĩtĩ. Mangiuga matirenda nomination, kĩama no gũ-facilitate gĩ-facilitate-aga, tondũ tigiti ũrĩ nĩo mũndũ ũmwe. Ithuĩ tũrendaga gwĩka nomination, we published the dates na tũkĩambĩrĩria gũthondeka list ya agents arĩa magathiĩ polling stations. No ene kĩanjagwo ũrĩa mwene aroiga, ene matwĩra atĩrĩrĩ, tigai gũtinda mwĩka maũndũ mau, tondũ nĩ twendete kĩama gĩkĩ rĩ, na tũtirenda mbara nene rĩ, rekei tũke tũiguane metha-inĩ, inyuĩ mũtũthikĩrĩirie. Ũguo nĩguo twekire. Ta imagine korwo nĩ twamerire tũtigwĩka ũguo, thiĩ kĩharo tũke tũcemanie. Rĩu no mambie kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ karĩ inyuĩ mũreka, karĩ inyuĩ mwĩna bata na kĩama gũkĩra ene kĩo? Inyuĩ officials ya Nairobi rĩ, interest yanyu nĩ ĩrĩkũ gũka ground kũrĩ ithuĩ? But you see, Koguo, ĩtĩkĩra. o ũguo mwamathikĩrĩirie rĩ, mheshimiwa rĩ, it would have been an opportunity for Jubilee kũmaiguithia atĩrĩrĩ, we are also using this opportunity kũgeria ku assess, because otherwise Strength ya kĩama. Ndarĩria atĩrĩrĩ, mũra assess atĩa strength ya kĩama in Mount Kenya, for example, or in Ol Kalou? Assessment ya kĩama yũkaga na gĩthurano. Which is also gĩthurano ta gĩa primaries, no gĩthurano. No, exactly. Kũrĩ rĩu rĩ, by the way, kĩrĩa kĩratũmire UDA na DCP mathiĩ nomination icio rĩ, na nĩ mangĩekĩte ũguo tweka rĩ, wa mbere nĩ atĩ one, ta rĩu UDA nĩ yetire candidate othe Nairobi, makĩrega kũiguana. DCP nĩ retete candidate othe, ona yabocire mũnene wa kĩama Rigathĩ wa Gachagua amere nĩ mũingĩ ũgatua tinie, tondũ nĩ marega kũiguana na nĩ mahetwo kanya ga kũiguana moyo ũmwe, kĩama kĩoe mũndũ ũcio mũne maratathi magekĩre campaign. Koguo gĩtingĩrekire nomination tiga andũ magire kũiguana. Korwo ona tu mũtumia ũcio ngũkwĩraga nĩ aregire auge niĩ ndinaiganĩra na ũrĩa twaiguana haha, tũngĩramenya tũcoke kĩharo tũthiĩ tũgeke wĩra ũcio. Tareke ngwĩre, kĩama kĩa Jubilee kĩna wabici nene mũno Karau. But wabici Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, presence ndũria presence ya kĩama. Not presence. Twĩrĩga strength rĩrĩa twĩrĩga kũhingũra kĩama kĩa Jubilee office kũrĩa Karau rĩ, andũ arĩa othe meyumĩrĩtie kuma Kĩnangobu, Njororoko, Ndaragwa, gũthiĩ nginya Kĩnangobu na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ, korwo nĩ wamakorire mũthenya ũcio kũrĩa Karau, mbura ĩkiura, maregete kuma hau makiugaga gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa twĩhokete rĩ, perhaps the strength of that party ũngĩamĩoneire hau. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ primary tũtineka rĩ, tikĩo tũrakiuga tũthiĩ gĩthurano muone hinya wa kĩama. Na inegene rĩrĩa ũraigua rĩna andũ rĩ, rĩmenyererwo mũno, tondũ mbura ĩrĩ kĩmera rĩ, ndĩhiũhaga. Mbura ĩrĩ kĩmera ndĩhiũhaga. Njĩtĩkĩria twĩna ndagĩka ta 5 ũguo, no kĩũria kĩu niĩ ndirĩ ndĩraigua toro wacokia, bwana Zack. We ũrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, twegiĩ gwĩka primary ĩrĩa tũtekire na tũthiĩcoka thutha. Aca, niĩ ona tiguo ndĩrenda ũnjĩre. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrora kuma Karau, kuma Mount Kenya, wĩ haha na nĩ ũrauga kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩraiguĩka over kĩama kĩa PLP, DCP na icio ingĩ ciothe. How are you assessing? Because ta rĩu okorwo DCP nĩ mageretie gwĩka consensus ikĩrĩma rĩ, UDA nĩ mageretie gwĩka consensus ikĩrĩma, mathiĩ ground rĩ, now people can be able to tell between UDA na DCP nĩ kĩama kĩrĩkũ strong, nĩ kĩrĩkũ kĩna popularity, nĩ kĩrĩkũ kĩna ũrũmĩrĩri based on the numbers iria ciaumĩrire. So Jubilee rĩ, ĩrathima ũhoti wayo na njĩra ĩhana atĩa? Ĩrathima ũhoti wayo na gĩthurano kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩkĩka, tondũ this was a mini poll. Then This is that a means mini you are poll. catching up. No, You no, are trying we are to catch up. Gĩkĩ nĩ by the way rĩ, nĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũrũ gũkĩra ici ciragiana nakĩo. That is notwithstanding. Nĩguo. The same as Koguo gĩtirabatara- ona kwĩna kĩama ta gĩa PNU, kĩama gĩa Ona PNU nĩ PLP. gĩa 207. Ona PLP nĩ gĩkũrũ. Nĩ Ona kĩa PLP. 2002, nĩ rĩtwa gĩcenjetie. Nĩ rĩtwa gĩcenjetie. Koguo nĩ ũkwenda kwĩra atĩrĩrĩ, popularity contest ndĩthimagwo na by election, ĩthimagwo na main election, tondũ rĩrĩ, nĩ andũ aigana maumĩrire combined marĩ erĩ? But then Ciama icio cierĩ rĩ, nĩ andũ aigana maraumĩrire combined? Out of the 70,000 arĩa mandĩkithĩtio rĩ, say roughly, give or take, 23, 24. 23, 25,000. Andũ acio mareyumĩririe rĩ, Karau nĩ 74,000. But Andũ acio angĩ marĩ kũ? No akorwo na hatirĩ by election tũrĩ tuona yumĩrĩtwo nĩ andũ even in even in Emurua Dikirr, Nĩguo. kũrĩa kwĩna Ona mbere. kwĩna kĩndũ ta 44,000, maraumĩrire kĩndũ 20,000 by election. Less than half. But by and large, perception ĩrĩa tũkwaragia ũhoro wayo rĩ, you can tell UDA ĩrĩ ona ĩrĩ ona Ĩrĩ ona ĩrĩ o mbere, no DCP nayo no ingaingĩrĩte. Noguo, You can tell that. That's a point. So what I'm trying to ask, are you not playing catch up mwĩta kĩama, mũkiuga atĩ tũgathiĩ gũthima hinya witũ harĩa? Don't you have strategies cia kwamba gũthima ũhoti wanyu before kũingĩra mbara-inĩ? Tondũ tũrekĩte popularity contest, okay, nĩ wakĩnjũria. Polls, we are conducting polls every 2 weeks Kenya ng'ima harĩ hinya wa kĩama. Iria rĩu cionanĩtie atĩa? Tondũ wandonya rĩ, no wega ngiuge ũguo nako ti relevant discussion ĩno. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩconductaga regular polls every fortnight kũmenya nũ kĩhana atĩa, kũ nũ ũhana atĩa nakĩo, na presidential candidate witũ akinyĩte ha. And we do this every 2 weeks Kenya ng'ima, done by secret polls. Kĩama kĩa Jubilee rĩ, kũrĩa Karau rĩ, tondũ nĩ tũroete na tũkoya Nyandarua yothe rĩ, it is not a playing a catch up. Kĩama kĩu kĩratuonirie atĩrĩrĩ, kĩrĩ o kuo. Actually, age group ĩrĩa ĩna kĩama kĩu rĩ, okorwo no ngũkwĩra rĩ, andũ arĩa mena kĩama kĩu nĩ arĩa aingĩ mũno nĩ andũ arĩa me gatagatĩ ka 33 to 49 years. Hau niho kĩama gitũ kĩna 74%. Harĩa tũhotereirio rĩ, nĩ andũ a kuma mĩaka 20 nginya mĩaka 25. Acio aingĩ ao rĩ, ona matirĩ ciama-inĩ, no ũcio nĩguo mararĩ undecided on Atĩ party. harĩa mũhotereirio nĩ Harĩa tũhotereirio nĩ hau between 20 to 28, 20 to 25. Na aya nĩo Gen Z arĩa maugaga nĩ marasupport Matiang'i? Acio rĩu nĩho ngwendaga gũkwĩra, harĩ kĩama rĩ, matirĩ decided, harĩ candidate rĩ, nĩ a Matiang'i. Rĩu hau nĩho tũhotereirio. Ta ĩ ndũranjũria kĩama, ndũnanjũria Matiang'i. Harĩ kĩama rĩ, acio matirĩ mara decide, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ, ona UDA na DCP matiao. Na rĩu rĩ, tondũ wanjũria strategy rĩ, tũmenyete hau nĩho tũhotereirio rĩ, strategy itũ rĩ, ĩgũkorwo ĩ ya gũkora andũ acio na njĩra citũ na njĩra iria moĩ. So, Haya, tuoka kũrĩ andũ athuri na atumia rĩ, arĩa marĩ kuma mĩaka 50 kwambata rĩ, andũ acio rĩ, mehokete Uhuru wa Kenyatta na kĩama kĩa Jubilee. Koguo ona marĩa Jubilee matirĩ na wonereria mũnene wa kĩama ta ũrĩa mena meciria make na president, ũrĩa mena mwĩhoko na president wake Uhuru Kenyatta. Koguo o rĩ, gũikara kwa Jubilee nĩ tondũ wa Uhuru. That is what our polls were telling us. So 74% ĩno ũrauga Eh, nĩ between ya 30 30 and to 40, 49. To 49 30 rĩ, to nĩ 49. 70 74% of what number? 74% of the sample. Sample ĩrĩa twarĩ nayo marĩ andũ 4,000 na moetwo Karau twoire 2,000, ngiri icio ingĩ igĩrĩ twagayanirie Nyandarua yothe. Tondũ na twarĩ na interest kũrĩa Karau tondũ nĩkuo tũrathiĩ. Koguo rĩ, umaarufu wa kĩama no ũmenyeke na mini polls na no ũmenyeke na polls. Mini polls nĩ ithurano, na no ũmenyeke na research ĩrĩa ĩkĩtwo. Na nĩ njũĩ na DCP no magĩkaga hihi ciao, they can tell you the truth. No mũndũ angĩthiĩ oe research data oke amĩ manipulate ĩkĩre maũndũ make rĩ, nĩwe ũrehenia, ti andũ ũrahenia, nĩwe ũrehenia. Ũngĩũria andũ a kawaida kũrĩa ground rĩ, rĩu tume hau rĩ, na hau nĩho tũkoretwo tũkĩmenyerera mũno rĩ, andũ matige kũhĩngĩcwo na ciama, tondũ gũgũka ciama ta rĩu no kume kĩama thaa ici kĩa mbarathi gĩke mĩnyonyo na kĩgambe gĩkiuga nĩkĩo kĩa mbere, gĩthiĩ kĩre andũ a Karau gũkũ tũrĩa kĩama kĩa mbarathi, andũ mariganĩrwo atĩ megiĩ gũthura mũmbunge ũrĩa ũrĩmarutagĩra wĩra, mahĩngĩcwo na ciama. Na ũteti wa ciama watũhĩngĩcire 2022 last time. Andũ magĩkorwo makiuga gũkũ ithuĩ tũrĩ a hurumbarũ, hurumbarũ nĩwe tũkuagĩra thumu tũgĩthiĩ mũgũnda, hurumbarũ nĩwe tũtwaragĩra kahũa gĩthĩi-inĩ, hurumbarũ nĩwe tũkuagĩra macani nginya center, hurumbarũ nĩwe kuaga twana tũgĩthiĩ thukuru, hurumbarũ. Andũ makĩhĩngĩcwo, atumia, athuri na aikari a Mount Kenya makĩriganĩrwo nĩ atongoria na mĩtugo yao na ũhoti, magĩthura kĩama. Na nĩho twarĩkia gũthura ũguo rĩ, twekorire tũkĩrĩra atĩ twathurire tũgege, kiugo kĩrĩa kĩhũthĩkaga. Twekorire twathura tũgege handũ ha gũthura atongoria arĩa magĩrĩire. Na ũguo nĩguo ingĩenda kwĩra andũ a Kenya, mũno mũno Gĩkũyũ gitũ. Twambĩrĩrie na Karau. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩega mũno, kĩama kĩa DCP nĩ kĩega mũno, kĩama kĩa UDA gĩakĩrĩ kĩega mũno, rĩu mũtirakĩenda. Ciama cia icio ingĩ ta PLP, DP na PNU nĩ ciama njega. Gũtirĩ kĩama kĩũru, tondũ kĩama rĩ, gĩtirĩ muoyo. Kĩama gĩkĩragwo muoyo nĩ arĩa meho. No rekei tũtikagwe magerio mwaka ũyũ wa gĩthurano ũroka wa kũhĩngĩcwo na ciama. Ona ta niĩ Zack, ndĩna kĩama kĩrĩa kĩna mũthamaki ũrĩa twendete mũno Uhuru, tũtirĩ twathiĩ tũkĩraga andũ hingũrai kanua gũkũ nĩ Jubilee mwambĩrĩria gavana, tũtirĩ twauga ũguo. Mũrang'a, kuma Mũrang'a gavana gũikũrũka nĩ thuti Jubilee, nĩ thuti Jubilee, tũtigeraga andũ ũguo. Twĩraga andũ Jubilee ĩho na nĩ ĩkamũrehera atongoria mena ũigĩrĩrĩki, no twende mũmathure. No tondũ to ithuĩ twĩho rĩ, DCP nĩ ĩgakorwo na andũ ao, UDA nĩ ĩgakorwo na andũ ao, na ciama icio ingĩ. Thurai mũtongoria ũrĩa inyuĩ mwĩthimĩire na wĩki wake wa ciĩko na mĩario yake na mĩgendere ya ciugo, no na mĩtugo ya mũndũ ũrĩa ahana, na makĩria ũhoti wa wĩra ũcio mũndũ ũcio aretia. Mũingĩ wa Ngai ndũkorwo wĩ mũkĩgu. Nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmateithia, na nĩ makoragwo moĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota wĩra ũrĩa wĩho. Mbunge ĩno rĩ, Nĩ makoragwo moĩ nũ mangĩtũma amaragĩrĩrie na nũ ũngĩ connect nao na mathĩna mao, nũ mathikagĩrĩrie na nũ wĩ maũndũ mega. Rekei tũrore atongoria atakiuga Uhuru augĩire gwa Karaba rita rĩrĩ, andũ aitũ twĩrutane, twĩrutĩre tuthure atongoria, tutigane na ateti. Twathura atongoria maũndũ nĩ makagĩra. Twathura ateti magego no tuga kwĩragwo gwĩka atĩa, kũhagaria, no tukahagaria magego rĩngĩ 2028. Twahĩngĩcwo nĩ ciama na twahĩngĩcwo nĩ iũndũ atĩ atĩ euphoria huho. Ta rĩu manjĩra atĩrĩ, ngũnjiri ngĩrĩkia, ah, caki warĩ mwega mũno hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ kĩama gĩatũhĩngĩcire. Nĩ rũhuho rwa kĩama rwakũrĩire kĩama kĩu rĩ, kĩandĩire rĩ rĩu tondũ nĩ mwaingĩrire thĩinĩ wakĩo nĩ kĩmũtungataga. Gũtirĩ kĩama gĩtungataga mũndũ, kĩrĩa gĩtungataga mũingĩ nĩ mũndũ ũrĩa mwega wĩ thĩinĩ wa kĩama o kĩrĩa arĩ. Tũkaingĩra thĩinĩ no mwahĩngĩcwo na ciama, tũgacoka haha maithori-inĩ kũrĩra 28, woi nĩ twehĩngĩcire. Alright, thank you. Ngwendaga gũkũria kĩũria kĩmwe kĩrĩa ũngĩcokia na sekondi 30, tũgĩthiĩ ũguo tũhingĩte. I hope director nĩ ekũhe mwerekeo kana nĩ kũrĩkia tũkũrĩkĩrĩria. But mwena confidence na hinya wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa Karau? Mũno. If that is the case, Mũno. if that is the case, is there any need ya gũthiĩ negotiation icio cia DCP meherie mũndũ wao? Ĩĩ. For the reason? Andũ marauga twĩke ũguo. No, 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 I mean, andũ aya marauga mwĩke ũguo rĩ, it means me thutha wanyu. Ĩĩ, So then it would mean matigathura DCP. No matirĩ thutha witũ tu, me thutha wa ithuĩ ithuothe ta ũiguano-inĩ, tondũ maroiga atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka nĩko tũrenda gagakorwo harĩa igũrũ, mũtigatwarĩre Ruto andũ atano, tũnengerei ũmwe, na ũcio ũmwe rĩ, twambĩrĩrie ikarau. Ũguo nĩguo maratwĩra, na no wega gũthikĩrĩria tondũ article 1 yugaga power belongs to the people. Andũ mangĩenda ũguo, onakorwo twĩna ũmĩrĩru atĩ tũngĩthiĩ na Wilson Kĩgwa nĩ agathurwo mũmbunge wa Karau rĩ, ona athurwo no tukaigua ũru wa rĩrĩ. Kaba andũ acio angĩ nĩ maigua ũru mũno, na mũingĩ nĩ ũratwĩrĩte tũiguane, twaga kũiguana rĩu kũrĩ andũ magũtigwo na ironda. Tũtirenda gũthiĩ 2027 twĩna ironda cia ngoro atĩ tondũ nĩ twaremwo nĩ kũiguana. Koguo rĩ, onakorwo twĩna ũmĩrĩru atĩ no tũhote gĩtĩ kĩu rĩ, na nĩ tũkahota rĩ, tũrenda tũigue mũingĩ na tũmathikĩrĩrie metĩkĩre tũgĩe na mũndũ ũmwe, na mũndũ ũcio ũmwe rĩ, nĩ angĩakorwo arĩ DCP, na nĩ angĩakorwo arĩ PLP, na nĩ angĩakorwo arĩ independent, tondũ ona andũ a independent tũrĩa magakorwo marĩ aitũ mwena wa opposition, na nĩ akorwo arĩ wa Jubilee. No tũroiga atĩrĩrĩ, karũĩ gaka rĩ, maĩ marĩa marageraga rũĩ rũrũ rĩ, maroimaga irima. Tigai rĩu ningĩ gũgĩtahĩrĩria maĩ mangĩ. Reke maume irima rĩu maroimaga, mathiĩ na mbere na gũtherera o irima rĩu maroimaga. Tigai kũrĩhinga atĩ mũrenda kwenja rĩngĩ na rĩrĩa riumaga maĩ rĩrĩ oho. Koguo tũrahoya na gĩtĩo kĩa kĩhoto kĩrĩa kiunaga o ta mũgete, Jubilee ĩtigĩrwo na ĩteithĩrĩrio na ũiguano ũcio. No no gwĩthaithanĩra gũkũ, bwana Zack. No ti gwĩthaithanĩrĩra, nĩ kĩhoto ndĩrenjera. Ũrĩa tũiguanĩte rĩ, reke let us follow the strict gentleman's agreement. But don't you think also mũngĩthiĩ DCP na Jubilee mũthiĩ gĩthurano gĩkĩ inyuĩ rĩ, it would also be an opportunity ya ku iron out no wĩna uge thĩinĩ wa Mount Kenya? Ndũĩ na ũguo, ndũĩ na nĩguo gũkĩhana as we talk. Thaa ici tũraria nawe haha rĩ, othe me ground, koguo nĩ ũmarubu mareyethera. No mũingĩ ũroiga atĩrĩrĩ, tigai gũthiĩ ũguo mũhana atĩ inyuothe mwĩna hinya, tondũ na mũngĩgathiĩ mũrĩkie rũrigi-inĩ rĩ, ũrĩa ũkũrĩkia rĩ, okorwo nĩ ngundi mũkũhũranaga rĩ, ta rĩu nĩ tũheane example Jubilee, tondũ tũtirarĩ cia UDA, Jubilee na DCP, tondũ mena candidate kũrĩa, mangĩthiĩ marũe rĩ, DCP ĩhote rĩ, Jubilee ĩgatigwo na ironda icio cia atĩ nĩ mwaregire gũtũnyita mbaru. Jubilee ĩngĩthiĩ ĩhote rĩ, DCP ĩgatigwo na ruo rwa rĩrĩ, nĩ mwaregire gũtũtigĩra ona arĩ kamwe tũgĩe mbunge. No. Koguo, No, no. whichever No. way- No, ĩno nĩ friendly. Nĩ friendly fire. Njugire friendly fire ya nyũmba. No menye gĩthũngũ kiuga atĩrĩrĩ, friendly fire can kill. No na itherũ ihunyũku rĩrĩa tweragwo nĩ aciari, harĩ itherũ rĩu tũihĩ nĩ twathakaga mateke, nĩma nĩ ũrika tũihĩ nĩ twathakaga mateke ũguo tũgĩthoma. He mũndũ wathakire iteke mena mũrũ wa nyina, magĩthaka ithako ũguo rĩa mateke, akĩmũringa hip bone. Nĩ nĩ onjirie mũrũ wa nyina na ti mbara rĩarĩ twathiĩ briki kidogo, rĩu nĩ gũikia mateke, nĩ kũnogora magũrũ, amuonjirie akĩmũgũtha haha. Na andũ arĩa maũĩ ũguo nĩ moĩ harĩa Kanyore gwitũ, Kĩgumo primary, Kanyore, andũ acio nĩ moĩ mũndũ ũrĩa ndĩraria ũhoro wake, and they are good brothers. No rĩarĩ itherũ rĩrĩ, akĩmũhũra iteke rĩa hip bone, akĩmuonjia. Ũmũthĩ ũyũ mwanake wao rĩu nĩ mũthuri, atũraga athuaga na kũgũrũ nĩ kuonjire. No ti rũmena rwarĩ ho. Koguo rĩ, mateke maya mararũo nĩ Jubilee na DCP Na DCP kũrĩa rĩ, ti marũmena. Matiang'i na eh, Gachagua matirĩ na uru Uhuru na Gachagua matirĩ na uru they actually meet and talk and drink tea no rĩu rĩ itherũ rĩrĩa rĩ kũrĩa rĩ rĩa atĩ nĩ tũrenda mũirĩtu ũcio tũrĩ erĩ rĩ ũrĩa ũkũinũka nake rĩ agũtiga ũrĩa ũngĩ thakame maniũrũ thĩ Alright. na hau nĩho mũingĩ ũroiga atĩrĩrĩ please tigai gwĩka ũguo tondũ twatigia itĩna rĩngĩ rĩmwe tũthiĩ gĩthurano rĩ iguanai rĩu nĩkĩo tũrahoya tũkoiga atĩrĩrĩ nĩguo mbara ĩno ndĩkanenehe DCP nĩ ĩteithie nĩ ĩtĩkĩre tu kũ withdraw candidate Jubilee ĩhotane gĩtĩ gĩa karau gĩcoke mũciĩ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũretia Ĩ mũndũ Na gũtirĩ kũndũ angĩargue kũngĩ atĩrĩrĩ tũretia. ĩ mũndũ angĩargue atĩrĩrĩ eh, candidate ũyũ wĩna DCP rĩ at first ugire arĩ wanyu Ũyũ na kĩ ũyũ Aca, ũrũgamĩte aca, na wa DCP DCP ndarĩ witũ ndarĩ wanyu Ĩĩ, Alright. ũrĩa warĩ witũ rĩ nĩ ũrĩa ngũkwĩrĩte wetagwo nyaga Alright. Mũcina, ũrĩa ũrathire UDA Alright. na magĩrirwo ona ũrĩa andũ by the way Delight na Mũcina marĩ a Jubilee na makoretwo marĩ Jubilee for a long time no no gũkĩrĩ mathĩna marĩa makĩrĩ ho moigire matikũrũgama na Jubilee nĩ ũndũ wa 1 2 3 things which is all, we are trying to sort those problems ona ũyũ rĩu wĩna DCP rĩ nĩwe arũgamĩte na, na UDA Ĩĩ. Alright. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Eh, ndĩrenda ngũhe nĩ ndaheo ndagĩka cigana ũna ũguo nĩguo ngũrie kĩũria kĩngĩ na kĩmwe tũtikwarĩtie cia maguta Ĩ, nĩ tũgũcihutia nĩ tũgũcihutia hena mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ deputy party leader wa kĩama kĩa Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kĩoni na ngwĩciria nĩ ũmĩũĩ o ũrĩa ona ithuĩ tũmĩũĩ gũkũ ĩkahana ta ĩracora mbica ya kaĩ kũngĩkorwo kwĩna position igĩrĩ ciraheanwo nĩ kĩama at a given point on different issues what is your take na maũndũ marĩa Mheshimiwa Kĩoni akoretwo rĩngĩ akĩaria in the recent past no nyende kuga atĩrĩrĩ mĩario ĩyo ĩkorwo yake kĩũmbe Nĩ mĩario yake kĩũmbe ndĩ ndĩ sanctionetwo nĩ kĩama na ndĩrenda kwĩra andũ ũmũthĩ kĩama kĩa Jubilee kĩaragia kũgerera andũ atatũ na kuma ũmũthĩ mũmenyage ũguo kĩaragia kũgerera secretary general kana rĩrĩa a delegate kũrĩ deputy wake in this case you rĩu nĩ niĩ secretary general wetagwo Moitalel Ole Kenta aumĩte Narok mũndũ wa kerĩ waragia on behalf of this party nĩ Dr. Fred Matiang'i na ndangĩdelegĩtĩra no adelegĩtĩire secretary general tondũ we ndakĩna deputy already he's a deputy party leader na ndauga deputy party leader wĩtagwo Matiang'i nĩkĩ tondũ nĩwe presidential candidate kĩama kĩa Jubilee gĩkoragwo na deputy party leaders ana nĩ kũrĩ deputy party leader wĩtagwo Beatrice Gambo umĩte Mombatha nĩ kũrĩ deputy party leader wĩtagwo Joseph Manje umĩte Kajiado nĩ kũrĩ deputy party leader wĩtagwo Jeremiah Kioni umĩte Ndaragwa na nĩ kũrĩ rĩu Matiang'i umĩte Nyamira Matiang'i nowe ũngĩaria on behalf of the party tondũ nĩwe ũretha gĩtĩ gĩa president mũndũ wa mũico ũrĩa ũngĩaria on behalf of Jubilee agũkorwo akĩaria ũmũthĩ kũrĩa Kiambu Golf Club tondũ nĩwe party leader nĩwe iburi rĩu rĩ andũ aya angĩ othe maragia maũndũ megiĩ kĩama it can simply be referred to as opinion personally ta rĩu ithuĩ twĩtaga andũ acio othe haha ta rĩu ithuĩ ndi mũndũ ndakora haha mũndũ ũcio rĩ maũndũ marĩa kwaragia haha rĩ nĩwe opinion yake kana nĩ ũhoro wa ma Of course nĩ opinion yake but there are positions that ũtangĩignore Mheshimiwa Manji nĩ tũkoretwo nake haha na tũkamũria ciũria ciĩgiĩ kĩama mwerekera na akaheana mwerekera ũrĩa ũkoretwo kuo wa maũndũ based on ũrĩa NEC ĩagree ũrĩa agreeĩte is Mheshimiwa Kioni a member of the NEC yes he's member of the NEC so akĩaria na authority ena authority ya gũkorwo e NEC-inĩ no ti maũndũ mothe NEC sanctioned nĩwanyita na nĩkĩo ndakũria kana araria ũrĩa NEC yugĩte maũndũ marĩa mothe ingĩkomiti kĩama haha rĩ no nginya makorwo masanctionetwo nĩ NEC na nĩkĩo ngũkwĩra ta rĩu nĩwona karau decision ya karau na maũndũ maya mangĩ mothe gũtirĩ ũndũ wakwa ndĩraheana mothe nĩ marĩa secretary general ahete rũtha Alright. wa kũmaria koguo rĩ maũndũ mau makoretwo makĩorio nĩ kĩoni rĩ nĩ wega twĩrĩrwo atĩrĩ he has his opinion na na timũgirie kwaria actually people should not take him as if he's saying so bad things kĩoni nĩ experienced politician na ti hĩndĩ yoka nĩ mũndũ anakorwo arĩ running mate wa presidential candidate koguo woni wake nĩ mũritũ na nĩ woni informed na maũndũ marĩa we oĩ harĩa hihi hangĩkorwo hena thĩna rĩ nĩ kuoneka kaĩ ũguo karĩguo Jubilee ĩroiga ti hĩndĩ ciothe augaga ũrĩa Jubilee ĩroiga onake nĩ mũteti nja wa Jubilee na nĩ mũndũ wĩna hinya nja wa kĩama No akorwo ena mawoni make ma ũrĩa maũndũ ta rĩu rĩ, githĩ maguta matirahaicire? Jubilee has taken a position, nĩ ĩratekire position. Nĩ ũgũtũhe position ĩyo? Ĩĩ, and I address the media on it. No rĩu rĩ, no akorwo ena kaũndũ kangĩ aramenya gatakorirwo gakinyĩra kĩama hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ mũteti wa tene. Angĩkaria rĩ, ndarĩ mũndũ ũramũria, na nĩ gũtirĩ ũndũ andũ marakaragio nĩ Kĩoni waguo tiga maũndũ megiĩ we akĩaria na maũndũ ma Gachagua, na hau nĩho gĩkũũ gitũ kĩhĩtagĩria. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ andũ monaga Kĩoni akiuga ũru. Harĩa monaga ta aroiga ũru no harĩa akuruhania maũndũ megiĩ Gachagua, na nĩ kũrĩ andũ matendaga kũigua Gachagua akĩarĩrĩrio Kenya. Mũno mũno gĩkũyũ-inĩ gitũ kũrĩ andũ mangĩenda kanua kahingwo ũrĩa atige kwaragĩrĩrio Gachagua, no but nĩ mũnene na nĩ mũtongoria onake in his own right. Mũndũ anatuĩka deputy president rĩ, ndangĩ avoid scrutiny. Running mate. Ĩĩ, ĩhĩ, ndĩraiga ũhoro wa Gachagua. All right. Mũndũ anatuĩka deputy president ndangĩ avoid scrutiny, ndangĩ avoid public spars, spats na public slurs na opinion. Ndangĩaga kwarĩrĩrio. Kĩrĩa kĩho rĩ, nĩ kũmwarĩrĩria na gĩtĩo. Na kũ disagree na Gachagua rĩ, ti kũraga mũndũ. Kĩoni angĩkorwo nĩ disagree na Gachagua rĩ, githĩ ona Gachagua ndarakiugire Kĩoni nĩ gacerũ, ndamwĩtire ũguo, he's a mole, yetiguo araugire. Rĩu rĩ, tondũ ere nĩ atongoria rĩ, na nĩ experience nĩ marĩ erĩ siasa rĩ, no macenjanie ciugo ũrĩa mekwenda. No ningĩ nĩ wega kũmenya is a healthy debate. Andũ matige gwĩciria atĩ Kĩoni arie cia Gachagua nĩ oraga mũndũ. Andũ matige gwĩciria Gachagua arie cia Kĩoni nĩ oraga mũndũ. Nĩ friendly fire ĩrĩa njugire, which can also kill. Na nĩkĩo ũrona andũ makĩnegenio nĩ mĩario ĩyo. No nyende kwĩra andũ atĩrĩrĩ, kĩama kĩa Jubilee kĩna ũtongoria mwerũ. Chairman nĩ mwerũ, etagwo Vincent Kemosi kuma West Mugirango. Secretary General nĩ mwerũ, etagwo Ole Kenta kuma kũndũ gwetirwo Narok North. Deputy Secretary General ndararĩ kĩama-inĩ gĩkĩ, nĩ gũka arokire, etagwo Zack Kinuthia. Na party leader, deputy party leader ũrĩa nĩwe presidential candidate, etagwo Fred Okengo Matiang'i. Koguo rĩ, kĩama gĩkĩ kĩgĩkorwo kĩna ũndũ kĩrenda kuga officially, na nĩ tũmwĩtaga haha kĩama ngũnjiri, nĩ ũkoraga hau nĩ tũkanyua gacai kĩama-inĩ. No aragia. Nĩ acio ũkũgwetete? Acio mũno mũno nĩo maragia marĩ erĩ. Actually, no andũ erĩ maragia. Na no na director wa election nĩ mũkĩũĩ nĩ mũndũ mwerũ. Ofici-inĩ ĩyo wĩtagwo Kembi wa Gĩtũra, mũthuri mũkinyanĩru wa kũrĩa Mũrang'a. So essentially kwenda kũria andũ aitũ matige gũkuo nĩ mĩario ĩngĩkorwo ta rĩu kũrĩ ona andũ angĩ maragia matũraga mandĩka social media nĩ ta marĩ ũndũ ũngĩ mekaga. Matũra maragia cia Gachagua, matũra maragia cia Jubilee, matũra maragia cia UDA, matũra maragia o kũhũrithania tu. Na gũtirĩ mũndũ ũtarona nĩ ũrimũ menaguo. But andũ acio no maramũtindĩkire nginya kũramenyekana atĩ mũtirĩ mwa publish marĩtwa ma neki ma No atĩrĩrĩ, gazettement rĩ, ndũĩ ĩgiĩ gwĩkwo nĩ ORPP. ORPP nĩ ĩkaga due diligence na timelines. Rĩu kĩrĩa makoragwo metereire rĩ, nĩ kĩrĩa makoragwo magĩtwĩtia na tũkamane, na ũmenye tondũ nĩ obici ya mũingĩ rĩ, nĩ ĩheaga andũ woni, na gĩkũyũ kiugaga mũndũ ũgũthũire no akũrute mbakĩ iniũrũ. No menye ũmũthĩ kũngĩgĩa kameme kangĩanĩrĩra ngũnjiri nĩ tũrenda mũndũ ũngĩkorwo na kaũndũ gake atwĩre, nĩ hĩndĩ ũngĩigĩrĩrwo maũndũ ũtarĩ wona nginya haha. Ĩĩ, mũndũ augage iũndũ cia kũndũ ona ũtarĩ wathiĩ. Oigage nĩwe warĩ kũ. Ta rĩu thaa ici rĩ, njemanagia na andũ manjĩte Karũngo wa Thang'wa. Tondũ nĩ mũhanaine. Ngwĩciria nĩ njuĩrĩ. Na njuĩrĩ. Nĩguo, ĩĩ. Mũndũ Anyway. agĩthiĩ na kũu rĩ, Karũngo anyitwo kũndũ rĩ, acoke anyone haha oige kĩmũndũ kĩu nĩ ndĩrakĩonire kĩratũka arekaga ũndũ mũndũ kũna na ti Zaki ararĩ Nairobi. No mũndũ ũcio ũronire arĩ Kakamega tũhanaine. Koguo rĩ, mũndũ wa gũtinda agĩtũbagagia, by the way, kwĩna andũ mena wĩra wa mahetwo wĩra wa gũthararia kĩama kĩa Jubilee na gũtunya Uhuru Kenyatta round 2. No mahete. Rĩu ũrĩa ũmahete nĩwe tũrageria kũmenya. Tondũ Nĩ acio. Arĩa ũrona magĩka waganu, ũrĩa ũrona magĩka ũcio ũratwĩra kũrĩ andũ mareka mawaganu. Nĩ hatirĩ mũndũ ndagweta. Ĩĩ, na niĩ mũndũ ndagweta nĩ ũcio rĩu acio no we tondũ nĩ ũronekana tũramũmenya rĩ, tondũ nĩ inyuĩ mũreka kũmũgweta research. rĩtwa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mũthĩ tiguo tũkwaragia. No nĩ kũrĩ andũ marathararia kĩama na gũtinda magĩgĩthecatheca na gũtinda magĩkĩandĩkĩrĩria na gũkĩarĩrĩria na mĩhuhu na mĩcene. Andũ acio rĩ, marenda gũtunya kĩama legitimacy ĩrĩa ĩna Uhuru wa Kenyatta round 2 ya ũrĩa matunyire Uhuru Kenyatta kĩama rĩrĩa marĩ o kũrĩa marĩ kĩama gĩgĩtunyanwo. Alright. Rĩu rĩ, reke tũrĩkĩrĩrie na ũhoro ũyũ wĩgiĩ maguta, na nĩ njũĩ ũgĩũka wa mbere wa njĩra woka na ihinda rĩnini mũno tondũ gũtirĩ na jam. That definitely means mũgomo nĩ wambĩrĩirie, na nĩ ndĩrageria kũrũmĩrĩra ũguo waikara ona ngĩroranga haha ũguo ũkamenya no kũrũmĩrĩra nĩguo Ũrĩa menye ũrĩa kũrathiĩ menye bara. Ũrĩa maũndũ maraikara. Nonetheless, reke tũranie atĩrĩrĩ, tondũ wĩ haha ta mũtongoria umĩte mwena wa mũng'ethanĩro, away from just addressing, what solutions have you provided for what would be, whether mendekithia manyu nĩ mekuoywo kana matikuoywo? What do you think, how should Wa mbere rĩ- bũrũri ũbatiĩ kũ navigate atĩa wa haha? Mbere rĩ, harĩ maũndũ maya ma maguta rĩ, na mũrũgamo ũyũ rĩu nĩ wa kĩama. sanctioned by NEC. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩngĩgũithia maguta rĩ, nĩ maũndũ merĩ. Nĩ kweheria magoti marĩa matarĩ na bata maguta-inĩ, na wa kerĩ nĩ kweheria ũkora ũrĩa ũrĩ thũgũrĩ-inĩ ĩyo ya maguta. No ũndũ ũrĩa wa bata mũno, tondũ mau merĩ no mage kweheria bei na njĩra nene, nĩ mbunge gũikara thĩ na gũthondeka kĩgĩna kĩa mbeca cikio maguta-inĩ ciĩtagwo subsidy. Gũkĩrĩ nacio already 17 billion. Rĩu rĩ, icio 17 billion or 20 actually, almost 20. Icio ciokanagia na kũgũithio kwa igoti kũrĩa gwa 16 to 8. Okay, itirĩ ũndũ cingĩka, tondũ ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, harĩ rita ya betũrũ rĩ, harĩ rita ya diesel ĩkĩrai ciringi 80, harĩ rita ya betũrũ ĩkĩrai ciringi 70, na harĩ rita ya maguta ĩkĩrai 50. Ũguo nĩguo tugĩte. Nĩguo rita iria cinyuagwo na ciendagio ũhũre maita na 80. Koguo bilioni cigwĩkĩrwo rĩ, mathabu mau megiĩ gũkorwo magĩkwo nĩ EPRA, na ithuĩ twĩkĩte mathabu tũkoina ũngĩtigĩria diesel 190, ũtigie petrol 185 na maguta mendio 150, at least economy nĩ ũruti wĩra wa mũingĩ nĩ ũkũrutĩka na njĩra njegega. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũithia maguta na njĩra nene ta ĩyo ya gwĩkĩra subsidy. Magoti nĩ mega, no nĩ tũrahenia andũ. Magoti marĩa meho mangĩeherio. Subsidy kũringana nawe rĩ, ĩngĩkĩrwo ya mbia cigana? Nĩguo tondũ thirikari nĩ yaheanire 6 billion kũrĩ marketers. Kũrĩ oil marketers. Rĩu mabatiĩ nĩ kũheana cigana? Tũreciria atĩrĩrĩ, ũngĩhũra maita ciringi icio tũraheana na maguta marĩa mendagio rĩ, thirikari ndĩgiĩ gũkorwo ĩkĩigĩrĩra less than 50 billion maguta-inĩ mau for now, tondũ kwĩna emergency. Ũmenye atĩrĩrĩ, tondũ kwaria ma nĩ kwega, tũtikwenda kũhenania, bei ya maguta no ĩra affectwo nĩ kũrĩa moimaga. Na kũrĩa moimaga, kũrĩa ithuĩ tũgũraga G ĩno ĩretwo G to G rĩ, nĩ Saudi, nĩ Arab countries, Middle East. Mbara ĩrĩa ũrona ĩkĩrwo harĩa Iran, inyuĩro kana igerera rĩrĩa rĩtagwo Strait of Hormuz no ĩ destabilize the price ya maguta. No mabũrũri marĩa mangĩ rĩrĩa mamenyire ũguo rĩ, nĩ mebangire makuconi mũingĩ wao. Ithuĩ tũtiebangire. Mabũrũri maya matũthiũrũrũkĩirie, Tanzania, Uganda, Burundi, DRC, marendia maguta relatively lower than us. Nĩkĩ? Onakorwo nĩ maguta mau maragera gwitũ rĩ, marendia mbeca ithĩ gũtũkĩra. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mebangire na makĩmenya ũguo. Koguo rĩ, Jubilee nĩ ĩroria Parliament of Kenya ĩikare thĩ na ĩtige theatrics, moige mbeca iria cirabatarĩka maguta-inĩ nĩ twacihĩtũkia through emergency fund kana supplementary ĩno ĩragĩkwo ya mũico, mekĩre mbeca maguta-inĩ, thogora wa maica ũthiĩ thĩ, ũkui ũhũthahũthe na maũndũ maya mangĩ mothe mahũthe. Tondũ ta rĩu nona gĩthĩ gĩthomo gĩtiarũgama, andũ no meyũrie atĩrĩrĩ, ai, gĩthomo gĩũkanagĩra kũ na maguta? Ngari iria citwaraga ciana thukuru, ona taku nĩ tũthire ngũnjiri. Tũtinathiĩ actually. Very good. Ona Kũrĩa twakwa ndamatiga mũciĩ. Kũrĩa twarĩ nawe hĩndĩ ĩngĩ. Ĩni. Matinathiĩ. Exactly. Ona akwa ndamatiga mũciĩ. Rĩu rĩ, ũkui ũrĩaga ũhoro wa irio, nĩ ũrona gĩthĩi kĩa mbembe kĩa betũrũ. Ĩno ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. Aca, gũtirĩ nĩguo Gũtirĩ, ngũcokeria. ndirĩ No ndona, food ndirĩ production, ndona. kĩhũthagĩre kĩ? Ona cia macani nĩ Kĩhũthagĩre ndithũrũ, ndithũrũ. Koguo ndithũrũ. rĩ, ũhoro wa irio nĩ ũgũtuĩka affected na njĩra ciothe. Koguo maguta ma affectaga nginya irio, na andũ no moria, ai, tũtakĩnyua maguta ithuĩ tũnyuaga cai. Cai ũyũ rĩ, kũrutwo ikũmbĩ, kũrutwo harĩa ũratuĩrwo gwitũ Karinga ũtwarwo ikũmbĩ rĩ, nĩ ndithũrũ kana ti ndithũrũ? Ngwendaga kũria atĩrĩ, mheshimiwa. Ũthekagĩrĩra mũno ngĩkũhe example na niĩ nĩ ũhoro ngũhe. Ĩ, nĩ ũhoro no waku anga naguo nĩ ũheanaga waku naguo. Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ waria ũhoro wa mbunge rĩ, and in this case niĩ kĩrĩa ndĩroria nĩ action ĩrĩa tũngiuga atĩrĩ, kĩama gĩkĩ ũratwĩra nĩ tũrenda gĩkaingĩra 2027 nĩkĩo gĩũkĩte na solution na maũndũ macio, can we start seeing from now? Twethe mũmbunge witũ. Mwethe mũmbunge ũmwe wanyu. That's true. Do you have any? Nĩ twa approachĩte rĩrĩ, nĩ wega nĩ ngũthereria haha, nĩ twa approachĩte Mwenje, nĩ wega ngwĩre ũguo, na nĩ etĩkĩrĩte. Gwĩka atĩa? Gũ sponsor bill ĩyo. No rĩu rĩ, mũndũ wetirwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ, already had gone ahead na akaruta atĩ onake areciria ũguo nĩguo kwagĩrĩire, na akandĩka marũa gwĩ speaker akamwĩra reconvene an emergency session of parliament. Yangĩgĩcoka rĩ, we nĩ aga sponsor ũhoro ũcio. Koguo ũrĩa tũngĩra ambunge aitũ a Jubilee mambĩrĩrie nĩ ũcio ũrehothete wĩtagwo Mark Mwenje, na Ngai amũrathime mũno, just join Ndĩndĩ Nyoro. But that should be responsibility ya atongoria a ciama. Ah, As in, no, macokanĩrĩrie ambunge a Aca, mũng'ethanĩro. Ĩhĩ, atĩrĩrĩ, no nĩ megũcokanĩrĩrio. Kwagĩa na kĩndũ gĩetirwo approval ya session. Okorwo nĩ ĩtwaiga kũ whip. The whipping of Yeah, the kũ very whip. good. Hau nĩ sawa. But even before approve-ĩtwo kũrĩa bunge rĩ, by now nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩona ambunge a mũgetha, and this is where, by the way, wathikĩrĩria andũ, I'm giving this as feedback, ona ti kĩũria, andũ rĩngĩ maraikara ũguo magekĩrĩra nganja mwena wa mũng'ethanĩro for the reason rĩrĩa kwĩna a need na action ĩrĩa arabatara kuonekana rĩ, we only see press conferences. Nĩguo. So don't we deserve to see Hau hena thaa ici ũguo ambunge macokanĩrĩirio? No no tuge atĩrĩrĩ, ndũĩ ndingĩikara haha henie andũ aitũ atĩ it is all bliss and merry. Opposition, niĩ nĩ ngoretwo na thĩna ũcio, tondũ na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, andũ arĩa magũkorwo makĩgerera thĩna ũrĩa mũnene mũno maguta mahaica rĩ, nĩ Akenya, no arĩa magũkorwo makĩrĩo mũno rĩ, na nguga kahora rĩ, nĩ nyũmba itũ. Tondũ nĩ nyũmba itũ ĩkoragwo biacara-inĩ ici, nĩ nyũmba itũ ĩrutaga ũkui, nĩ nyũmba itũ ĩthĩaga mĩtu, nĩ nyũmba itũ ĩthĩaga macani, nĩ nyũmba itũ ĩkoragwo ũhoro-inĩ wa macukuru. Rĩu rĩ, nĩ ngoragwo na thĩna wa atĩ Gĩkũyũ gitũ gĩticemanagia ĩne longa. Ambunge arĩa macemanagia rungu rwa Kĩrĩnyaga, nĩwe warĩ chairman wa mũico wa kanyamũ getagwo CKPG, Central Kenya Parliamentary Group, nĩ matigire gũcemanagia. Mũrang'a witũ ambunge 7, wongereire woman rep na senator, andũ 9, ũngĩmoria maikarire thĩ rĩa mũico marĩrĩrie mathĩna ma Mũrang'a. Ambunge arĩa mathurĩtwo nĩ Agĩkũyũ 73, ũngĩmoria merĩga gũcemania rĩ ta CKPG, kana ũkĩmere rĩu Mount Kenya ĩ mũrima, rĩu rĩtwa rĩagĩcenjire, rĩu nĩ mũrima. Ambunge arĩa mathurĩtwo kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ marĩ maikara thĩ makarĩrĩria maũndũ ta mau, ta ũgwati ũyũ wĩho? No andũ aya angĩ nonaga magĩikara thĩ. Political parties iria ciĩ Mount Kenya ciĩna ambunge rĩ, no tũkiugire nĩ nĩ UDA na Jubilee, ĩ arĩa magĩthurĩtwo ndagĩka ĩno. UDA rĩ, chief whip etagwo Osoro, majority leader etagwo Kimani. Kimani wa Ichung'wa rĩ, nĩkĩ kĩgirĩte acokanĩrĩrie ambunge arĩa mathurĩtwo Gĩkũyũ-inĩ, kana me mwena ũyũ wa mũng'ethanĩro, kana me mwena, amere ambai mũke, tondũ nĩ inyuĩ mwĩ thĩinĩ wa mbunge rĩ, na nĩ ndĩrenda twarĩrĩrie maũndũ maya mbunge thĩinĩ, tambai mũtige ngũbia cianyu cia kũrĩa mũrĩ nja ĩ, tokai tũcire ũrĩa tũgũteithia andũ aitũ, nĩguo mabara makĩke, nĩguo biacara iritũke, nĩguo gĩthomo gĩthondeke. Gũtiĩkagwo ũguo. Koguo rĩ, kĩrĩa kĩratũma nyende gũthiĩ mbunge mũno rĩ, ta Zack Kinuthia, na kĩrĩa kĩratũma thaithe andũ a Kĩgumo manjĩtĩkĩre ndĩmarũgamĩrĩre mbunge gĩthurano kĩngĩ, nĩ maũndũ ta mau makuga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩgiĩ gũciraga regularly tondũ wa mathĩna marĩa maroimĩra, na gũcira gwatongoria tugo gũcira kwa mũingĩ. Ta rĩu haha njũkĩte rĩ, tũracira na mũingĩ, no rĩu ndauma haha rĩ, mũingĩ ngũtiga ũkenete kana hihi ũrakarĩte, ngũtiga na mwĩhoko kana hihi ndĩũtige ũtarĩ, no gũtirĩ ũndũ tũngĩka twauma hau. Kana ndige makenete, Zack nĩ acira wega, ah, kana reke ngwĩre, ngũmatiga na gĩkeno kĩu gĩtagwo temporary. No korwo ndĩ mbunge rĩ, ingĩauma haha thiĩ mbunge na iratathi rĩa gũ-sponsor watho wa kũmaguna. Gũgĩkinya hwainĩ, watho ũcio nĩ published. Gũgĩkinya wiki 2, participation nĩ njoe. Gũgĩkinya mweri, thĩna ũrĩa ũramarĩaga nĩ waninwo nĩ mũtongoria wĩtagwo Zack Kinuthia. Ndaguna Kĩgumo kana ndaguna Gĩkũyũ? Ndaguna Kĩgumo na Gĩkũyũ kana ndaguna bũrũri? Ndaguna bũrũri. Koguo arĩa mathurĩtwo rĩ, mena ũigĩrĩrĩki ũcio, na ciama iria ciĩ mũng'ethanĩro, on that one they have failed flat. They have not been able to bring together. Ona kĩama gĩakwa kĩa Jubilee gĩtihotete kũmeta DCP ĩyo, arĩa maramacommand, arĩa me thĩinĩ wa DCP na me mbunge, onakorwo matikĩrĩ na kĩama kĩa DCP, arĩa makĩrĩ thutha wa Gachagua, matirĩ maracemania kwarĩrĩria maũndũ maya. Ona niĩ ona ndiũĩ kũrĩa marĩ. Andũ arĩa me UDA mathurĩtwo Gĩkũyũ-inĩ matirĩ maracemania kwaria, no nĩ harĩa handũ hakinyaga hakerwo mwaka wa hiti ndũheanagwo kĩ, ndũheanagwo rĩngĩ. Korwo Gĩkũyũ gitũ no gĩcokanĩrĩre, kĩriganĩrwo kĩrĩa kĩ Jubilee, kĩriganĩrwo kĩrĩa kĩ DCP, kĩriganĩrwo kĩrĩa kĩ UDA, kĩriganĩrwo kĩrĩa kĩra support one term, kĩriganĩrwo kĩrĩa kĩra support two term, kĩriganĩrwo nĩ maũndũ mau mangĩ mothe, moige nyũmba itũ nĩ njerekere nĩ ũgwati, tondũ ũgwati ũyũ ti mũnini, mũndũ witũ. Githĩ ndũrona ngari citirathiĩ ũmũthĩ? Rũciũ no ngai igathiĩ matangĩtangatha. No hinya. No kamagathiĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No ngĩmenya ũgwati ũyũ twerekeirie kũ ta bũrũri, na niĩ nawe, tondũ ngari ĩrĩa ũkire nayo githĩ ndĩkĩrĩ yaku na ĩ haha? No woneka wĩ mbere mũno ngũnjiri ũguo, ndoka na yakwa ndamĩiga haha rĩ, no nyoneka ndĩ mbere mũno, no menye mũrĩi na gĩciko ndamenyaga mũrĩi na moko nĩ areka atĩa. Nĩ arahĩa moko. Na nyũmba itũ, arĩa mathiaga ciĩbarũa o mũthenya, arĩa magĩraga biacara indo magĩcenjanagia, arĩa madipendaga ta matereba na makanga marĩa mahũthagĩra matatũ, andũ acio othe marĩ ũgwati-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ no kũrĩrĩo kwao. Na no igua ta rĩu ndereba uma athiĩ bara ũmũthĩ wa matatũ, ithe gũtigũkĩrĩo nĩ ũyũ, twana twĩ mũciĩ tũrĩaga ta mbĩa. Nĩ ũramenya ũguo ngũnjiri koguo Mheshimiwa, ciana nĩ irathimo. Eh, O mwana nĩ irathimo, no o mwana me mũciĩ. njiguaga okaga na thani yake. Abothi ndirarega ndiroiga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndĩra baba wao rĩ no gakĩna mũcara. Ndarĩ. Tondũ ndarĩ na mũcara rĩ, twana tũu rĩ, kwanza tũkũmĩminda mĩgate na indo iria cigwe ciĩ kũu, tũtharie gĩtheri, tũgũtharia nyũngũ ya koguo rĩ, kwĩna thĩna. Mũciari angĩrĩo thikũ 3 na ndararĩo mũcara, ndararĩhwo mũcara, na twana no tũrarĩa twĩ mũciĩ, mũciari ũcio rĩ, agũcoka savings, mbeca iria hihi aroigaga cikarĩha thukuru tamu ĩyo ĩngĩ aikaikara rĩ, agũthiĩ acoke wone nginya rĩu twana nĩ twagũrĩrwo nguo, tondũ ihĩĩ cigũkurura mũno ũmũthĩ na rũciũ rĩ, ihĩĩ igũkurura mũno itarũre nguo, ũguo thuruarĩ ciothe nĩ igũtarũrĩrwo kũndũ kũrĩkũ. Amba ũnyitĩre Koguo hau maũndũ ũguo. maya no nginya marorwo na twĩre ambunge aitũ arĩa mathurĩtwo, tafadhali, nĩ tondũ twamũheire wĩra wa mĩaka 5, rutai wĩra ũyũ. Tũtiamũheire wĩra wa kũgambaga one term, tũtiamũheire wĩra wa kũgambaga two term, twamũheire wĩra wa gũtangĩkagĩra na kũrĩragĩra mũingĩ na gwĩtĩkaga mbu na ruo, nĩguo hinya ũcio mwĩnaguo wa kĩara ũyũ mũthiaga mbunge kũmarũgamĩrĩra ũgakĩguna rũrĩrĩ, tondũ kaĩ mwago witũ wa gũgĩikia kura wakĩrĩ ũrĩkũ Alright. okorwo ti gũtangĩkĩrwo nĩ maũndũ ta maya? Mheshimiwa, ngwendaga gũkũria kĩũria kĩgiĩ rĩandĩkithia wa gweta rĩu rĩratwarwo nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro kũrĩa mbunge-inĩ, na ngwĩciria ona nĩ arandĩkire marũa ma gwĩtia gĩikaro kĩa hinahi. We can only hope that maybe mbunge nĩ gũthikĩrĩria. VAT kũringana nawe ĩbatiĩ kũrũgamĩra ha nĩguo ndĩgakorwo na effect nene in terms of percentage? VAT rĩ, nyambe njuge atĩrĩrĩ, VAT rĩ, nĩ kuga value added tax. Value added, maguta maya mũretia value added tax rĩ, VAT ĩkoragwo ya kuga nĩ ya kũre nĩ ya gũtũma kĩndũ kĩu harĩa gĩthondekeirwo gĩkinyĩre mũhũthĩri. VAT essentially nĩ kuga ũguo, atĩ kĩndũ kĩu rĩ, harĩa gĩathondekerwo rĩ, nĩguo gĩkinyĩre mũhũthĩri rĩ, gatagatĩ ka njĩra ĩyo nĩ gĩgũkorwo hena thirikari na mũndũ ũrĩa wongereire macani amaruta mahuti amekĩra gĩkombe-inĩ, nĩ mongererwo value added tax. Koguo rĩngĩra thirikari rĩ, tondũ VAT ĩrarĩ 16 maramĩtwara 8, niĩ ndĩreciria ĩ hau nĩ njũru mũno, no mabũrũri marĩa mangĩ ĩthakagĩra between 2.5 to 6, tondũ twĩ emergency ndagĩka ĩno rĩ, ĩngĩeherio yothe ĩ, tondũ harĩa tũrĩ nĩ tũrĩ irima rĩu, tũrĩ irima, no ĩgagĩcokio na kũu ĩ, no thaa ici no yambe yeherio yothe, mitigation effect, tuone ũrĩa ĩgwĩka. No ona ĩngĩeherio, ndirona ĩkĩeheria mbeca nyingĩ maguta-inĩ. Maguta maya marabatara emergency funding, tondũ ona ũngĩeheria 8% ĩyo ĩtigarĩte, maybe diesel nĩ ĩrauma 242, ũngĩeheria hau no korwo ĩgũkinya 250 kana 260. Ndirona ta ĩkũgwa na sorry, 250, 220 kana 210, ndirona ta ĩkũgwa na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Kwĩgiĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo Marshall Plan kũ address maguta maya, tondũ diesel nĩyo ĩhũthĩka, nĩkĩ kĩratũmire diesel yongererwo mũno? Tondũ diesel nĩyo ĩhũthĩkaga mũno na noyo ĩkũngania igoti rĩrĩa rĩnene mũno yongererwo na njĩra nene. Korwo no twambe tũriganĩrwo nĩ maũndũ mau maratũma mbeca ici ciethwo rĩ, twĩre president ũrĩa wĩho na thirikari yake ya executive magĩe na policy changes, tũcoke twĩtie legislature, parliament itũ ya Kenya ya 13, interventions ya emergency rĩ, mathiĩ mahĩtũkie mbeca ciĩkĩrwo maguta-inĩ, onakorwo cikũrutwo kũndũ kũngĩ. Ta rĩu githĩ gũtirĩ bara ikoretwo igĩakwo? Onakorwo bara nĩ njega na nĩ irakwo rĩ, tũngĩkĩamba kuga bara ciambe cirũgame ndagĩka ĩno, tũcugurikĩre ũgwati ũyũ woka, maguta ma stabilize rĩ, tũcoke bara-inĩ, kana okorwo nĩ mathirĩ, mbeca icio irarengwo cikarĩhe thirĩ. Mũndũ nĩ andĩkagĩra mũndũ ũrĩa ũramũrĩha thirĩ, akamwĩra gwakwa nĩ kũrwarirwo, nĩ wonire ngĩtwara kana gakwa kĩroko thibitarĩ, karagũire na ngari hwaĩ, kana gacinirwo nĩ ũcũrũ kĩroko gakĩnyua. Nĩ njũĩ nĩ nyuma ngũrĩhe ngiri ciaku 5 ũmũthĩ, no kana gakwa nĩ gacinirwo nĩ ũcũrũ kana gathecwo nĩ ngima ĩ hiũ na kĩni, ndũ no gatirĩ magego, gaikirie kĩni ngima-inĩ ka munda, rĩu rĩ ge thibitarĩ, tafadhali reke ngakũrĩha mwaka mweri ũcio. Mũndũ nĩ aragia, nĩyo ĩtagwo debt restructuring. Okorwo thĩna ũyũ ũratũteng'eria nĩ thĩna wa kũrĩha thirĩ rĩ, the president and the treasury can write to those lending agencies, mauge atĩrĩrĩ, tũtikwamba kũrĩha tondũ bũrũri nĩ gũthiĩ ũrathiĩ thĩ. Na andũ mambĩrĩrie kumĩra ũguo ũrona makiumĩra ũmũthĩ, ngari nĩ ciarũgamio, anake mambĩrĩrie kumĩra bara, atumia mambie kũhinga bara, nĩ gũgũthũka. Na Amba bũrũri ũnyitĩre oro hau ũngĩthũka, ũguo. nĩ tũgũthũka. Amba ũnyitĩre oro hau ũguo. Tũkwamba gũikĩria oro hanini ũguo, nĩ tũgũcokereria kũrĩkĩrĩria na bwana Zack oro haha thĩinĩ wa Arahũka Ĩrĩ Kĩratha. Ndũgathengie mũtambo. Ũrerorera Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Do you know what's inside that prepackaged food? Those unhealthy ultra processed foods high in sugar, salt, or unhealthy fats can lead to diseases. According to the Ministry of Health, approximately 39% of all deaths in Kenya are as a result of non communicable diseases such as obesity, diabetes, cancer, and high blood pressure. The foods and drinks we consume every day can affect our health more than we realize. Clear information on packages about what's in our food can help us have a healthy diet. From the Food Policy Coalition Kenya. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mwĩroreri wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũrutanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria ngũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to.